Tuthio na mbere na kumugoca tondu Ngai ni Ngai reke ngwire niguo Njohi na kiria giothe twendaga Dr. Wambui gutire kindu atatuheaga koguo tuthie na mbere na kumuinamira na kumugoca reke ndimarahure nao njoke ndimatwere kuria kwa Rembesha ni undu wa Wambu Mamili Rembesha na pesa Wambu Mamili tuthie na mbere Wambu Mamili ni njoi wiki no kakuite kubeba kabisa na kondoke mbemba-inĩ wega koguo ni aritutongagio haho muthenya fiu na ni aria mekwihika thiini wa 525241 ciringi igana rimwe kiugo inoro tuvote wanu Kou no kuo mbeca ironekera kuria kwa Wambu Mamili ni undu wa Rembesha maisha koguo twekira kiugo inoro ri ciringi no igana rimwe utakuongerera kana kuruta niguo ndagumaitha Wambu ari na besha ndina 20,000 Kenya shillings Njohi na Jebu magiuka hau ri mamilioni mambie kuingira ni njui Patton ni arahukite ndimwire ndimugeithie muno ari ohara mwena wa Kirinyaga muthuri tutumagira kiugo muthenya ngimwire arahuke ni njui radio yake ndiriyehera inoro na mundu gwitwo sana waku tusie kuria thire na maina wa maguru ari oharia mwena wa Mwiki Kasarani othe nginya mundu gwitwo Mugo wa Bindani ri na muthuri gwitwo Ngojiri wa Generation Furniture ari oharia mwena wa Skuta Ruringo ri magiuke oha nginya Gorgeous Michael Njogu ari oharia First Asset mwena wa Kibirigu ni mutamboka wa inoro ndagitari kibije ndakire okuti murata bitu muno ni njui ni hindi acomoka haha inoro tabo muririkania haria hari Rembesha Njohi no korwo ndamenyaga uria guthiagwo na ni njui ndagitari kibije hau ndangirigwo tondu ni atutaragiria wega uria tukuhuthira mbeca oguo tugucihuthira wega twathie haria ha 525241 twekira kiugo inoro ri mbeca tingi no ciringi igana rimwe ona ni njui onake Makirai ni njui ni ekite uguo ari oharia Nyeri tauni niguo na njamba gwitwo Gavana Mutahi wa Kahiga ndagitari ari oharia kuku Nyeri kaunti ri athio na mbere na guturutira wira nginya mundu gwitwo Bishop Kinyua ari oharia CFF Nyahururu nawe ri utindie thayo Wambu Mamili ni wa kigogo-ini 525241 tutonge gutonga mundu gwitwo Dr. Asanti Wanjohi na ni thaa 10 na ndagika 53 ndirenda tuthome kiugo kithini wa Habakuku 3 kiugo gitu kia muthenya wa muthi koguo wiharirie good morning ni kwega biu rucini thimu yo ina inegene muno kai wiku okay uragarura ngari urokiaragia na thimu na ni ciana ukuite cia cukuru Gatiba abaume ni tondu ni ndi mwana wakwa Jeremy ndingenda ithako ria ndereva oraria mukuite kwanza fikisha watoto alafu tuongee bila simu kama umebeba watoto good morning hello sasa na githenya kuma iro titi githenya ito no menya tuthigigite kiria Gatiba korwo araria na thimu na ni akuite ciana mangai githenya na urue wiko no aturathima muno ngumonogo cikwi Ngai na ona ndaguru mukangithie kuhoya ndaigua mahoya macio ndauga ona hoya make Wambui macio ni maiganai macio ni maiganu na Ngai akuheage hinya mahinda mothe ameni ekeja ureje ye mege wa Kamano ithe wa Gaceri wa Roma na jeshi ya papa na Kanyoro othe ri agie na mahinda mega Wambui na ni turathimaga muno na Ngai akuheage hinya mahinda mothe ameni ngumonogo cikwi Ngai karibu sana short sweet and precise gatho githenya halo Wambu korwo te my sister kuno araukire gatawega fio igakena muno ni ukuigua kagwa ni ngumonogo cirocokera Ngai na Wambu ngwira murata wakwa riu ni ndikena kauna wakinya muci munene wa Nyeri town stage ya Gatasi ngigeto Mugristo original wa Subuki nyona ni gutitha ngerahura andu Wambui ine ndakena muno guthomera message na ngwetere Dr. Wambui ni wakimenya ni ndo kanyere riu ndatonire kairetu riu ni ndona riu ndrakihingiri mwaka umwe riu aya ni urahikanirie ni riu na kamutumia kwa Saturday ni akauga kana gakairetu aya all the best Ngai athie mbere
Riu kora he mundu mukenene nikacokeria Ngai ngatho na ngatho muno teriu nireto ithang'ania. Riu kindu kiria wambungota ni ugikorwo kinyitana mahoya ati nä kä gäkorwo gä tå ra mä aka mä ingä wa mbui tondå kwä ragwo gå tirä kä ndå gä a bata nä kaigua andå arä mendanä te hau nä aikara gatagatĩ na akamarathima nä guo nä wona hiko cia thikå icio cirandigana o nyingä ma Ngai agũteithie rä u nä gä kä koga ngä rå gamate tå kenjerwo mbui twä na må tumia wakwa nyendete ni no ngacokia ngatho wa mbui nä kä wa mbui makurä makinya tondå rä ndikara ndarä tå cikä tå tumia kamecĩnji tå ra mbui ndenda wä ra na å kä hoera ndianimia wiki rä itonete wä ra kuga wa mbui nä ngongwä tä kä thina nä njå wa mbui maku nä marä hinya ngumo no gå cikwä Ngai mama gätindia wa mbui ndikå thitangara må ndå na å guo nä ngora Dr. Wambui nä må ngiristo ringi na wacinguki å cio Asante, thank you. Na icio nä thimå ithatå reke I keep my word 525241 ciringi nä igana rĩmwe kiugo nĩ inoro nĩ getha ũhote gũkinya gũkũ kwarembesha maisha geithiria wa itimo wa rũkwa mũrĩmi Njorua Gathanga ona nginya kĩnuthia wa Rũirũ geithia mame Mũrang'a nage na mũthenya mwega ũgĩnakia kanjĩra na kusikiliza nikiwa Chicago Mbere naitwa Rosa Santi Jogona Shege ya Mobile Dore Toro na mitambo-inĩ ona Kimata wa Njoki wa Ndonyo ya Shege Reverend Deacon Gashahe wa IPC Rogayoro nawe gatho ona Maina wa Isiloro na ũgĩũkĩrĩte rũcinĩ ona nginyagia my dad Kiriga Njũra na Kamau Kirigi wa Mke Salama Mwangi Kirigi nikiwa Kigumo Kamukavi. Good morning Wanbo no man Kimani kuma mwena wa Sagana gwĩciria ĩno nĩ ngũthomete no kĩambago mastoro na kuna Samoa Chapo na arĩa mitambo-inĩ mwena ũcio mimi nasema mbarikiwe tutosha yo marigiti ũkanjĩra Pastor Karwenji haha wĩra-inĩ nĩ ageithia ona Kimwanda wa marigiti kuma mwĩki akĩarahũra makĩria matatũ-inĩ ya Muna Sacco registration KDL 866J derevani wa Weru volume ina kupata loud and clear thegio geithike muno makĩria Peter Githena kuma country bus Machakoza ũgakĩnjĩra kũgeithia patron mũrĩithi wa Kang'ana na Maina wa Magarowe mitambo-inĩ muno makĩria Ino FM gwa Bidani ũgakĩnjĩra Hera Paul family Elder Peter Mwabora mũirũrĩ wa ICCNS mũiria ũrĩa ũhurũkĩte mathiko-inĩ Tuesday coming poleni sana na gũciria nĩ rũcio Kristo wakorwo hamwe nao Maina baba kũi wa Gatito Nyeri ũronaenda kuona kũgerera WhatsApp Iraq Baghdad Rachel Jega thank you Wajaro wa Jokar Gataga ona Pastor Masu wa Kirinyaga orona inyuothe mumitambo-inĩ ngũririkanie 20,000 shillings zina cio moko-inĩ ici ũracinyegenyũra gũkwĩra kĩndũ gĩgwĩtwo 525241 ciringi igana rĩmwe kiugo inoro nĩgetha ũhote kwĩhotanĩra humbũria ibuku rĩaku Habakuku 3 he ciugo ndĩrenda tũ proclaim mahinda-inĩ maya twĩna hinya rũcinĩ rwega Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi igana rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 050 Hello Hello John uhoro wa rũcinĩ acha ndirĩ na ũru Mwathani Jesu Kristo akumio Mwathani arogocwo Amen Johnny ni njitagwo Wambui wa Mũtiri kuma kwa Inoro FM rũcinĩ agakũmenya gakũigua thengio mũno mwana witũ gĩtũmi gĩakwa gĩa gũkũhũra nĩ tondũ kompyuta ĩ haha yandutĩra rĩtwa John 0724 ikarĩkana 825 ĩyo nĩ namba yaku ya thimũ ĩyo nĩ yakwa na rĩtwa rĩrĩ John nĩ rĩa kũrĩa gĩbandĩ wega rĩgacoka rĩkarũmĩrĩrwo nĩ marĩtwa marĩkũ Maina na ũkoragwo kũ na gũkũ kwa rũgongo wa Cũi rũgongo wa Cũi handũ hetagwo atĩa hakuhĩ Kanjahĩ ndũkĩre mũthikĩrĩria ũrĩa weka nĩgetha ũke kwarembesha maisha nĩgetha wĩtĩrwo ciringi 10,000 tũingĩraga thĩinĩ wa M-Pesa wathiĩ paybill twekĩra 525241 waikia ciringi igana rĩmwe ũkandĩka kiugo inoro ũgatũma ũgeterera nĩguo 10,000 ũgwĩkĩte nacio wakĩrũgĩ witũ wĩra nĩ mũingĩ wow congratulations waikũrũka na hau Cũi ũngeithĩrie cibũ wa mbia noguo na cibũ Cirũ na cibũ Macharia obe na andũ othe a Cũi na andũ a hau India Matuto kũrĩa ndarereirwo noguo asanti Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi igana rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 050 ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wendũ mataya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke aya gacũthĩrĩria thaa yakwa ngona thaa 11 twambe tũruge ithatũ tũcoke tũke Habakuku 3
reke twikire ngoro hinya na Wambui wa Muturi. Muthikiriria wakwa rucini rwo muthi Ngai wa mwe akurathime. Kiugo kia Ngai kiraria thiini wa Joshua 1. Ngai akiariria Joshua kimwira ndukae gwitigira ni ndari na Musa na riu tondu ni ngukorwo nawe to Musa ni eherete kugo ndukae kumaka ndukae korwo ni hinya. Rucini rwo muthi Ngai ni aratwarana hamwe nawe no gukunia makinya mari okugerera no gukunia njira iria agukugereria. Ngai wa muoyo arokurathima. Reke twikire ngoro hinya na Wambui wa Muturi. Haya, Habakuku kamwira Pastor Mwangi wa Savide Musheri ndimuhe 15 minutes tuthiete ogwo na nigetha nayo second service tukorwo tukihunjirio ni mundu gwetwo Bishop Keru. No ninge ningwenda kiumia giki tukorwo tukigana uhoro igi the bata wa gupartner na Ngai kana hinya wa kunyitanagira na Ngai mawira-ini make. No ninge ni tureka ogwo thiku ingi rucini ndirenda riri we o proclaim maundu maya me haha rucini ukiarahuka no githie wira-ini. Habakuku kana ihoya ria Habakuku atiriri ni ihoya ria munabii Habakuku. Mwathani ri nijugite maundu maria wekite magagituma njiurwo ni guoya. Maundu macio wekire tene ri mekio na mahinda maya. Maundu macio wekaga tene ona riu marurumukie ona ungikorwo uri murakaru ri ririkana tha ciaku. Ngai ri aroka ringi umite domu na Ngai uria mutheru arauma irima-ini cia Parani ukegua akiohumbirite matu na kugocwo gwake gukiyura thi eguka na ukegua ruheni utheri ukihenukaga umite moko-ini make ona hau ningi ahithite hinya wake atumaga murimu mutongorie na agatha gikuo kimume thutha riria aroga rithe ni thingithaga kana ene guthingithia thingithaga na ndurire ikainaina na riria acirora hirima nacio ri ituraga agu na agu na ikaharagana turima turia twatene na tene na tuo tukarika thi ni ndonire andu akushani no reke tutige guthoma yothe reke tuke nginya haha ogwo atiriria riri ni irio hoya ria Habakuku ati Mwathani ni njiguite maundu maria wekaga tene na maria wekite magagituma nie njihorwo ni guoya. Maundu macio wekire tene ri mekio na mahinda-ini maya. Maundu macio wekaga tene ri ona riu marurumukie ona ningi ungikorwo ri murakaru ri ririkana tha ciaku. Ogwo niguo tukuhoya rucini. Ukiririkana kwa Rembesha Maisha 525241 shiringi gana rimwe kiugo inoro ndina muhotani wa 10,000 wa thaa 10 na ningi ne gwetha igwe wa shiringi 10,000 thaa ya 11 no ningi haho gwo hari kindu ndirenda twike tondu rimwe ni tukoraga atiriri a Kristiano tutimenyaga haki citu ninguraga maita maingi twakorire hita ringi tugifundithio Ngai twitigirite tuvatie kwaga kumwareria tuvatie kwaga ku reason nake kana negotiation tondu ni njiteketie hindiria Ngai eraga atiriri Daudi akamwira come and let us reason together hindi ciothe ginya hindi ria tuge tarenge togwo mwinjilisti aranjira ati tuhoe nigetha kihiko giake giture ri hindi ciothe ginya mwiko hiko ni mugeikara ni mu negotiataga nigetha maundu manyu maikare wega ona hindi ciothe wetwo ni mukwandikire mwoka kuria niki uhitirie ugakimurani ri dina sherero ira ni kwenda maundu makoma mahana ono na ihinga ici nicio cingituma njererwo ni wira-ini you reason na rimwe hitaringi onake mwakwandiki no akurehe abo ini uhitirie tondu wa 1 2 3 ngionara na muonere wakwa eno ni reasoning koguo na njira nguhire if we have to reason with God ni kwaraniria tutivatie guikara na Ngai ate turetigira tutivatie kumwira riu koguo rucini ri ndurere tu reason na Ngai tumuri atiriri Mwathani ni waugite ati ni gukena ukenaga hindi ria andu aku maragacira ona thiini wa Exodus hindi ria weraga Musa ati I am concerned igoro rigi ciana cia Israeli cikiuma guku guo cithie weru-ini na kana cikiaga gukinyarira ni concern yakwa hindi ria andu aku mataratherema uguo ni kuga ati Ngai ginya thina uria uragerera tha iciri ni acakayaga niguo maundu maria matukoraga muturire-ini ni concern ya Ngai na ni acakayaga nimo riu koguo rimwe ni tuikaraga tukona atiriri ukaga hikwarĩria Mwathani ni tondu wa kiguoya giki twekirirwo tondu tuonirio atiriri no the fear of God only tuonirio the fear of God only no tuonirio the fear of God na reasoning na kumu respect no tore koraga atiriri ona mndu ucio ndugetindo mwitigirite ati fear aca ni gitio ni respect no ningete ti fear ati ahitukaga kainaina ati ahitukaga gathituka pana theno ti njera no anyita koguo no respect ni ukumuhe gitio ni ukumuhe na ningi ni wega rimwe na inyu mugaikara mukareason ukamura hey mwandiki wako hani ndrona ni ndirahatirika haha na ni mwandika ni ndrona ndirahatirika ha mukareason no tagoroshi ni toko reason na Ngai tumuri atiriri Mwathani gutigia gondu kumariria twaciarirwo twaneka mwega gagukenia ona gutigia gathini wa maruta maitu makwiyendera maria twetaga arms ona mabego iria tuhandaga ma sacrifice ona gikorwo ti uguo hiteregi mahoya maria tuhoyaga ona kana ciiko ciatha ecoco twakora tuiguira tha he mwana wa ndigwa twakora tuiguira tha he mundu turaikaria nake nyumba gwitu twamuiguira tha miaka na miaka he andu twanarihira school fees tukoretwo mena thoni he andu hiteregi twana hatura tukaigwa bili ya thibitari ni metana tukamahatura angi ugatutuma tumarute ha
andu marari hatika-ini na mwathani maya mothe tungitaranĩria mawĩko maya mothe hatingĩaga rieko rĩmwe twaneka muthamaki tukahana ta twahanda mbegũ-inĩ reke njethe mũhuri wa mbeũ nĩ ahurire mbeũ ekuo Nancy Torome haha yes koguo rĩ mbegũ ici ciothe tuhandaga mwathani ndĩ na matũtingĩaga handũ ũguo twainaikara ũguo tukahanda mbeũ mwathani ndũgĩtũririkane rũcinĩ rũrũ ririkane ciana ciaku na kĩrĩa ndĩrenda tũhoe na ihoera Habakuku nĩ kwĩra mwathani atĩrĩrĩ atĩ mwathani nĩ njiguaga maũndũ macio wekire tene na mahinda maya meke na maũndũ macio wekaga tene na rĩu marurumũkie ona ũngĩkorwo rĩ mũrakarũririkana tha ciaku koguo nĩ kwĩra mwathani atĩrĩrĩ tũtikwenda tũhe irathimo imwe rĩrĩa tũkũrire angĩkorwo maũndũ mamwe nĩ wekaga tene na ũkahingĩria Abraham maũndũ rĩ oro na ithuĩ baba tũririkane 2025 muthamaki he mũthikĩrĩria rũcinĩ ũngĩmũrathima na nyũmba mahinda-inĩ maya atanahurũka Ngai akue akĩmenyaga atĩ kũikara nyũmba atarĩ araurĩrwo nĩ kuga atĩa no akũgoce makĩria harĩ andũ rũcinĩ rũrũ ũngĩrathima na maũndũ ma nyũmba ya ngoroba nĩgetha mambate stairs matananyitwo nĩ arthritis tondũ twĩraga kuma mĩaka 60 mahĩndĩ nĩ mambagia kũrekania haha ũguo kagirithi ka maru gathiaga gathirĩte na tikwenda kwa mũndũ nĩ tondũ ũrĩa mwĩrĩ na regeneration of cells irathiĩ na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩu koguo mwathani harĩ maũndũ ũngĩtũrathima namo ũkũrũ-inĩ tũkaga kũmakenerera no mwathani ũngĩtũrathima na maũndũ macio mahinda-inĩ maya twĩ muoyo twĩna wĩthĩ na twĩna wĩigo no tũmakenere makĩria mwathani kũrĩ aciari ũngĩrathimĩra ciana kahinda-inĩ kaka magĩcionaga mone ũũ nĩ mwana wakwa atĩ nĩ atigire kũnyua bangi ahanaga ũũ mwana wakwa agĩtheremia gĩaka kana ngĩona hita rĩngĩ nĩ hĩndĩ arahikania ona ngĩona nĩ hĩndĩ areyakĩra mũciĩ ngĩona nĩ areka maũndũ ma gũthiĩ na mbere ũũ nĩguo mũciari akenaga mwathani ũngĩkĩra andũ aya maũndũ macio hĩndĩ ĩno me muoyo na maũndũ macio marurumũkie imagine kunaweza kuwa safi sana ni rũcinĩ ndĩrenda ũhoe Ngai ũmwĩre mwathani niĩ ndigũgũkirĩra maũndũ macio wekaga tene twĩkĩre ona nginyagia kwĩ maũndũ ũngĩtwĩkĩra thaa ici twĩna ũigũ wa nyama na tũkũmakenere makĩria kwĩna nginya kũhonia mwathani ũngĩhonia mũndũ thaa ici agũkenerere makĩria nĩ tondũ nginya kũrĩ kĩrathimo gĩikaraga ona hĩndĩ ĩrĩa kĩroka ndũkoragwo na excitement harĩ Ngai ũgakora mwathani nĩ wakĩndathima okĩ asante but imagine I had already inakuanga aje heka ũndũ tugaga na gĩthũngũ yani I had already grown over it ati kana hai ngoro yakwa nĩ rathamĩte na ĩgakũhoya ngeterera then ngona ũndũ ũcio nĩ waikara rũcinĩ rĩrũ ũngĩra mwathani atĩrĩrĩ mwathani orona niĩ ndoka nĩgetha tu reason ndagũ challenge mwathani na maandĩko tondũ akorwo he kĩndũ ngometigĩrĩte nĩ maandĩko ũthiĩ thĩinĩ wa Habakuku 3 tũmwĩre atĩrĩrĩ atĩ Ngai ririkana tu ona ũngĩkorwo ũrĩ mũrakario ririkana thũ ciaku nĩ kũririkana rwĩmbo rũinagwo ririkana Joshua ngombo yaku Jehova ũmũthĩ njĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie tugi wa thakame na ma yani kuga atĩ rĩmwe nĩ tũbatara kũririkania Ngai nĩ ũndũ tu watha ciake atũririkane ndakareke biacara ĩno tũkamĩgĩa rĩrĩa nginya tũtarĩ na mayũ ma kũmĩran ndakareke tũkĩyakĩra maũndũ rĩrĩa nginya tũtarĩ na mudi ndakareke tũkagĩa na maũndũ nginya rĩrĩa tũtangĩhota kũmakenera tũngĩkorwo tũrĩ arũrũ tũtingĩkenera maũndũ maya oro rĩu twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ mwathani tũrathimĩre maũndũ maya oro rĩu andũ mangĩhota kwambĩrĩria makambuni matigĩre ciana ciao baba reke tũrathime na irathimo ici oro rĩu tũngĩhota kũrĩa nginya nyama na magego tũgatamburaga matanambia kuma mwathani tũrathime na irio ici kũrĩ andũ nginya matarĩ irio mabataranagia kĩrathimo kĩa irio nĩ kũrĩ nginya andũ thaa ici marabatarania atĩ thaa ici mwana hĩndĩ ĩno arathoma ũngĩhe school fees nĩguo gũkena rĩrĩa magakũra marĩkie cukuru wahe mbeca kahinda-inĩ kau no ngakenera no tũtori ingĩkena thaa ici ngĩona ngĩhingia maũndũ na magakinyanĩra ambĩrĩria kũ challenge mwathani rũcinĩ ronanie mwena wa mbui mwathani maũndũ marĩa ũngĩnjĩkĩra na ũigũ ũyũ wakwa Ngai oro rĩu itanakinyia mĩaka 40 Ngai itanakinyia mĩaka ĩngĩ Ngai mwathani 10 ĩgũka itanakinyia mĩaka ĩngĩ Ngai mwathani baba 20 na 30 ĩgũka maũndũ marĩa ũingĩkenera thaa ici na ngũgoce makĩria na hote gũtungata makĩria twĩkĩre Raw Media Services mĩaka ĩtanathiĩ maũndũ marĩa ũramenya ũngĩtũrathima namo ũrathime Dr. SK Macharia ũrathime mamito Mrs. Gathoni Macharia thaa ici namo atĩ nĩ tũkũhota gũtheremia Raw Media makĩria gũkĩra mĩaka 10 na 20 ĩgũka mwathani tupatie sahi maũndũ marĩa ũramenya atĩ Kenya ũngĩmĩrathima namo mahinda-inĩ maya tarĩu twehererio ũhoro wa SHA kizungumkuti gĩkĩ gĩthire mwathani ũtũrathime namo tũhote gũkenera thaa ici housing ici irakwo no kwĩrwo tũrerwo nĩ irakwo mwathani cingĩrĩka thaa ici andũ aku maikare macikenere thaa ici marĩ no igwa nyama yani he kĩrathimo ũngĩheo thaa ici nginya andũ aya marahoya ciana Ngai ũngĩmarathima na ciana thaa ici no makene gũkĩra rĩrĩa ũkamarathima na mwana mena mĩaka 60 kana 50 tondũ nginya iria rĩtigakorwo rĩkĩũka wega thĩinĩ wa nyondo ciao athuri ũngĩmaririkana na mwana mone mwana agĩtũha nja thaa ici wanaweza furahia zaidi ona nginyagia andũ aya maraurĩrwo me IDPs arĩa twaririkana rũcinĩ Ngai me refugees matarĩ masetwo mĩgũnda ũngĩmahe mũgũnda thaa ici Ngai thaa ici mangĩhota kũrĩma na thaa ici mangĩhota nginya gwaka monagia atĩ matigũtũra me IDPs no makenere makĩria atĩ mwathani twĩkĩre maũndũ macio wekaga tene Habakuku 3 kwambĩrĩria harĩa 1 nginya harĩa ũguo ithatũ atĩ mwathi twĩkĩre maũndũ macio wekaga tene no tũhote kũmakenera thaa ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani itũ nĩguo twahoya 11 na 9 ũyetagwo mũthoni wake Kefas kana Fancy rwĩmbo rwĩtagwo mwathani twĩkĩre
na rugethire ndiroka gutuga muhotani wa mbere wa 10,000 Kenya shillings 525241 shiringi ni igana rimwe kiugo ni inoro nigetha hote gukoro kigira thini wa draw ya Rembesha Maisha. Niĩ ndahoya Ngai akuhe irathimo ciaku gutanatuka ati mahindi maya ũngĩhota ku enjoy
mahinda-inĩ maya nginya Ngai angĩhota gũkwĩra thomithirie ciana ici tondũ wĩna mĩaka ĩngĩ na nĩngũhete irathimo ndahoya Ngai agwĩkĩre guo mahinda-inĩ maya ũngĩhota gũtukenera mũtũrĩre Ngai akũhonie Reverend Father Patrick Ndakuna mwana kamano wa Kirere thank you horo ndumwe nona nginyagia mũndũ gwĩtwo Mzee Mwangi Njogo asanteni share the message ici nĩ ndĩracona na ngwĩre ndirathoma message maita merĩ ya kira pana nigetha tuhote guthie na mbere Mzee Mwangi ũranjĩra atĩ mũkahurukia mũrimũ wa majani Mr James Jerwa Stefano Gare gũkũishaga shiro poleni sana Ngai atuĩke wa kũmũririkana shosho wake mwa marigiti mwena mama Elias wa Koibe ona pastor Maina chaplain wako mwakorego mwena Eldoret mwena Gitaon Mogogo ona mugwabida nĩ ndamuona rushine rũrũ rwega thank you shosho wake mwa marigiti ndakuna na ndakugeithia shifo abia wa kuma kũrĩa cio ũranjĩra heanĩra pole rabirabi ciakwa kũrĩ Elio Ndirogo nĩ gũtigwo nĩ mwendo wake Faith Rũgũrũ ona kana wa bethi ũrĩa ũkahurukia mũthenya wa rũciũ gwake mũciĩ matuto mathio ya Ngai ahe family thayo ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ ona nginyagia harĩa othe gĩcuke maina GM mũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na kũndũ gũtiganĩte nginya Njoroge Kaimenyi asanti kana Njoroge Mechanic asanteni mimi nashukuru 525241 shiringi igana rĩmwe kiugo Inoro na nigetha hote gũtuga mũhotani wa mbere rũcinĩ rũrũ na ngĩthiĩ haha harĩ messages kana hihi tarĩngĩ harĩ drawing winner wacha tuone nani amehotana asubuhi 11 na dakika 16 Charles 0722 ikarikana 483 uyo ndĩrona ndĩrona ta ndamuhete mbeca rĩngĩ kana nĩ namba ciahanana acha tusikie Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi igana rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050 aya 0722 ikarikana 83 ucio nĩ mũhotani witũ rũcinĩ wa mbere ithaa rĩa thaa 10 haya 525241 shiringi igana rĩmwe kiugo Inoro mũciĩ wa Rembesha maisha kayathire kũi hĩndĩ norio wana mwĩrĩ tire no therĩ harĩa maragia na ngoro-inĩ tigu nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai Hello Ngai Machaz ndũngĩnjiga thimũ-inĩ ũguo good morning njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ndĩna kĩrathimo gĩaku gĩa Kristo rũcinĩ shiringi 10,000 kĩrĩ thimũ-inĩ yaku Chalo Hello Charles Hello Here Jesu Hello Ngai athire ku Hello Charles we tudilaga na andũ aingĩ ndagũthaitha wĩra ũyũ witũ nĩkĩo tũmwĩra mũtũhoere rĩu Chalo amũkĩra mbeca na ni hivyo tunamenyamaza na sasa utamfanya nini si bora umempa haki yake sasa mimi natafuta muhotani wa Keri 07 kana 525241 shiringi igana rĩmwe kiugo Inoro Charles ndanakorwo atwĩra details ciake nĩingĩenda kũmenya tagwo Charles rĩu rĩngĩ nĩ araigua kana nĩ mũndũ mũgima ndaigua thauti ya Kentel mũndũ mũniaragu na akiuga ũguo tu thengio kwĩ Ngai and that is it full stop na agathi na ndarenda maũndũ maingĩ rĩu rĩ ũkũmwĩka atĩ na nĩ mbeca ciake wamwĩtĩra rĩu koguo si unamheshimu tu kwa sababu ni muthikĩrĩria na hivyo ndivyo yuko na umbu sasa mimi natafuta wa pili 0 kana 525241 shiringi igana rĩmwe kiugo Inoro ndĩna mbeca ingĩ shiringi 10,000 tigaria cia mbere ciothe kũrĩ Charles 07224883 tutinakorwo twamenya nĩ wakunogithe tutiamũhũrĩra na ciaingira na mbeca twamũnengereria si ndio si ndivyo tumecheza kama sisi asubuhi muhuri wa mbeu weko nigetha Ngai tũmwĩre tũririkanĩre mbegũ citũ rũcinĩ kwĩna mbegũ twanaikia tĩri-inĩ mũnoru mũthamaki ciririkane ũciririkane na nigetha uhote gũtũrĩha rũcinĩ Nancy Torome rwĩmbo mũhuri wa mbeu thaa 11 na dakika 19 nigetha njathane na Pastor Mwangi ũmũthĩ tũrathiĩ marathona Steven Gamo akiregerwa Santi 525241 shiringi igana rĩmwe kiugo Inoro I get there, I
ndahoya tutikana hande mbegu ithie miigũ-inĩ kana ihatĩkwo kana ithie mũthanga-inĩ. Ndahoya tukahandaga mbegu cigathie tĩri-inĩ mũnoru nigetha icio Ngai areke tugethe mahinda-inĩ maya twĩna hinya wa mwĩrĩ na thakame. Ici nĩcio mbegu iria ndahoya tũrĩhandaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũhandage mbegu cirĩ ciananaga maita igana kwa igana. Ameni. Oi Ngai. Na angĩkorwo harĩ mbegu mwathani angĩona tu ũguo twanahanda na cigakorwo cia kĩrathimo, Ngai acitue kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ itũ ona mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo twahoya. Haya 525241 nĩ ciringi 100 kiugo nĩ inoro gũkũ nĩ kwa paybill number na nĩ kwa Rembesha Maisha, kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũhotanithia ahotani ciringi milioni 1 na timu Hagaria rũcinĩ na nĩmegũka nayo oro hau weterera. Koguo nĩ mbeca bari gũkũ mũciĩ mwega tũrahotanithia ahotani. Wa mbere ndamuhe ciugo 2-3 twarĩkania na mbeca ciake nacio thimũ-inĩ na ndĩna mania gũkĩte thĩinĩ wa paybill number M-Pesa harĩ thĩinĩ wa Safaricom 525241 acoketio amount ekĩra igana ya etio account nĩ mekĩra kiugo inoro harĩkie kĩra pin yake na hĩndĩ ĩyo nĩguo vote yake ĩingĩrire gũkũ na nĩkĩo computer ya mũcagũra oro nawe ndũcereirwo nĩ tondũ wĩna kahinda ga gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkagwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo 525241 ciringi 100. Alan kuma yego hokera horado thena ngũgĩ mũtonga mũcakae oro ndũmwe na wa mũgĩ kuma kũrĩ gũmwe na wakwa maũra kwa mũhoro oro ndũmwe na Nixon Ndugere othe ginya Dikon Mugambo ya APC le show no na ginya Stephen Gabo akirengero Michael Jogwa Santi ona ginya gia harata mehaha ige ginya mudogo tu MC Gashohe between Santi na MC Gashohe between drama nyaruga-ini ya kuhonetie na once again twakendire ntondo uria twanyitirwo gani hindira tokite kuhurukia bavo anyu mweno cio gataga Ngai akorwo hamwe na inyue rucini ruru rwega. Muhotani wa keri no ndireterera na no korwo muhotani ucio niwe ngiri komiti besha nini tha ici ni kiambiriria kia mweri na kwina bills nyingi cia kuriha koguo harakisha ni kupe pesa. Mutugatiri Pastor Mwangi. Oi. Gũkũ tũciaraga tũmahatha tuongithagie tuothe eta go. Kabisa kabisa. Aha. Mothe nĩ maitũ na no kinya tũmahingia wa maitũ. Nĩguo. Ni tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ndũgetĩkĩre tũthiĩ na mbere harĩa twatigeire Friday ũgĩtũbundithia kiugo nĩgetha nake Bishop Kero nĩ ndagĩka ciake. Nĩguo. Nĩ ndakena mũno wa mbui witũ Ngai akũrathime. Amen. Tondũ wa kanya gaka. Ngwĩraga ngũringithanagia na mũthamaki wa itũũra rĩetagwo Nineve. Atĩ ndungata ya Ngai yetagwo Jona itũũra rĩu yabatiĩ kũrĩthiũrũrũka thikũ 3 ĩgakarĩtuĩkania. No athire o mũthenya ũmwe tu. Na kũu kũngĩ nĩ mũthamaki wanĩrĩrithirie. Akĩra andũ ndũmĩrĩri ĩyo yarĩ na Jona nĩ mũthamaki wa mĩtwarire kũu Jona atakinyire. Na andũ magĩtuĩka a kwĩrira. Nĩguo. Rĩu nawe ona nyendetwo nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ ndĩrerwo thiĩ thĩ yothe ngatũme andũ matuĩke arutwo a Mwathani. Ndirahota kuma Laikipia. No nĩ ũrona kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Inoro through wa mbui wa mũturi. Nĩ arahotithia gũthiĩ nginya nja ya bũrũri ndio haha Laikipia. Na ulisaga kwa nini usibarikiwe dadangu? Amen. Ngai akũrathime wa maitũ. Amen in Jesus name. Nĩ wega wa mbui witũ mũthikĩrĩria gĩtagwo Pastor David Mwangi kuma Laikipia Olmolan na hujagia na kanitha wa Disciples of Christ Foundation Fellowship na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ndĩ gũkũ Olmolan Safi na nĩ ndamũgeithia inyuothe kũrĩa mũhurunjũkĩire athikĩrĩria othe a mũtambo ũyũ mashabik gĩtina kĩorutwo kĩa Disciple arĩa me Foundation acio me DCC acio me Covenant othe magĩthĩke thĩinĩ wa Mwathani. Wambui witũ nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa tũtwarithĩtie na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ watũheire kahinda Wambui witũ gakĩkundera twendaga twarie igũrũ rĩgiĩ kiugo kĩgiĩ atĩ nĩ kũrĩ thũ ĩtuĩkaga special Wambui. Na hihi nĩ ciugo iria iguĩka ta itaratwarana atĩ mũndũ nĩ thũ yaku no ũrendwo ũmũhandũ na njĩra ya ũmenyereri mũno na kũmwĩnyihĩria mũno. No mũndũ ũcio nĩ thũ. Nĩ kiugo kĩraiguĩka ta ici ciugo icio ta itaratwarana.
no atioguo niguo kuri na niho ndirenda twaririe muthikiriria witu wa mbui witu ndagika nini tondu mucio wa Inoro wiragwo ni mucio wa Mugi ni mutare na nigetha thikiriria itu wa mbui witu matigage gutonya kundu mangirehereria ugwati matekumenya nigo thuici wa mbui witu cikoragwo ciri ithatu muturire-ini tareke ndiciandike thu ya mbere itagwo muthamaki thu ya keri itagwo ndungata ya Ngai ya gatatu itagwo muciari andu acio atatu ungigia na kaundu nao either nĩ makuhingĩte mũno kana nĩ makũrakarĩtie mũno kana nĩ magwĩkĩte kĩũndũ gĩgũturĩte mũno ũrabatara kũndiri nao na njĩra ya ũgĩ na matihũranagwo nao ta thũ iria ingĩ ũrĩa ũngĩndiri nacio na mũndũ oĩ kaũndũ kau etagwo Daudi wa mbũi witũ Daudi nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Goliathũ weyohete wega muno etho ya Daudi na akenda kuraga Daudi no tuiguaga Daudi amuguthire na kahiga karia tuiguaga agitengera agicomora njambe uruhiu na kimirenga ngingo na ruhiu oru rwayo iyo yari tho ya Daudi nigo matuko-inĩ macio ma Daudi gukigia na thu ingi yetagwo Saũlũ uyo nake ari muthamaki yes na nianyarire Daudi na njira nene muno Daudi aturaga ahana ta thwariga tondu ikaraga kundu mahiga-ini na githaka-ini atangĩahotire gũikarania na andũ nĩ tondu wa kũhĩtwo nĩ muthamaki ũcio na to Daudi wiki nginya aciari ake nginya gũgĩkinya hĩndĩ akĩmathamia akĩmatwara kũndũ gwetagwo maũndĩ aciari ake tondu agĩciario nginya aciari ake matikaraga na thayũ agĩthamia aciari akĩmatwara bũrũri ũngĩ yes nĩ tondu mũciĩ nĩ kwagire thayũ na hĩndĩ ĩyo nake ekũndũ ngurunga-inĩ mahiga-inĩ ehithĩte kũu nĩ tondu wa njamba ĩno etagwo Saũlũ na arĩ mũthamaki yes na hĩndĩ ĩmwe thutha wa Daudi kũrĩrĩra Ngai ena ruo rũingĩ mũno rwa ngoro Ngai akĩmwĩra ĩyo thũ yaku ngũmĩneana moko-inĩ maku ũmĩke ũrĩa ũkwenda nayo na nĩ ndĩrenda mũthikĩrĩria witũ anyite mũno haha wa mbũi atĩ Daudi nĩ ahoya Ngai nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ tũiria mũnyariraga kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ nake Ngai nĩ amwĩra nĩ ngũmũneana moko-inĩ maku Daudi ũmwĩke ũrĩa ũkwenda nake Daudi akĩra kanda iria makoragwo nacio mehithĩte na kũu gĩthaka-inĩ akĩmera nginya ũrĩa Ngai amũguũrĩirie na kĩo kiugo kĩa Ngai nĩ atĩ Saũlũ agĩcoka through special branch agwake akĩrwo kũrĩa Daudi ehithĩte gĩthaka-inĩ atĩ akĩoya njamba 3,000 nĩgetha agacarie Daudi na njamba icio nĩguo na rĩrĩa athire makĩrigicĩria kũu aiguaga Daudi arĩ atĩ agĩcoka akĩigua nĩ anyitwo nĩ ũndũ wa gwĩteithia nĩ anyitwo nĩ bata nĩ arenda gwĩteithia agĩtonya ngurunga-inĩ kũndũ kũu kwĩ mahiga maingĩ na kwĩ miungu agĩtonya na kũu mungu-inĩ nĩgetha ageteithie na kuona kũu atonyire nĩkuo Daudi arĩ na kanda ciake na rĩrĩa atonyire eteithie kanda cia Daudi mena Daudi makĩona haiya yuyu nĩ atonya kanda iria cia Daudi kĩanjia kwĩra Daudi one ihinda rĩrĩa Ngai akwĩrire nĩ ekũneana thũ yaku rĩ rĩu nĩ rĩu na rĩu nĩ weno na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ Daudi rĩu no kũmĩgũtha rĩmwe tu tũmiumanie no kĩrĩkĩ tũigue wa mbũi witũ ũrĩa Daudi erire kanda ici ciake the first Samuel narua 24 reke nyambĩrĩrie kamũhari-kahinya nĩ tondũ wa mahinda wa mbũi andũ a Daudi magĩkĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova akwĩrire ũũ nĩ ngũrekereria thũ yaku ndĩmĩneane moko-inĩ maku ũmĩke o ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire nake Daudi agĩkĩarahũka agĩtinia gĩcũra kĩa nguo ĩrĩa ndaya ya Saũlũ na hitho na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ thutha-inĩ Daudi agĩthecwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa gũtinia gĩcũra kĩa nguo ya Saũlũ agĩkĩra andũ ake atĩrĩrĩ Jehova arothura ingĩka mwathi wakwa ũcio mũitĩrĩrie maguta wa Jehova ũndũ ta ũcio wa kũmũkĩrĩra guoko gwakwa
ndikumokirira kuona ati niwe mundu wa Jehova muitiriria maguta. Tondu ucio Daudi agigikania andu ake na kumera ciugo icio na ndaigana kureka mokirire Saulu. Saulu agigiukira akiuma ngurunga-ini iyo agithira. Ngai arogocwo Bũi. Amen. Ni tondu wa mahinda wa Bũi tugienda tuthie na ruga. Ni atonya guku ngurunga-ini. Nigo. Kata ni cenjia kwira Daudi na maũria Ngai akwirire. Ũguo rĩu nĩguo kũrĩ. Na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ haha no kũmũgũtha tũmũmanie. Na ti Daudi arahamĩra Jehova arothũra. Ingĩka mwĩtĩrĩrio maguta wa Jehova ũndũ ũcio mũranjĩra. Ona korwo Daudi Ngai nĩanjĩrĩte nĩekũmũneana moko-inĩ makwa ndingĩtĩkĩra gwĩka ũguo nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩwe mũitĩrĩrie maguta wa Jehova. Atĩ kaũndũ karĩa ekire nĩguo hĩndĩ ĩno areteithia rĩ agĩtinia gĩkanjũ gĩake kĩa mũthamaki ũyũ. Na atĩ bado na atinia nĩacokire kũigua athecwo nĩ ngoro hihi nĩ ndahĩtia hihi ngoya kwĩreherera marakara kuma kũrĩ Jehova. Ui Ngai nĩ ũrona kaũndũ kau wa Bũi witũ. Na atĩ rĩrĩa oimire agĩthiĩ Saũlũ rĩ Daudi nĩguo acokire kuma akĩanĩrĩra na thutha wake akĩmwĩra mwathi wakwa hĩndĩ ĩyo atumithĩtio thiothe aturĩtie maru na agatumithio thiothe nĩguo aramwĩra mwathi wakwa nĩwĩragwo nĩ andũ nyenyendaga gũkũraga tarora rĩu ũkũneanĩtwo moko-inĩ mako na tarora gĩcora kĩa nguo yaku ndatinye nĩgetha ũmenye piũ uma moko-inĩ makwa na ndinakũraga mwathi wakwa atĩ Saũlũ ehũgũra akĩona haiya nama Ngai akĩmaka maandĩko marauga akĩrĩra na mũgambo mũnene wa Bũi nĩ kũhũrwo na njĩra ya ũthingu na kwĩnyihĩrio na njĩra nguhĩ nĩkĩ gĩkĩ tũrona atĩ nĩ kũrĩ thũ mũndũ ũcio ti ona angĩtuĩka thũ yaku ũrabatara kũmũhandũ with a lot of care tondũ he marakara andũ acio atatũ a Bũi witũ twagweta mũthamaki ndungata ya Ngai na mũciari ona mangĩtuĩka thũ yaku ũngĩmeka ta ũrĩa ũngĩka arĩa angĩ wa Bũi witũ ona no mage kũreheria no marakara moimaga igũrũ kwĩ Ngai. Yes. Marakara moimaga igũrũ kwĩ Ngai wa Bũi ona mangĩaga gũcokeria marakara moimaga igũrũ kwĩ Ngai. I love that. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda thikĩrĩria itũ tũmenyerere mũno atĩ andũ aya atatũ ona mangĩkorwo matũturĩtie atĩa ũngĩgĩa na thũ ĩmwe yao ona angĩkorwo gũturĩtie atĩa menyerera mũno wa Bũi witũ. Ta rĩu nĩ ndĩrathiĩ rĩngĩ gũkũ mĩtandao-inĩ ngacaya mũno wa Bũi witũ na ngacaĩra andũ aitũ wa Bũi witũ tondũ nĩ kũrĩ marakara mangiuma kũrĩ Ngai matũkore wa Bũi. Yes. Atĩ nĩ ngũcora mũthamaki na gatũkuo twa andũ-a-nja twa gwĩthambĩra na nyondo ũguo kĩũndũ kĩho kĩna thithi ekĩrĩtwo ithandũkũ-inĩ rĩa maiti maũndũ ta macio wa Bũi witũ rĩngĩ hana ta gĩcaitani kĩa mũthemba magego ũtaramenya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Jesus nĩguo wa Bũi witũ ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno ĩretwo AI ũgĩ ũrĩa twerirwo nĩ tũkenina naguo one maũndũ macio wa Bũi witũ artificial intelligence thimo 16 kamũhari ka 14 wa Bũi thimo 16 kamũhari ka 14 mũthikĩrĩria witũ atho atĩ marakara ma mũthamaki nĩ ta arekio agĩkuo atĩ arakara wa Bũi witũ kũrĩ roho rekagĩrĩrio nĩ Jehova wa gĩkuo na ũkagokomba igũrũ ritũ tũgakorwo maica maitũ nĩ manjĩrĩria gũkuhĩha tondũ he roho wa gĩkuo womba igũrũ ritũ. That's a Bible study. Thank you. Kũringana na ũrĩa tweka mũitĩrĩrio maguta wa Jehova no mata nĩkĩ atuĩkĩte tondũ nĩ waigua Daudi akĩhang'araragio nĩ mũndũ ũyũ na Ngai akamwĩra ngũmũneana moko-inĩ maku mũciĩ ũrĩa ũkwenda no nanengerwo mũndũ ũcio moko-inĩ make anachunga sana tondũ nĩ ũyũ gwati ũrĩa ũngĩcoka ũmũkore ona gũtinia tũgĩcora nĩ aracoka kũinaina woi Ngai ndaya gũkorwo hina marakara ma Jehova nĩ tondũ ũguo gũtinia gĩcora kĩa nguo ya mũthamaki nĩ aretigĩra nĩ arainaina nĩ ũrona ndĩrenda mũthikĩrĩria witũ one nĩgetha tũgĩka andũ aya atatũ ũmwe wao tũkemenyerera ũrĩa tũngĩmeka tondũ ũrĩa matũrakarĩte tondũ ũrĩa matũturĩte tuchungeni sana wasikilizaji tuchungeni sana andũ aitũ nĩ tũmenyagĩrĩre mũno ici ithatũ aya nĩ ũgwati mũnene mũno wa Bũi witũ na nĩ tondũ wa mahinda wa Bũi witũ ngwĩhoka mũthikĩrĩria witũ nĩ igua wa Bũi gĩagĩkinya biũ Bible study ng'ima kabisa atĩ tũkemenyerera atĩ ona mũciari angĩkũrakaria nĩgirĩra mũno ũramũhandũ tũmũkinye kahora nĩ
kinya kahora bwitu muthamaki uragwo na njira yothe kuya kunyihiria cio ona magwikite atia ona nginya baba itu akiroho ya uthingu na kumenyihiria ni uraigwa Daudi ni ndu araturia akiaria nake na tuiria muhangararagia na ni okunianitwo moko-ini make munine no Daudi ndaneka uguo araturia maru akamura oi muthamaki witu andu makwiraga ni ngenda gukuraga tondu wone ruo kunianitwo moko-ini makwa na ndina goko uguo muthamaki witu tone ndio kumwitiriria maguta wa Jehova muthamaki ucio arora kaja yake akona na manedinye na makweri nyuma moko-ini ma mundu na ndanajuraga akaritha mahuragwo guri wa bwitu igai na njira ya kumenyihiria na njira ya kumatia no biguothe wa bwitu mahuragwo na ciiko njega ciothe ngo oh my god tondu mbara ya wa bwitu acio matigagirwo Ngai no ndiraga nao matitia Ngai no ndiraga nao Nikiorona Ahabu oraga na bodu na kimutunya muguta adirwo nake ni Ngai acio madiragwo nao ni Ngai wa bwitu ona muciari agweka uria gweka adiragwo nake ni Ngai ona ndungata ya Ngai gweka uria gweka adiragwo nayo ni Ngai na ni kwenda thikiriria kamagia na ugi ucio tondu ciana iria cia wa bwitu ciarumire Elisha ri ciahanaga ta ruciaro ruru rwitu citiena kana kaugi keho ga kumenya ati mundu ucio nange kurakaria mundu ucio no ngemumena mumenyerere ciana 42 ciothe muruthi wenye ndemo itagwo nduba yaumire from nowhere igitinagia ciana 42 bururi federe giciurio nusu muringoti ciana 42 hatire ni ndanyita tondu hakuruma ndungatira Jehova na jutingienda thikiriria itu wa bwitu makinya hau Ngai agira tutithia ni akiona marakario ni muthamaki ni mamenyerere muno makimukora maramwika makimwira uria maramwira makimucora uria maramuca watungie sana tondu naona waje kumariria marakara muimaga kwi Ngai tuhoya babu rekitoi Jehova Ngai nitwanya muno maithiria maku twagoca na twakumia ritwa riaku hao ni wega Ngai ni tondu kuma riria tutonyire mitambo-ini ino ruwa bui wa muturi ni aguthaithire Ngai witu ya kuriria sasa ni tondu wa mabataro mathikiriria mwathani wai Ngai witu ciugo ciaku no tuciiguirire Ngai tugiguthaitha ona ithota Habakuku nigetha witikire tu gutika maundu mega ma utugi matuku matanathirikira baba wai no taguo turaguthaitha Ngai witu turirikane oguturirikana Ngai witu ni tondu wa mabataro maitu titheru mataku matanathirikira mwathani ni tugugucokeria ngatho ni tondu no utwaririe na ciugo ciaku Ngai wa iguru ati titheru ni kuri thu ona cingituika thu citu turabatara gucimenyerera nacio ni muthamaki ndungata ciaku ona aciari Ngai witu tuhe ugi uyu nigetha tutikaneninde na ugi witu mwathani tuhe ugi uyu no tauku toguo wahete Daudi baba ati no muguriirie ni kumunengera thu yake no kimunengera na moko-ini make mwathani ndetekerire tondu nioi marakara maria mangiuma kuri we mwathani tuhe ugi uyu Ngai no menyo uyu no tauku uyu Ngai rogo ucio ni tondu ni gutwika uguo athikiriria yothe ndamatiga guoko-ini gwaku Ngai o kuria guothe mahurunjukiire mihango-ini yao Ngai wakwa ona aria megukira mathie mihango-ini yao wote na bakabiri mikononi mwako mukunzi itikira kumonekera baba itikira kumarathima aria mena moritu muturire-ini na rumaraika maithori Ngai maririkane tudaguthaitha maririkane baba acio mena andu aritiganite angimewothia angimemecie mwi Ngai maririkane baba mihereruo maninirĩruo mwiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maninĩra maruo makoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagoca nĩtwakumia rĩtwa rĩaku Ngai thima na mũciĩ wa ino tondu wa kuheanaga kanya ta gaka Ngai andũ akumarĩria ciugo ciaku thimo wa mbui wa mũturi nĩgũkĩraga tene arahoya ndungata ciaku nĩgetha itungate ũtungata ũyũ aroria na kĩrathimo kĩrĩa kiumaga kũrĩ we Ngai witũ Ngai ũrogo ũcio Ngai witũ ũrokumio na arĩa mangĩhonokio nĩ Ngai witũ acio wĩgucĩrĩirie Ngai wakwa o kuria mari babari marovia na kirathimo kiria kiumaga kuri baba aya makihonoka Ngai witu marithagie baba merekerie nyumba-ini ciaku Ngai wakwa kuria mekurithio na murithirie uria ugatuma magakuona hindi iria ciĩranĩro ciaku gaitĩka gucihaya nĩ twakwĩhokera ngoro ciao nĩ twakwĩhokera mũtũrĩre wao nĩ wega Ngai nĩ tondu wa kũgĩa rũmwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũgũmathani Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen. Asante utidie thayo bishopu
ni dake na wabui na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũbundithia atĩ handle with care mũciari mũthomaki oro ndũmwe na mũciari wa kiroho kabisa tumakinye kahora. Nimeshukuru dadangu. Amena. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wedu mataya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe thiarĩ waku na mũthegi nĩcio igũtũma makũke. 525241 shiringi nĩ igana rĩmwe mũciĩ wa Rembesha Maisha nĩgetha hote gũtua mũhotani wa kerĩ wa mbeca iria ndĩ nacio thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo paybill number mũtambo-inĩ wa Safaricom paybill ũgathiĩ ũgekĩra 525224 ũgĩtio amount ĩkĩra shiringi igana rĩmwe ũgĩtio nginya kĩndũ gĩgwĩtwo account name ĩkĩra kiugo gĩgwĩtwo Inoro na nĩgetha ũkinye mũciĩ wa ũtugi no tana. Aha, mũhotani wakwa kĩrĩa rĩtwo James 0727 ĩkarĩkana 775 na mwethe tuigue kana nĩ egũkĩaria. Rembesha Maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi igana rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Haya mũreke nake tũmwethe haha oro rĩu ũcinĩrũrũ kama wa gwitũ mũciĩ geithĩka. Hani mwingine huyu Mr. Kanyoroko. Lord is good, a stronghold in the day of trouble. And he to copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents day. Guy, James ni akinegera thimu tamakareke ndimwethe ndramwetha second chance ya kerĩ ndamwaga tusonge mbele. Rembesha Maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi igana rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Haya tweterere oe besha. The Lord is good, a stronghold in the day of trouble. Boy, etikira guthaka rwimbo rwi haha ni tondu na kirega kuya thimu gugika atia nigetha njokereria njothe Bishop Kero ucio congratulations kana ni thimu kana danoya negera maita mere ona mbere ajaririe sentence igire athiete James and Charles congratulations 07277775 muhotani wako wake wa shiringi ngiri 10 Charles 072248 congratulations na besha shitithirete ni tondu twina shiringi ngi milioni imwe kana team hagari ya rushini roro oro haha thiini wa mucio wotu ginotana session ya Inoro FM na ona nigioririkane ro muthenya haha thiini wa tabarĩra ya guthererũka tukoragwo na ngiri 20,000 Kenya shillings koguo kwĩhĩka gwaku nĩ kuo gũkũheithagia mbeca na hĩndĩ ĩrĩa ũroka mbeca gũkũ kwa Inoro FM cikoragwo ci mbeca nyingĩ nĩ tondũ gũtirĩ tabarĩra ũtainukaga na mũigana cinyihĩire mũno ciringi ngiri 10 koguo 525241 ciringi igana rĩmwe kiugo Inoro nĩgetha ũhote kwĩhotanĩra na maũndũ macio maitũ magathiĩ wega rũcinĩ nĩ thaa 11 na dakika 44 na no tũtũmĩirwo kiugo nĩ HSCOGW wa Kang'ara na no tũgĩthoma Mr. Kigoshi geithĩka Patrick Makanika wa Nyahururu ona nginyagia mũndũ gĩtwa Franje wĩkikope horodomwe na Kariuki Mũcovi othe inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ asanteni na Kanyoroku na Kariuki Mũcovi na Kathika na Wavini wa kuma kũrĩa gũkwa wa njĩrie nĩ kwa wa ũndũ kĩgeithĩke na your husband etagwo Tony arĩ Mũrang'a na ngari yake MTN Beat Coco mageithĩke rĩu niĩ nginyĩte handũ agũgũta ũkamũrungu na wĩkewega kana oru na rĩtwa rĩaku rĩa mbarare namenya atĩ woragithirie marigitha thima mĩciri nĩguo Firaũni ũnĩonere hinya na ũhoti waku baba nĩ wega nĩ ngũhithũrĩria indo cia wendo waku baba nĩgetha maguta matũre mambararĩte igũrũ rĩakwa naguo riri ona gĩtĩo itwaranage na niĩ mwathi matukũ-inĩ marĩa ngũtũra ngũgocithagia mwathi wakwa. Inoro Mugen Mutare Inoro Ushi want to be notana nikumenyete mwathi wakwa nĩ ũrĩ wĩiru na wĩra waku na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩreka ũgayane ũgocina mũndũ ũngĩona mũndũ yambararia agĩkuonekana mũrungu ũmũnyihagia no kanina maguta maku igũrũ rĩake nĩ wega nĩ kũhithũrĩria indo cia wendo waku baba nĩgetha maguta matũre mambararĩte igũrũ
wakwa naguo riri ona giteo itwaranage na ni mwathi matuko-ine maria ngũtũra ngũgocithagie mwathi wakwa. One of my favorite songs, Daniel Geshohe, rwĩmbo rwĩtagwo featuring Lucy Wangũnjiri, rwĩmbo rwĩtagwo Maguta. Na nĩ wega mwathani gũtũitĩrĩria maguta maku mwathi, tũririkane no tũteithie kũmenyiheria 525241 shilingi igana rĩmwe mũciĩ wa Rembesha Maisha, milioni iko hapa nyumbani, kwa gwĩtĩkĩra kũmĩruta harĩ ĩrĩ. Nĩ wanjĩretagwo wavini wakwa wanuga, na nĩ ũrageithia toni wake he ngari-inĩ ya MTN Beat Kokoro. Na matatu ciothe citũthikagĩrĩria rũcinĩ mbarikiwe. Ona mwanĩki fundi wa Maela, Mzee Ndiang'ui, Mr. David Wambogo Ndiang'ui, kuma kũrĩa mwena wa Mũthũa-inĩ Tetu, asanti baba. Mabararĩte igũrũ rĩakwa naguo riri ona gĩtĩo matuko-inĩ magao tũgocithagia mwathi wakwa. Wowe niĩ gũtirĩ kĩndũ nyendete ta quality beats, quality percussions, quality orchestra. Tererara ingĩũrio thaa ici kĩrathi kĩrĩa ingĩenda gũcoka no nyende gwĩka kĩrathi gĩa piano. Nakorwo harĩ mũndũ ũbundithanagia kũhũra piano, tafadhali consider me. Haya, mũndũ gwĩtwo Bishop Kĩru. Mwathani agocwo mũno rũcinĩ. Meni rũcinĩ. Amen. Ithuĩ twĩna thayũ wa Kristo, no gwĩtagwo gũthĩa wĩra. Gũthĩa biũ, nĩ wa gũthĩa biũ kabisa. Nĩ kĩrathimo kĩnene mũno, nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Amen. Ngũmũrogoci kwĩ Ngai. Na marĩa mothe mekĩkĩte na arĩa marĩtio nĩ matũrathimĩte mũno. Amen. Koguo Ngai arwamũkĩra ũgoci. Nĩguo na mũndũ gwĩtwo Mr. Ithaka wa Gukabuthia nĩ arakũgeithia oro haha. Thengiũ mũno, ndageithĩka mũno. Mena andũ aingĩ. Thank you so much. Good. Reke tũthiĩ harĩ kiugo ndungata ya Ngai. Na nĩ ngwenda kuoya kamweke kau nĩgetha ngĩgeithie mũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa tabarĩra ĩno. Na ndĩmwĩre Ngai nĩ mwega, nĩ gũtũma tũrĩkie mweri wa Januari, na rĩu Ngai nĩ atũingĩria mweri wa kerĩ. Nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩnene na Ngai agatwĩka wega. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga Wambũi thĩinĩ wa Danieli 2 thome tondũ wĩ guoko-inĩ na mũraini wa 21. Thiĩ na mbere. Mũraini ũcio yayo ĩkoiga nĩwe ũkũranagia mahinda ona imera. Na koguo maandĩko maroiga atĩ Ngai witũ nĩwe ũkũranagia mahinda ona imera. Gĩthũngũ gĩkoiga he changes time and season. Atĩ Ngai witũ nĩwe ũkũranagia mahinda ona imera. Koguo tũkoraga atĩ mahinda nĩmo matũingagĩria thĩinĩ wa imera. Tondũ ũrĩa thaa ĩthiaga, thaa ĩgathiĩ ĩgĩtaraga mathaa, tũkauma ũmũthĩ twaingĩra mweri wa kerĩ. So naguo mweri wa ũguo twathiĩ thaa yathiĩ ĩgatũingĩria kĩmera kĩngĩ. Rĩu Bibilia yoiga atĩ Ngai witũ atĩ nĩwe ũcenjagia, nĩwe ũkũranagia ihinda na agakũrania imera. Na nakuo njĩra mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ o toguo tuonaga mahinda mathiaga, tũrenda kuga imera ititũraga tene na tene. Twĩkoraga twĩ kĩmera gĩkĩ, tũgacoka tondũ wa mathaa gũthiĩ magatũingĩria kĩmera kĩngĩ. O ũguo mũtũrĩre wa kawaida ũkoragwo, noguo mũtũrĩre wa kĩroho ũkoragwo. Twĩkoraga ũmũthĩ kĩroho-inĩ twĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ, no taimu ũrĩa ĩrathiĩ ĩgatũingĩria thĩinĩ wa kĩmera kĩngĩ. Mwarĩria mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwĩre onawe, your season is changing. Ngai ũrĩa ũgarũraga mahinda ena ũhoti wa gũkũgarũrĩra mahinda onawe. Tondũ kumbe nĩ Ngai ũcenjagia imera. No ũkorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkĩanjia mweri wa kerĩ, wĩ thĩinĩ wa kĩmera kĩragerera ruo, wĩ thĩinĩ wa kĩmera kĩa werũ wa mũito ũrĩa ũratwĩraga, wĩ thĩinĩ wa kĩmera gĩa kwatĩkũ, wĩ thĩinĩ gĩa kĩmera o kĩrĩa gĩothe ũragerera. Ndĩrenda ngwĩre ndũkenjangi na kĩmera kĩu. Kumbe kwĩ Ngai ũcenjagia imera. You know, your season is changing. Tondũ maandĩko moiga Ngai nĩwe ũcenjagia time na agacenjia season.
koguo nĩ kuga your season does not change by chance atĩ oro ũguo ĩgacenjia nĩ Ngai ũtũmaga ĩcenjie nĩgetha ĩkũingĩrie your divine appointment nĩgetha ĩkũingĩrie kũrĩa Ngai arenda. Israeli matũrire rĩrĩa marĩ kũrĩa Israeli mĩaka rĩrĩa marĩ Egypt mĩaka macio yothe 430 no mũthenya ũmwe Ngai akĩmacenjeria kĩrĩma na koguo mũrata wa Mwathani wĩ ũranjigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ maũndũ mokaga nĩ kũrĩ saĩni rĩrĩa Ngai aroka gũgũcenjeria season yaku na ũndũ ũmwe wa rũmbũi-inĩ atĩ rĩrĩa mũndũ ekoragĩrĩra Ngai nĩ gũgũcenjeria mũndũ ekoraga nĩ waingĩra kũrĩ mbara ũtarakũrana Israeli maingĩrire mbara-inĩ nĩgetha moime na Bibilia rĩrĩa kwehĩrĩirie mũno nĩrĩo Ngai okaga nĩgetha amarute kumbe Ngai atũmaga rĩmwe wũingĩre kĩwerũ-inĩ nĩgetha wũigue nĩ waga kwagĩrĩrwo nĩgetha Ngai akũrute ruo-inĩ rũrũ kumbe rĩmwe ũgeraga handũ kĩrĩma-inĩ ũrambata ũrĩ o wiki ugekora gwĩka ruo ũragerera mbara ĩyo ũragera ĩragũka nĩgetha tondũ Ngai nĩ aroka nĩgetha agũcenjerie kĩmera kĩu ũrĩ nĩgetha akũingĩrie kĩmera kĩu kĩngĩ na njĩra mũthikĩrĩrie o ũguo atĩ ngoma kũhũraga mũno mathĩna mokaga mũno hĩndĩ ĩrĩa season yaku ya freedom ĩrakuhĩrĩria Israeli mahinyĩrĩirio mũno rĩrĩa Ngai arĩ nĩgetha amarute koguo season ĩyo na mbara ĩyo ũragerera tũkĩingĩra mweri wa kerĩ Ngai arogũcenjeria kĩmera Ngai arotũma rwĩmbo rũu rũina rũcenjie Ngai arotũma maithori macio ũragerera magirio wĩ ũkuĩrĩirwo na wĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ ndĩrakwĩra Ngai nĩ agũcenjagĩria koguo reke wĩhoke Ngai arĩ o wiki na mũthikĩrĩria ngwĩre wona wehoka Jehova nĩwe Ngai ũrĩa ũtũcenjagĩria imera agatũma tume kĩmera gĩa thĩna agakũingĩria kĩmera kĩa bũthi agatũma ume kĩmera gĩa kũmenwo agakũingĩria kĩmera kĩa wũingĩ agatũma ume kĩmera kĩu ũrĩ renda gũkwĩra mũthikĩrĩria nĩ Ngai ũgũcenjagĩria kĩrĩma kĩrĩa kana kĩmera kĩrĩa ũrĩ na wambũi ũndũ ũngĩtũhoe nĩ atĩ Ngai akinya nĩgetha agũcenjerie atũmaga harĩ ũrĩ hahũ Elija Bibilia yugaga hĩndĩ ĩrĩa arĩ karũĩ-inĩ gake rũrĩa ehithĩte Ngai akinya nĩgetha amũcenjerie season atũmire rũĩ rũhwe nĩgetha Ngai amwĩre oimagare athiĩ nginya Serefathi kumbe rĩmwe Ngai no aniĩrie karũĩ gaku we wonage tarĩ ngoma no kume nĩ hĩndĩ ya Ngai ya gũkũpromote nĩgetha ndũkaiganĩre hau ũrĩ Elija no nginya karũĩ kangĩagũire tondũ ithaa nĩ rĩakinya rĩa Ngai rĩa kũmũcenjeria kĩmera gĩake koguo nduka ĩyo wĩra ũcio no wone ũgĩthira wone ngoma no kume nĩ hĩndĩ ya Ngai ya gũgũcenjeria mahinda na tondũ Ngai ndakuĩrĩkaga njĩra iria ageraga mũrata wa Mwathani nĩ wega gweterera Ngai ona hĩndĩ ĩyo ũrona tarĩ rĩo kũrathiĩ ũru Ngai arokũrathima ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũtũcenjagĩria imera citũ mũthikĩrĩria ngũhoere Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ watwĩra atĩ we wĩ Ngai ũcenjagia imera ona mahinda Mwathani nĩ weka wega nĩ gũtũma tũingĩre mweri wa kerĩ na rĩu ndahoera mũthikĩrĩria wakwa kĩrathimo Mwathani tũcenjerie season iria tũkoretwo twĩ thĩinĩ wacio no ũtũme mũndũ ũrarĩra ũmũthĩ akene rũciũ ũyũ mũrwaru mũcenjerie Mwathani imera rĩake ũyũ Ngai ũihũrĩtwo nĩ mathĩna agereire kiugo gĩaku tondũ nĩkĩo kĩoiga ũguo Ngai ĩtĩkĩra gwĩka o ũguo kiugo gĩaku kiugĩte ndarathima bũrũri witũ ndarathima redio ya Inooro ndarathima atongoria othe ndarathima kanitha ciothe Mwathani twahoya o Ngai ũrĩa ũcenjagia imera na mahinda Ngai ũrotũcenjeria ũhe ngoro citũ kĩhurũko kũrĩa tũthĩnĩkĩte mũno kũrĩa Mwathani tũrĩrĩte mũno kũrĩa
kuri Ngai tuthiĩte mũno tukona ta tukinyĩte mũico na tukona ta tugathĩtwo mũno. Ngai we nĩwe ũcenjagia kĩmera na mahinda, nĩkĩo ndahoya ũgĩtũririkana Wambui, ririkana redio ya Inoro, ririkana atĩ Ngai nĩwe twĩhokete na nĩwe twatĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagũthaitha ũguo Ngai wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen. Tuhoya cio mangĩenda gũka kũrĩ Kristo. Bishop Kĩrũ ndagĩka ĩyo ĩmwe. We ũrenda kuonoka hwaĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, uga ciugo ici: Ngai nĩndagwĩtĩkĩra, ingĩra ngoro-inĩ yakwa, ndatigana na mũtũrĩre wothe wa mehia na waganu, nĩndetĩkia nĩwangwĩrĩire na ngoro yakwa nĩyetĩkia na kanua gakwa nĩkũimbũra Jesu we wĩ Mwathani, na rĩu nĩndahonoka. Ngai ngoro ĩno ndamĩneana kũrĩ we, Mwathani mĩnyitĩrĩre mĩtũrie gwaku na tũimbũra o harĩa ĩrĩ. Ngoro ĩno nĩyahonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya. Amen. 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 Thank you Bishop Kĩrũ, geithani Nyahururu guothe. Thank you mũno Wambui, nawe Ngai akũrathime mũno. Amen. Ũgeithire Kĩmotho wa Pointi, Alekio itwa Nyahururu, ũgeithirie Honorable Ashuka Mamayo, Bishop Kinyua othe, CFF othe ũmageithie. Thank you mũno. God bless you. Amen. Asante sana. Amen. Na ate season ino ishenjie na nikio gutiri hana rebro rwa Grace Moi huburi fukuri ya kuthavuri 133 muhari wa mbere tuthome kigo kia HSC 525241 shilingi gana rimwe kiugo Inoro, rembesha maisha. Ukiuga mutumia wake Sarai egushoka kumwita Sara tondunie kumushyerera kahi ageceke nyina wandure Jehova ukiuga yokoromerera kereka wegaero magerera erekanero shiaku morenyanyo gekedeo nero kehinge kemwe mwake mwe Gaisha kerera romerera kinyaneria nyamokere kemwe oguo niguo Grace Moi rebo kinyaneria na twithini wa thavuri 133 muhari wa tuguthoma yothe no HSCGW patron murithi wa Kang'ara ni tutumire na nguririkanie Jeff kuria kuwete mondo ihorete shilingi milioni 1 ni milioni 1 kuria itui ni milioni kama kana ni 1.5 1 million. Yeah. Na mundu arathi ha 525241 shilingi gana rimwe kiugo Inoro mundu akaigira kwa rembesha maisha. Good. Haya tugithoma kiugo nigetha tuganire horo na Jeffu ati ini horo mwega ati ona wagikeno andu mucio mwe guikaranagia maiguaine uiguano ta ucio hana ta maguta ma goro makwamura na maitiririo mutwe wa Haroni na makanyeruka nderu-ine ciake o nginya kara-ine ya nguo yake. Ningire uiguano ta ucio ri uhana ta ime ria kirima kia Herimoni riria riitikaga irema-ine cia Zayuni. Ko Zayuni ni kuo Mwathani eranire kirathimo giake na nikio kana nakio uturo wa tene na tene. Kwina maundu meru kuria witu Mwathani erathime kiugo giake. Maundu ni maingi maria mari kuo tuguthi na mbere tukimaroraga tukihagaria niguo rucini rwa muthi horo wigie kunyitwo migwate kwa andu ni andu mataramenyekana wega ka ni mikora ka ni mabitha borithi ucio ndu wa mbere urehete thina muno na gukorwo ugithi na mbere na gukiariririo ni wa bururi witu wa Kenya niguo horo wigie thirika uteti kampeni ni ciambiriirie kana itiambiriirie horo wigie andu arĩa mena kamushara gukorwo ni maratinio mbeca nyingĩ kuma mweri wa kerĩ oi ndotiga kuririkania hau karuo ka hau ati kuma mweri wa kerĩ gone kuma mweri wa kerĩ gutinio oi eni oi Jesu oka Jesu kane gwetereire etagwo Jeff kuria thina cara cia rucini na okana shilingi milioni 1 wihike muhe wa maina itu harire na mohoro na njira nguhi ni njitagwo Wambui wa Muturi. God do you well. Bye bye. Inoro Roshine.
Rucini rwega uri mucini wa Tugina Otana Inoro FM ni ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngucokerie ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa Tugina Otana. Maya ni mohoro maitu ma ithaa riri na njira nguhi. Turambiriria kuria mwena wa Mombatha gicua-ini na ateteri ihoto cia muingi riu ni mamenereirie gwikururia gwa thirikari hari utwiria wigie njuragano cia unyamo na muno iria ikoretwo igitungio atumia. Maraiga ni kieha kuona riu ni mieri 6 irikitie guthira kuma hindi iria miri ya atumia kenda haria matinangitio icunji yarutirwo kware-ini imwe kuria mwena wa mukuru guku mucii munene wa Nairobi, na mwikwirwo munene wa mahitia macio Collins Jumaici agicoka kwirikana ni ethara na njireri na kiriga marenda aria makuruhanite na ngero ici na muno maabitha ruhonge rwa utwiria makorwo makigiririka niguo gutigirira kihoto kia family cia aria moragirwo ni kiarugama. Moigite ni kiha kuona nginyagia umuthi haria makwirirwo ni endu ao matire magia na mweke wa guthie kumahurukia. Hii serikali imetufel, polisi wametufel, na kihakika hatujui kuendelea nini. Sisi tuwaona vile mambo yaenda ni kama ambaye polisi ndio waliua wale watu. Sasa huyu alikuwa ni kujitakasa tu mbele ya kuwa amemshika, na baadaye alikimbia kule Muthaiga kule police station, alikimbia yule jamaa, na hii yote ni mpango wa serikali. Kwa hivyo sisi tunakemea na tunataka kujua familia zao watapataje restoration, familia zao watapataje justice. Tunataka justice kwa watu ambao walikufa pale Kware, na tunataka kujua nani aliwaua. Ni haki yetu kama wa Kenya na ni public interest kujua ni kitu gani kilitokea. Kwa hivyo serikali imetufel mpaka tujue kuendelea namna gani. Tumeona hapa Kenya siku nyingi sana wakati mshukiwa anapotea inachukua siku kidogo sana polisi kwenda into action na kuwapata wale washukiwa. Kama wale washukiwa ugaidi walipotea kule Kamiti Maximum, haikuchukua hata wiki moja ya kuwapata, na wale walikuwa hawajafanya, walikuwa wanashukiwa tu, lakini huyu anaweza tu kutoweka kutoka kwa police castle. Hili inamaanisha kuwa kuna ile collusion kati ya serikali na huyo mshukiwa. Kama ingekuwa kweli wanamtaka, ingekuwa washampata kwa sasa. Tuthie kuria Kirinyaga na muingi mwena wa gicigo Kirinyaga ni umenereirie kuongerereka gwa ciiko cia wici matura-ini, na ngero ici riu itambite nginyagia makanitha-ini kuria kanitha wa Mercy Worship Center uria uri kuria itura-ini ria Gathoge arigwa ica ikuhi kubanirio na uratuo. Etikia kanitha ucio magitongorio ni mutungatiri Mercy Munyi maraiga hamwe na indo iria iretharirwo nacio ni murango wa cuma utareirwo makiria ma ciringi 30,000. Muthuri wa kanitha ucio Daniel Mureithi haraiga ino ni thabari ya gatatu nyumba ya ihoero kuhithukirwo na gukaiywo indo cia mbeca nyingi iria maratara igikiria 300,000. Marenda maabitha ugitiri mateithiririe kuhitana na aria makuruhanite na wikinaĩ ucio. Tagwa Pastor Mercy wa Munyi, na tukire kanitha twakoragwo ni kurokire ai maruta mirango ya kanitha ingi turekirite ya cuma macoka mathibara thitimani matinia kipwere ndiropete thitima makinatinangia makinatinacio. Mirango yo ni ya makirie mangiri 30 ana nitwa maboera muno ngai andiro nao kuringana barie kwenda. Omonde nitwa tinda twina thina munene muno to nitumenyeretie kuina na inanda, nitumenyeretie kuina na indo cia kuina, na riu riria tukire twakoroguo na nitumakire koguo twatinda tukina na njara tukirite muno nitono nitumenyeretie kuina na inanda. Makwanje tagwa Daniel Mureithi kuma itura-ini ria Kanju, na tukire uko kiroko twakora mirango ya kanitha ni mikure ira turari twikirite ya cuma mirango iri. Waganu munene muno tondu nitumakire muno tondu nginya thitima tukorire indinie. Tumurike horo wigie githomo na nyitite miruhonge-ini rwa githomo kuria mwena wa Nyandarua ni marenda kugia na mwerekera murumu wigie uria thirikari ya kaunti irikoragwo ikiramata kigina kia basari gia kurugamirira ngarama ya githomo maheanite ritana riri kurumirira mwerekero uria wiriga kuheanwo ni urimi wa bajeti Margaret Nyakango kwa ihinda akirugamia thirikari cia matura itigacoke kuheana basari kuri arutwo a mathukuru ma secondary na university, ona gutuika magavana ni meriga kugomana nake na magietha kihonia kia ihinda. Mwandiki kuria mwena wa Nyandarua Simon Igure ni aratumenyithia makiria. Tukahoya controller wa budget Nyakango
tukamuhoya ro undu ro umwe ati ho ni kuima athuri na atumia hinya wao wa guthomithia ciana ciao. Giikaro-ini na andiki a mohoro mwena wa Olkalao, Muthamaki Dominic Ng'era augite rianirira ria muramati wa bajeti Margaret Nyakango riekirwo na muoroto utari mwega, kuona miaka ya na hau kabere ni arakoretwo ahitukitie bajeti cia thirikari cia kaunti ciri na mahuthiro ma basari thiini, na uguo akenda kugia na miario gatagati ka wabici yake na kanjo ya magavana niguo kunina ndũgamano iyo. Wodi nikuo kumenyekanaga ciana iria ina thina, na ciana iria ina thina thiini wa wodi ni ikoretwo na kamati iria ithondeketwo ikarorwo muno ni undu wa guteithia ciana icio, na ukaga kahinda-ini gaka basari ho ni roretwo muno ni tondu ciana itiraheo iteguthurimwo, na aria marathurima ni athuri a itura, atumia a itura na atongoria a itura na ciana iria ciagĩrĩire kuheo. No horo ucio wakorwo wi mwega ni tondu MCA wa area kana MCA wa ward iyo niwe urakorwo agitongoria horo ucio. MCA wa area niwe ukoragwo akimenya itura riake uria rikaire na mathina maria meku, na riu mbeca icio ingiehera ni kuonania mwana wa muthiri ndecoka kuona mbia cia kumuteithia guthoma. Ni miario inyitetwo mbaru na muikariri gite wa kamiti igi githomo bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua, na uria nowe MCA wa Leshau Pondo Kamau wa Gathungu akiuga namba nene ya arutwo aria makoretwo makirihirwo bithi kuhitukira basari maya kugumirwo ni mathina kungiaga kugia na mwerekera mwega wa kurehe wiguano wigie ndugamano iyo. Ithuĩ twita MCAs ni tukoragwo na MCAs forum itagwo County Assemblies Forum, ni tukoragwo na AMCA Association of MCAs, na ni turakoretwo tuthondekete cikaro cia kuga we want even to engage the presidency ni undu wa issue iyo, tondu tugaga muikari mutigiti na niwe wikiria thambu iriaga. As MCAs ithuĩ nĩ ithuĩ mwana ũcio mũhinyĩrĩrĩku mũno tũmũĩ na rĩtwa, na hĩndĩ ĩrĩa basari ciatuĩka nĩ ikweherio nĩ tũronaga kwĩna double standard. Kwoguo ithuĩ na rĩrĩa tũngiuga nĩ korwo kĩgĩna kĩu gĩakĩongerereka, ona korwo nĩ tũgũkĩremwo nĩ kũruta mawĩra marĩa mangĩ-rĩ tũtigĩthomithia ciana. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 7 macio nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ nĩ ithaa rĩa kũhagaria njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ngatho muthikiriria ukiri mwega rucini rwa umuthi ni tariki 3 mweri wa keri mwaka wa 2025. Karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM na tukihoka kana negehoka ni warahoka wega muthenya wa umuthi gukorwo ndio haha ndi wika tugetirithania nawe na ndire wika tuna mundu ugwitwo Mũhĩa wa Maina, tuna Wanjiru uguo tuguthio kahora kahora turekererie nake nyoka fi maundu make magikorwo magira. Asante sana. Umuthi ni muthenya wa Jumatatu na ngehoka ni warahoka wega, weekend irari njega, maundu ni maingi makirikwo muthikiriria. Reke tukwariria rucini na tukwire karibu sana. John Githenya kuma Hiltiti Mborowa, ndumĩrĩri ciaku nĩ cianginyĩra. Hiti wa Mwaganu, thank you very very much. Mwarimu Giteru, thank you. Pastor Muruga, thank you na good morning. Washira wa Sarvid, asante sana. Uranjira wekwo rucini na maundu maria mothe ukwenda Ngai arakuhingiria, maundu maria mothe urerireria Ngai arotuika wa kumakinyaniria muthenya wa umuthi. Tukiambararia kana tukiambaria muthenya wa umuthi, twambararia ritwa riake na tumugoshe na tumuhoya turane hamwe na ithuĩ tukiumagara oro ũndũ ũmwe na tugicoka. Uguo karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM. Umuthi ni mweri kana twi mweri-ini wa keri, turegaine nawe Januari na rĩu tuonana nawe mweri ũyũ wa keri, na mweri wa keri wi maundu maingĩ. Wa mbere nĩguo tukoragwo na Valentine muthenya wa andũ arĩa mendaine, na nĩ muthenya ũkoragwo wetarĩirwo na hĩkĩ kĩnene mũno, nguo njerũ, mahũa, andũ
matwarwo handu hega makene na maundu mangĩ ta macio. Ũguo mweri wa kerĩ, mweri wa wendo, reke tukwende oro na ithuĩ, reke tukuhe mbeca, reke tugutuge, reke tutume maundu maku magĩre mũthikĩrĩria makinyanĩre wega oro ũngĩenda. Ũguo karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe, na wona ndauga ciĩgiĩ Rembesha Maisha ukamenya twarie horo wĩgiĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1. Wetereire kĩ? Oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 525241, na tukwambĩrĩria wiki ĩno na maũndũ mothe mega. Ũguo karibu sana mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Weekend irarĩ njega, nĩ tũronire maũndũ maingĩ mũno megiĩ atongoria magĩthiĩ makanitha-inĩ. Kũndũ kũngĩ tũrona kũrĩ na ngucanio kana kũrĩ na mbara nyanake itumetwo irĩ ndĩu. Kũndũ kũngĩ tũrona atongoria magĩcokanĩria mĩario. Kũrĩa Embu tũrona deputy president akĩrĩ kuo, former deputy president tũramuona kũrĩa Murang'a. Ũguo maũndũ makĩrĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩrona. Twĩna ritho rĩa mwandĩki mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No reke ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Millicent Wango wa Irũngũ aumĩte Mathĩra Mathaithi, nĩ mũtumia wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthũrai, nĩwe twarĩ nake mũthenya wa Friday na akĩnengerwo mbeca ikũmũteithĩrĩria. Oro nawe mũthikĩrĩria, reke tũkũririkanie atĩ hatirĩ ũndũ ta nganja, maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Ũngĩoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa paybill number, namba nĩ 525241 525241. Wĩinũke na ũkorwo ũrĩ na maũndũ mega. Rembesha Maisha ĩkoretwo kuo kuma mwaka wa 2020 na wega wayo ĩkoretwo ĩgĩcenjeria Akenya aingĩ mĩtũrĩre yao mũthikĩrĩria, na tũraria horo wĩgiĩ gũkorwo andũ makĩheo mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1, ciringi milioni 3, ciringi 500,000. we nĩwe ũngĩcagũrĩra kĩrĩa ũkwenda. We ũkwenda kĩ? Oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number, namba nĩ 525241, na warĩkia gwĩka ũguo maũndũ nĩ mekwagĩra. O rĩngĩ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number, namba nĩ 525241, na hatirĩ ũndũ ta nganja, maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩagĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũkĩambĩrĩria mũthenya wa Monday, twambĩrĩrie wega, warie kiugo kĩmwe kĩrĩa ũrenda, nake Ngai nĩ agũkorwo agĩkũhingũrĩra maũndũ, nĩ agũkorwo akĩhingũra mĩrango. Kĩrĩa ũtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũgĩa, na nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania. Karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, reke tũnyitanĩre hamwe nawe nginya ciahande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Ũguo karibu sana mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Monday ikiambĩrĩria, twambĩrĩrie na mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1 cash money. Gira kwa M-Pesa paybill number 525241. Na kaingĩ na kaingĩ rũcinĩ mũthikĩrĩria, andũ aingĩ nĩ arĩa makoragwo makĩrora kĩrĩa mararĩa, makĩrora kĩrĩa maranyua, na nĩkĩo tũngĩenda gũgũtwara kwa andũ megwĩtwo Dalamere. Dalamere makoretwo mekuo kuma 1927, na tũkoretwo tũgĩkĩendera kana tũkĩenda gũkorora na njĩra ĩrĩa njega. Dalamere makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo fruit yogurt. Ĩyo nĩ yogurt ũngĩnyua ũigue wega, na tũraria horo wĩgiĩ mawega marĩa marĩ thĩinĩ wa yogurt ĩno ya Dalamere. Ũguo wona waguthũka nduka-inĩ nĩ yogurt ĩkinyanĩirie ikĩro mũthikĩrĩria, gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩcagũrĩra kĩrĩa ũngĩenda. Waguthũka nduka-inĩ mũthikĩrĩria, tũraria horo wĩgiĩ real fruit goodness. Tũraria horo wĩgiĩ yogurt ĩkoragwo ĩrĩ na matunda thĩinĩ, ta ũguo tu mũcamo wayo ũgakorwo wĩ mwega. Ningĩ ta ũguo tu nĩ tũiguaga mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na bacteria, ũguo nĩ ũbataraga kĩndũ gĩgwĩtwo probiotics mwĩrĩ-inĩ waku. Na nĩkĩo tũrakwĩra twĩna flavors ngũrani ngũrani, twĩna ĩkoragwo na kĩrimũ kĩingĩ mũthikĩrĩria, nĩ ĩkoragwo na gĩgũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega. No mĩhũmbũte rũcinĩ, no mĩhũmbũte mathaa-inĩ ma ranji, nĩ gũkũringana harĩa ũrĩ. Wona waguthũka nduka-inĩ, wĩgũrĩre yogurt ĩno yaku makũrĩa kwa Dalamere. Arĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 15. Tũgũthoma kiugo wona twacokereria. Up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial
487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. O tugithiaga na mbere na gukurehera utangathi mukinyaniru, macokio na mawoni maku ni mabata muno kuri ithui hari kugacirithia tabarira citu. No twende kuigua mateta ona mawoni maku moria tungiagirithia tabarira citu ona mangi o mothe makonainie na Inoro FM. Tuma mateta ona kana mawoni maku kugerera inorofm@royalmedia.co.ke kana uhure 0732 169 000. Tuwaririe ni tuguthikiririe Inoro shesheni hakuhe nawe. Areke turore kiugo kiri thiini wa thimo 22 kwambiriria oro hau kamuhari ga 12 thimo 22 thimo 22 muhari wa 17 ekugo inamereria gutuigue mohoro ma andu aria oge ngoro yaku tamierekerie na hari umenyi uyu wakwa amune wega muno ungituria maundu macio thiini waku magagikorwo mehandite miromo-ini yaku. Njokere ringi inamereria gutuigue mohoro ma andu aria oge ngoro yaku tamierekerie na hari umenyi uyu wakwa amune wega muno ungituria maundu macio thiini waku magagikorwo mehandite miromo-ini yaku. Thimo 22 muhari wa 17 na 18 ni ukuigua uria kiugo kirauga na ni twakunyita ogeni o ringi ni ndakunyita ogeni thiini wa tabarira ya kuhagaria. Ni Jumatatu njega, weekend irari njega, maundu ni maingi, atongore no kanitha-ini marathie, atongore ni macokereirie campaign uhoro wigie mucemaniro rari kuria ari muru ni tugukorwo tukiorora mathaini macio mangi nandikitwo mohoro no maundu maria makirikuo mwena wa Thika Road ngari ni cirathie wega ni turaciona rucine. Andu aria mari kuria gugwitwo Murang'a Road turamuona ona aria makinyite guku gugwitwo handu hagwitwo haha ni Globe Roundabout maroka mathiete o wega uguo karibuni sana na guku ni muthenya ungi mweru wa Jumatatu. Reke twambiririe nawe rucini rwa umuthi haria ungikorori reke tuturane hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Thinashara ehitukitie dagika 18. Good morning o haria uri reke tunyitanire nawe moja kwa moja na nikuhagaria miro Jumatatu ya muthenya wa umuthi. Iturari horo wigie mweri mweru maundu meru na maundu maya mothe meru ni maguguteithiriria gukorwo gikinyaniria kiria giothe ungikorwo tanyite muturene wa maundu maingi hari kiria urahoya mwathani akunengererie. Mweri wa Januari urari na moritu maingi muno kwaga mbeca tondu ni wahuthirie mbeca ciothe hindi ya thiguku kuma hau uraingira school fees ne kuma hau uraingira kurikia tumathiri turia ungikorwo wina tuo no reke tukunengererie kimanjika gia ciringi 500,000 na ciringi milioni 1 na muthenya wa muthe ciringi milioni 1. Andu ni arihe ndungiaga ciringi 100 ona ura turaugaga ati mundu ni ara struggle na ciringi 100 riu na ciringi 100 we uri ungika muthikiririe no kwigurira voucher na kugura voucher gutiri maundu maingi. Mundu oyaga thimu yake akaigira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo Inoro ugakorwo ri mbeca-ini rucini rwa muthe. O ringi oya thimu yako igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo Inoro riu andu ni arihe riu ndungiaga ciringi 100. Wewe investor ni umenyaga haria urokaga tene ugebanga no gabanga maundu maku igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241. Itwana kwira ici ciegie Dalamea makoretwo mekuo kwa hinda iraya na makoretwo magikwenderia iria riria tugaga ni yogurt muthikiriria na ni yogurt iria unginywa. Turari horo wigie Dalamea fruit na flavored yogurt. Dalamea fruit na flavored yogurt ni ugucagura kiria ukwenda muthikiriria. Ni kuri strawberry, ni kuri mithemba ya yogurt muthikiriria iria ungikorwo ugicagurira na unywe na wigue wega. Na toguo tu no twende wikare wega na nikio ndakuririkania twina mithemba iri ya yogurt. Twari horo wigie Dalamea fruit ino ni warikia kuria haria thi ni koragwo iri na tumatunda na kuri andu ingi muno matukanagirwo makarigwo ni atana no unywe flavor. Ni kuri mundu onywaga ina tu biscuit, ni kuri unywaga ina lemon,
we nĩ gũcagũra kĩrĩa ũkwenda, na nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wĩgiĩ gũkorwo maũndũ maku makĩagĩrĩte. Ũkĩnyua yogurt ĩno mũthikĩrĩria, no ũcagũre ĩrĩa ũngĩenda. Ũkwenda flavored kana ũkwenda ĩno ĩkoragwo na matunda, na no ũnyue rũcinĩ, no ũnyue mathaa-inĩ ma mũthenya, no ũnyue warĩkia gwĩka workout. Andũ arĩa mathiaga gym, andũ arĩa mateng'eraga, wenda mwĩrĩ waku ũcokerere. Twĩraga ũhoro wĩgiĩ probiotic mũthikĩrĩria, nĩ wega ũkoragwo na yogurt. Wathiĩ thibitarĩ nĩ ũiguaga hingo ciothe ũkĩrwo nyuaga kayogurt. Kayogurt nĩ kega, na nĩkĩo tũrenda ũkorwo ũkĩnyua kayogurt gaka ka Dalamere yogurt. Nĩ maita merĩ. Dalamere fruit ĩkoragwo na matunda, flavored yogurt nĩ gũcagũra variety ĩrĩa ũngĩenda. Mũthikĩrĩria wona waguthũka supermarket-inĩ kana nduka-inĩ kana harĩa wĩgũraga indo, kana kwĩgũrĩra Dalamere yogurt kana Dalamere yogurt kana nĩ Dalamere fruit kana nĩ flavored yogurt, nĩ gũcagũra kĩrĩa ũngĩenda nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩrĩ mega. Wega no ũrĩa to ũguo tu ũgakorwo gĩikara wega, na nĩkĩo tũngĩenda waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre Dalamere yogurt. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Dalamere fruit oro ũndũ ũmwe na flavored yogurt kuma kũrĩa kwa Dalamere. Arĩ thinashara na ndagĩka 21 rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, kiumia kĩerũ, maũndũ merũ, mbeca nyingĩ, na nĩkĩo tũrakũririkania kũrĩa kwa Mpesa Maisha. Maũndũ nĩ mega. Ũkwenda atĩa? Ingĩra kũrĩa kwa Mpesa paybill number, namba nĩ 525241, account name nĩ Kiugo Inoro, na amount nĩ ciringi 100. Winũke na kĩmanjĩka kĩu. Ũngĩnengerwo ciringi milioni 1 no ũigue wega. Ketwambie na mbeca nini. Ũngĩnengerwo ciringi 10,000 no ũigue wega. Ũngĩnengerwo ciringi 50,000 no ũigue wega. Ciringi 100,000 no igwĩkĩre kaũndũ no ũhote gũkorwo no gĩkinyũkia ikinya rĩmwe. 500,000 nĩ gũkorwo igũkinyũkithia ikinya, no ciringi milioni 1 nĩ igũkinyũkithia ikinya makĩria. Oya thimũ yaku ingĩra kwa Mpesa paybill number, namba nĩ 525241, account name nĩ Kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100. Tũraria horo wĩgiĩ ciringi milioni 1. Na andũ aigana mararĩho ciringi milioni 1? Ti andũ aingĩ Kenya, ti andũ aingĩ mena ciringi milioni 1 account, no ithuĩ nĩ tũrakwĩrĩra mbeca ici ũikare wĩ nacio. Ingĩra kwa Mpesa paybill number, namba nĩ 525241, account name nĩ Kiugo Inoro, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩcenjerio maũndũ maku na njĩra njega. Mpesa paybill number, namba nĩ 525241, account name nĩ Kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100. Wona ciahanda thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka na thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 5, nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩtĩra ciringi 100,000 ũikare wega. O rĩngĩ oya thimũ yaku ingĩra kwa Mpesa paybill number, namba nĩ 525241, account name nĩ Kiugo Inoro. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mbeca-inĩ, na nĩ mbeca cia gũkinyũkithia ikinya maũndũ-inĩ maku, biacara-inĩ yaku, maũndũ maku ma o mũthenya. Ciana ciokĩra rũcinĩ nĩ mbeca, wathiĩ mwena ũyũ nĩ mbeca, kanjũ ĩrenda mbeca, makanika arenda mbia, o mũndũ wothe agwetaga mbeca. Gũtirĩ mũndũ ũkuhagĩra, na mbirũ iria tũkoragwo nacio o tũgĩthiaga na mbere nĩ mbirũ ibataraga gũkorwo ikĩrwo na mbeca. Ingĩra kwa Mpesa Maisha 525241. Vuka Januari na aviatorshabiki.com. Najua bills zimepanga laini maze. Rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna, na stress ziko juu, si ndio? Sasa hivi ndio tunavuka Januari Ingia shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata tao kila hour. Ukihit the highest multiplier the hour between 9 a.m. na 6 p.m. Na pia marubani wawili wenye watahit the highest multipliers za wiki watafly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na Aviator on shabiki.com. Minadai wote twenda hivi tubeta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 448. Rembesha Maisha ni itahelero rĩa mbeca. Tuma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241. Wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha Maisha ni njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 050. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Rembesha Maisha ni itahelero rĩa mbeca. Tuma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241. Wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu.
Rembesha maisha nijitikiri nega telefoni BCLB license number 050. Murimi wa ng'ombe cia iria riria ng'ombe ciaku ciaga minerals cia kuigana ni gucungagiriria unyihu wa iria na kuongerereka kwa garama ya urigiti. Cumbĩ wa Vital Maziwa niguo ũkoragwo na minerals iria ciothe ng'ombe yaku ĩrabatara. Rembesha maisha ni itahiriro ria besha tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu. Rembesha maisha nijitikirie nega telefoni BCLB license number 050. Roiro Coffee Fair megwataniro na Karo Coffee Research Institute ni maramenyithia arimi othe a kahua ni gugakorwo na monanio ma urimi wa kahua kiharu-ini gia Coffee Research Institute Roiro kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ tarĩki 13 na 14 mweri wa kerĩ mwaka uyu. Oho ni gugakorwo na Coffee Research Institute Open Week ya gũbundithia arimi njĩra njerũ cia urimi. Kĩũngano kĩa mwaka uyu kĩrũgamĩrĩirwo ni BASF, New KPCU, Koteva Agri Science, Syngenta, Kenya Coffee Platform, Biomedica, Twiga Chemicals, Juanco, Braz Africa, Coffee Directorate, Exom, Coffee Research Institute, Commodities Fund, K Plus Fertilizers, Agritechno, Nairobi Coffee Exchange, Elgon Kenya, Solidad, Export Trading Group, Lachlan, Kenagro, Osho Chemicals, Linkage Africa, Pan Agric, Simbacop, Syngenta, Eurochem International, Valtrac, Nayara. Ni ũndũ ũhoro makĩria mandĩkĩra email kũgerera roirocoffeefair@gmail.com. Rembesha maisha ni itahiriro ria besha tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu. Rembesha maisha nijitikirie nega telefoni BCLB license number 050. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũmũinĩra rwa Jeff Mũngathi mwĩnĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280# Nĩonire werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩgiria maithori makwa nagicoka kĩhĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũmũinĩra rwa Jeff Mũngathi mwĩnĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280#. Rembesha maisha ni itahiriro ria besha tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu. Rembesha maisha nijitikirie nega telefoni BCLB license number 050. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro Thinashara na ndagĩka 28 nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ na mũndũ arĩ kũrĩkia kwarahũka nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ. Kũrĩ mũndũ ũtararaga toro agĩciria ũrĩa maũndũ make mekwagĩra, nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũraraga agĩtĩkia maũndũ nĩ mekwagĩra, no nĩ kũrĩ ũngĩ ũtakoragwo arĩ na mwĩhoko, na nĩkĩo tũrĩ haha gũkwĩra maũndũ maku ũmũthĩ wetĩkia Ngai nĩ mekwagĩra. Na to ũguo tu nĩ gwĩtĩkia Ngai nama na kũmenya atĩ ũkiumagara no gĩcoka, ũrĩa waumagara tiguo gũcoka, nĩ gũcoka wĩna kĩndũ ũngĩinũkĩria ciana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ciana igwĩtĩtie mabuku, nawe ũgaikara oro ũguo ũkĩmeraga meterere kwagĩre. To ũguo tu andũ arĩa magũkombithĩtie mbeca marakwĩra nĩ megũgũtaha, nawe ũkauga rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, niĩ ona nĩ ndakua ngoro nĩ ndoya moko reke moke matahe. No rĩ kwarahũka maũndũ nĩ megũkorwo marĩ na ngũrani mũno, na nĩkĩo tũrakwĩra ĩtĩkia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũtigane na thĩna. Na nĩkĩo tũrakwĩra kũrĩa kwa Rembesha nĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ yaku ya gũkorwo ũgĩikara wega, nĩ kũrĩ na mĩeke yaku mĩingĩ ya gũkorwo ũkĩhotana, na nĩkĩo tũkwenda gũkũnengereria ciringi mirioni 1 kũgũra vocha. Gũtirĩ maũndũ maingĩ, ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241, account name nĩ Kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100. nĩ ũkuona ti therũ. Andũ rĩu marĩhĩtwo, andũ rĩu mena mang'otore, andũ rĩu marauga gũtikaire ũru, andũ rĩu marauga nĩ mararoka thoko mũndũ akendia kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩake, na ithuĩ no gũkuongerera mbeca ciaku icio wĩnacio. Ciringi 100 tũhihũre maita, ingĩra kwa Rembesha maisha, namba nĩ 525241.
441 Jumatatu ya muthenya wa muthe ya tariki 3 reke maundu maku makorwo magicenjia na makiagira uria kwagirire wetereire ki oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 we hatiri rutanganja maundu maku ni mekwagira na ikihanda thaa 1 cia rucini wana mutugukorwo tuhaririirio ni muhia wa maina kuria kwa kana kuria mohoro-ini maitu ma thaa 1 cia rucini uguo ni guikara we standby nigetha tukumenyithie maria tuhaririirio wona ciahanda wega thaa 1 cia rucini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa 1 cia rucini ateteri ihoto cia muingi gukomithia honge cia ugitiri kumana na kuongereka kwa ngero cia uragani. Akenya kunyururia miari ya Kindiki ya kurigithania wathani wa William Ruto na thirikari ya President wa gatatu Mwai wa Kibaki na mbura nene ya muniko gucungiriria hathara nene bũrũri-inĩ wa Australia. Macio na mangĩ maingĩ nĩ wona ciahanda wega thaa 1 cia rucini. Urathi na mbere na guthikiriria Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe, ceceni ĩrĩa ĩkũheaga mweke wa gũkorwo ũkĩinũka kĩmanjĩka kĩa mbeca kũrĩa kwarembesha maisha. Mũndũ ũrĩa ekaga wega no kwĩgũrĩra voucher ũkaingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 ũinũke na mbeca. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina mohu. Inoro nĩ thaa 1 ĩtigetie ndagĩka 27 na thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu ĩkĩambĩrĩria. Reke tũkũrũmbũiye na njĩra njega mũthikĩrĩria, ingĩra kwarembesha maisha wĩgũrĩre voucher ciringi nĩ 100 igũcenjerie maũndũ maku mothe. Ciringi nĩ 100 icenjie mwĩkĩre waku wa maũndũ. Ciringi nĩ 100 ikorwo igĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩona na hau kabere. Na nikio tũrakũririkania o rĩngĩ wĩgũrĩre voucher kwarembesha maisha namba nĩ 525241 525241 account nĩ kiugo Inoro ũinũke na kĩmanjĩka kĩu gĩa ciringi mirioni 1. O rĩngĩ nĩ 525241 ũinũke na kĩmanjĩka kĩu gĩa ciringi mirioni 1 cash money. Mũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa tũkwĩraga nĩ mũthenya wa Jumatatu, na Jumatatu ĩkĩrĩgũka nĩ hatirĩ ũndũ tanganja nĩ kũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Mũhĩa wa Maina, karibu sana. Thank you very much, Jeff. Yes sir. Na ndiĩ na ũrũndĩ thayũ mũno. Weekend yakwa ĩrakĩrĩ o njega. Haya basi. Na Arsenal nĩ ĩrarĩire. Na njĩra nene. Arsenal nĩ ĩrarĩire, nĩ ĩratũmire tũriganĩrwo Man U ĩrarĩ hũre. Ũguo andũ a Man U mũtigecirie tũrĩ ariganĩre. Nĩ mũrahũrirwo. Mũrathokorirwo piũ, but congratulations to Arsenal. Asante sana kwao. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Na gatheti ya Taifa Leo yandĩkĩte na namba nene mũno atĩ aanza kupanda mlima telezi. Mĩeri ĩrĩ thutha wa gũkorwo ehetithĩtio ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, rĩu nĩ akoretwo akĩonekana gũthiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ na arathiĩ gũtwara maũndũ megiĩ ũteti. Ũrũmĩrĩri wa President William Ruto nĩ ũronekana ũthiĩte na mbere ũkĩhukaga
Uguo kuma riria eheririe Rigathi wa Gachagua akonekana ari na thina muingi na nikio riu akoretwo akira Kindiki athie kuria kirimaini ni akoretwo agicemania na ateti aingi muno akuma kuria kirimaini na muthenya wa Jumamothi ari kuria gugwitwo Embu na akionekana agitwarithia nduthi akuitwo ni nduthi no he karami ndironire karugorio na haha Kieni tikana ne gakuigirira kahana ta gakuigirira toria kahakagwo uguo na puraci gatuthie B Taifa page 3 aretwo riri Wandia etwo Faren Wandia ageithike no cio ni Madeline Wandia hau Faren gukawa inoro macio ni maundu maria mamukenagia gatuthie Kidosho atemwa na barobaro kwa kukwamilia pete ya ndume la awali. Mwitu umwe nierekanite ni aguteo ni mundu mari ndugu ni tondu ni akoretwo hena mundu wa muhete bete hindi iria mari ndugu na tondu eteirio beteo kuma kuria ng'ambo akiuga we ndari hindi angimite nake mwanake ucio mari ndugu aramwira atiriri nigutigana nawe wikare kuri ucio mwendaine na guku ni mwena wa Embakasi nake mwiritu kamwira bete no bete ndiri na maundu maingi kiri ogwika we ngoro ni okurora utigana na bete yako na karamwira to ni njui horo wa bete ndikwenda maundu macio. Boda achekesha kudai uasherati wa mteja ulimfanya apate ajali. Ati mutwarithia mwa wa boda ni maragwire na boda na makigura rauru. Uyo orio ni atwarithia enzake aduthi akimwira tondu muritu uri akuite ni mundu utari mwega muno ni yagathurie neri no gukorwo ni kiboko kia Ngai kia mahorire nikio giatumire magwene maraunikire maguru oeri ole sana twathi gatheti ni ya Business Daily rugano ria tukurongoreria rwi karatathi-ini gakana ni uhoro wigie maitho mothe mari kuri bengi nene CBK iria tongoragio ni ndagitari Kamau Athuge Dauga maitho mothe me kuria CBK tondu muthenya wa gatatu ni muthenya wa kamiti iria itagwo Kenya's Monetary Policy Committee MPC ni kamiti ya bata muno ni gakorwo igikara thi magakorwo magicirira kana ni megukorwo magika ikurukia gikiro kia ngombo iria aria marakomba megukorwo makirihio ni bengi. Kwa ihinda riri gikiro kiria kiigitwo ho ni gia percent kana gicunje gia 11.25 hari 100 na keigirwo mweri-ini wa Dithemba kugikinyanira kamiti no ya kuria bengi nene ni kuguithia marihi maya gukorwo ari rita ria gatatu marakorwo magiikuruka kurerikana garama ya muturire ni koretwo ikurukite gukinyagia mweri-ini wa 11 yari gicunje kia 2.2 hari 100 Dithemba rathie gicunje kia 2 kana gicunje gia 3 na riu mweri urathirire wa Januari garama ya muturire ni rabatirire rakinya gicunje gia 3.3 hari 100 ni kurerigirirwo hihi ruhonge ruru rwa kamiti kana kamiti no ya CBK ni gukorwo ikiguithia na andu aria mari na ngombo hi mahota gukorwo makiri na kaundu ga kuhumuka karatathi-ini kau gaka na gatheti ino ya Business Daily kuria bururi-ini wa DR Congo na kuori kirafu kia Arsenal kirafu kia Bayern Munich oro hamwe na kirafu kia Paris Saint-Germain gia kuria Faraja hena sponsorship ni makoragwo marugamirirwo ni thirikari ya Rwanda ruhonge rwao rwigie ugendi ni makoragwo timu ya Arsenal haha guoko-ini ni makoragwo handikitwo Visit Rwanda na tondu Rwanda ni rakuruhanio na njoragano kuria DRC thirikari ya bururi ucio wa DR Congo ni mandikire irabu icio ithatu cia mubira makiuga thirikari ya Rwanda ni kuruhanite na uitangiki wa thakame sponsorship iyo yeherio rugano ruru hau karatathi-ini gakana hau maguru-ini riu tuguthie kuria rurenda-ini rwa CBK tumenye uria dola euro oro hamwe na mbeca ingi iracenjania na ciringi itu ya Kenya. Dola ya Amerika irugamire ciringi 129, pound ya kuria Ngeretha irugamire ciringi 160 na euro irugamire ciringi 134. Uguo niguo mbeca iracenjania na muruti wothe wa wira akoragwo akiruta wira nigetha mwisho wa mweri agakorwo akirihwo na wona ariho ni akoragwo akirugamirira indo ta marihi ma nyumba
marĩhi ma thibitarĩ, irio na maũndũ mangĩ ta macio. Mũthikĩrĩria, na nĩkĩo tũrakũririkania no tũkuongerere mbeca kũrĩa kwa Mpesa Maisha. Angĩkorwo nĩ ũkũgũra voucher, ingĩra kwa Mpesa paybill number namba nĩ 525241, account nĩ Kiugo Inoro. Mũthenya wa mũthĩ nĩ gũgũkorwo kũrĩ na mbeca. Ikara we standby, tũkũnengererie ciringi ici milioni 1 mũthenya wa mũthĩ. Reke tũthiĩ page 1 ya ngathĩti ya The Standard. Wathiĩ page 1 wakora mbica ya mũcinga na andũ maranyitwo mĩgwate. Irauga Killer Squads back. Kũrĩ na timu kana ikundi cia maabitha borithi iria iracukĩrwo mahĩtia ma gũkorwo ikĩnyita andũ mĩgwate na arĩa angĩ magacoka gũtunywo mĩoyo yao na njĩra ya ũnyamũ. Karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ gũkora mũthigari wĩho anyitĩte mũcinga na harĩ ona kabica kangĩ hau ka mwanake ũranyitwo nĩ thigari. Athigari mehumbĩkĩte mothiũ mao magekĩra barakoa kana mask. Ndũngĩmenya kana aya nĩ maabitha a ũgitĩri a Kenya kana nĩ andũ a mũhĩrĩga ũrĩkũ, tondũ mothiũ mao ndũngĩmona ona matirĩ na nguo cia kana uniform ya maabitha borithi. Ngathĩti ĩroiga nĩ tũcoketie na thutha mũno ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri kana kũmenyerera ihoto cia ũmũndũ. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto aingĩrire wathani-inĩ thutha wa kwĩranĩra atĩ nĩ ekũgitĩra ihoto cia ũmũndũ na kĩhoto kĩa mũndũ gĩkorwo gĩgĩtũgĩrio na njĩra nene ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire. No mĩaka ĩrĩ ĩrĩ gũthira na gĩcunjĩ na thirikari yake nĩ ĩkuruhanĩtio na ciĩko cia kũnyita andũ mĩgwate na mũno arũrũngani, na angĩ magacoka gũkorwo makĩũragwo, na kũrakĩrĩkana ciĩranĩro iria Ruto akorirwo akĩheana ciarĩ o ciugo tu kana ciĩranĩro cia maigĩrĩra. Njũragano cia andũ gũkorwo magĩtũngio ciĩko njũru mũno makĩria gũtunywo mĩoyo yao na njĩra ya ũnyamũ nĩ ciĩko ithiĩte na mbere kũrigithia. Rũgano rũrũ nĩ ũkũrũkora karatathi-inĩ ga kana ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, na twakinya ho nĩ ciũria iroranio. Nĩkĩ bũrũri witũ wa Kenya twacoka harĩa twakoragwo hĩndĩ ya wathani wa thirikari iria ciahĩtũkĩte ta thirikari ya Moi? Kũrĩ na mĩĩrĩ ĩronirwo ĩrĩ ya anake, harĩ anake ana arĩa manyitirwo mĩgwate kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Mlolongo. Mĩĩrĩ ĩno ĩkĩonekana kũrĩa Nairobi Funeral Home kana City Mortuary, na nĩ makĩria ma ciumia 6 kuma hĩndĩ ĩrĩa makorirwo manyitwo mĩgwate na makĩaga. Kũnyitwo kwao mĩgwate gwokire thutha wa kwĩrĩkana nĩ matongoragia kũruta thirikari ya Ruto mahĩtia, na maragĩcokire kuonekana gũkũ rĩrĩ nake mũnene wa borithi Douglas Kanja wa Kirosho na mũnene wa mbũtũ cia ũtuĩria DCI mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Amin magũmĩirwo nĩ cira maratwarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ makĩrĩkana nĩ marabatarania gũtarĩria kũrĩa anake acio ana makorirwo makĩhirwo. Ona gũtuĩka Kanja na mũndũ ũgwĩtwo Amin nĩ makorirwo makĩregana na ciĩko ici, kũrĩ na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ciĩko cia maabitha borithi. Hihi nĩ aya mangĩkorwo makĩnyitana mĩgwate? Kũrerĩkana kwarĩ na gĩkundi kĩho gĩetagwo Special Service Unit kĩrĩa Ruto akorirwo agĩteanĩria. Nĩ kwarĩ na gĩkundi kĩngĩ gĩetagwo Kwekwe Squad, imwe cia iria ciakoragwo ikĩnyita andũ mĩgwate, na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua mũnini wa president hĩndĩ ĩmwe nĩ erĩga kwaria na akoiga he mũndũ wĩtagwo Abel akoragwo wabici-inĩ ĩmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, nyũmba ngoroba namba 21, na nĩ akuruhanĩte na ũhoro wĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Kũra na kũragwo kwa Martin Mwao oro hamwe na mwanake ũngĩ ũretwo Justus Mutumwa nĩ ũhoro ũrehete kĩeha kũrĩ bamĩrĩ ciao mũno. Kũrĩ na ũngĩ ũretwo Kalani Mwema ũrĩa marĩ hamwe na Mwao na Mutumwa kũrĩa Mlolongo na ndarĩ aronekana, na he mwanake ũngĩ wĩtagwo Steven Mbisi Kavingo wa kuma kũrĩa mwena wa Athi River, ona nginyagia ũmũthĩ ũyũ gũtuĩkaine kũrĩa marĩ. Nĩ gũkora aciari a anake aya aciari a Martin Mwao mahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ ga kana ithe na nyina marĩ na kĩeha kĩingĩ mũno. Karatathi-inĩ kau gakana nĩ ũhoro wa kĩeha biũ, nĩ tũgũcimũrĩka thutha-inĩ kũrĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya Ritho rĩa Mwandĩki. Karatathi ka gatano na ihenya tũrerwo rĩu ũteti wa ithurano cia 2027 ũgakorwo wĩgiĩ payslip mũcara. Jeff nĩ ndaigua wagweta wega mũno atĩ kuma mweri ũyũ wa kerĩ mũndũ ũrĩhagwo mũcara eharĩrie kũinũka atarĩ na ciringi 4,000. Thirikari ya President William Ruto ĩgĩũka
yakorire andu makirengwo ciringi 200 marihi ma NSSF gukihetukio watho NSSF andu marihagire hari mushara wa gicunji gia 6 hari 100 na riu magereirwo na matina andu mararihagio ciringi 2,000 na gicunji riu irathi ciringi 4,000 mushara kana pay slip ya mundu no guthie irathi na mbere kinyihaga hebe cia housing levy hari mbeca cia igoti na maundu mangi iria ciataranirio irakira makiria ma gicunji kia 45 hari 100 Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni erega kuga we na andu aria mari kuria mungethaniro-ini maroka kuhonokia pay slip ya muruti wa wira. Kiama kia andikani Federation of Kenya Employers ni makoretwo makitetia thirikari ya Ruto uria kwa ica ikuhi andu makoretwo makimumenereria gatheti niyo yandikite andu maraiga aria maramuruta mahitia maramwita Kasongo na aria angi maramwita Zakayo mwitia wa igoti. Tini ndamwita ni gatheti yandikite. Karatathi ga keri makirima arutwo ni mahya gwikora magithoma mafuku maria matahitukitio ni KICD gukirikana ati kuri na mafuku maingi muno mamaigirira maria makoretwo makirongoreria aciari makimahenagia ati ni meguthoma maundu ma CBC. Ni kuri na buku irerekana ati ciandikitwo ni hitukie ni KICD kana approved by KICD ni cia kuhenia aciari na itikinyaniirie ikiro. Kuringana na murugamiri munene wa KICD Professor Charles Ong'ondo arauga ati andu marenda gwitogia ni makoretwo makihenia makiendagiria aciari mafuku matakinyaniirie ikiro. Kurerekana ati arutani orodumwe na aciari na andu aria makoretwo mari thiini wa sekta ya ucabithia wa mafuku ni makoretwo makiya a Kenya mbeca. Kuri na mafuku mamurikitwo haha ni KICD ya bereretwo Computer Studies Made Easier for Beginners second edition. Ni hari na ifuku rigereretwo Demystified English for Kenya Junior Secondary School ino ni ya grade 7, 8 orodumwe na 9. Professor Ong'ondo araugire ati thirikari ni iguraga mafuku kuma kuri acabithia na iguragira mafuku mathukuru maria ma muingi. To uguo tu ningi ni kwirigite gukorwo kurekererio report kuma kuri kwaneki ukirikana ati mafuku maria aciari aingi makoragwo makigura ri maguraga mafuku matakinyaniire ikiro. Hari muciari ndakora haha akiuga we ni agurire mafuku maya tondu athire akiona mafuku macio mena raithi agiciria agure tondu athie bookshop mena goro. No kuringana na KICD aciari aingi kumaya gwikora makigwa mutego-ini wa kugura mafuku matakinyaniire ikiro. Mutino wa farafara wa thukuru wetagwo Dr. Agre Boys ni uragire ciana 4 cia thukuru ucio na niki hamuno kurerekana ni kwambire gukihia thukuru ucio thukuru wa mabati warikia kuhia magicoka makinege na mainuka niguo macokire makigwa na ngari. Kuri maundu maingi muno mamurikitwo haha uhoro wigie bara iria matungagio irio itakinyaniire ikiro kugirio kuona mibira na maundu mangi ta macio ndakora ndumiriria haha yandikitwo. Ni ndironire aciari ya Citizen TV Hawaii mena kiha kiingi muno makiuria aciari kana ciana ciarekereirio niki na ni cikuite nyingi. Karatathi kauga kana watuhutire na ga 5 ndrenda ru kuguthuka imwe kwemwe ginya kuria karatathi-ini gaka ga 6 ni andu aria maigweta guku Kenya na uria mahingurite mabiacara family ya Kenyatta na family ya William niwe murikitwo na njira nene muno. Tari mutumia wa President William Ruto etagwo Rachel Ruto wathie kumusearch kuria ritwa rauma Chebet Rael Kimeto kuronekana ati ni ari na makambuni maingi muno akoretwo ahingurite mena murume mena muiritu wake oro ndumwe na mwanake wake marerekana ni mari na makambuni maingi muno. Ona Uhuru Kenyatta kurerekana niwe utongoragia Uhuru Kenyatta Foundation na Uhuru Kenyatta Institute Limited. Ona gutuka kwina kambuni ingi onekana ya guthambia kuria South Africa iretwo Uhuru Kenyatta Security and Cleaning Services. Kuroria tiriri maundu ta maya ari data privacy ri haangikorwo niturahota gukorwo tukimenya maundu ta macio cie karatathi-ini kau ga 6 tutanathie katuni-ini ri iwanja to turagiakirwo iwanja cia mibira na niki cionoko kinene gatheti rauga million spent little progress the shame of Kenya stored stadiums. Mamilioni ma mbeca ni mahuthikite gutire wira murutene kuhunyirira ni giconoko gia tabarira cia gwaka iwanja iria ikwamite guku bururi-ini witu wa Kenya. He kiwanja William mari na Uhuru wa Kenyatta. William ni agwetagwo kuria nenda
nenda-inĩ ũngĩ search Kimaranyi nĩ ũkuona augĩte gĩgwoko na mĩeri 6 historic Kimaranyi Stadium ĩkũrĩa Elgeyo Marakwet tabarĩra ĩhũthĩrĩte ciringi milioni 81,500 manaite na ciringi 104 gũtirĩ ona kĩ kĩwanja Kipchoge Stadium milioni 326 nĩ kũrĩa LD gũtirĩ wĩra mũrute Karatu rĩ ĩkũrĩa Gatũ no maithori manene ona stadium in Wote gũtirĩ kĩndũ hakuna ona heke gĩtagwo Karobia kũrĩa Tharaka-Nithi ona kĩo rĩ no mamilioni marĩtwo page 12 nĩho tũrĩ mũthikĩrĩria twĩ street-inĩ ĩmwe ĩno nĩ street ya andũ arĩa morũraga magĩkaga ciĩko itarĩ njega ĩretwo Political Street ũyũ nĩ mũthuri ũkuĩte kĩama na briefcase auma kwendia kĩama na hena mũhuko wa mbeca wĩihũire anengerwo ciama iretwo atĩrĩrĩ hena kĩama kĩretwo Nduthi Party of Kenya harĩ na kĩngĩ kĩretwo Prorege Party of Kenya 1 he kĩrĩa rĩu kĩangenia piũ nĩ gĩa kwĩrũ haya harĩ na People's Kamukunji Party of Kenya rora kĩngĩ kĩretwo Manyua Party of Kenya haya Uchochezi Party of Kenya Ushenzi Party of Kenya kagui karauga atĩrĩrĩ nĩ kĩmera kĩngĩ gĩa kinya kĩa andũ gũthama ciama cia kĩũteti arĩa angĩ magĩcigũraga na makĩrĩaga mbeca mũhuko karathiĩ kagui gagĩkũgaga icio nĩcio itirihĩte cia mũthia piũ nĩ timu ya Man U ũrĩa ronirio Nganga tene gatimu getagwo Crystal Palace nayo timu ya Arsenal ĩgĩconorithia teteria gĩkombe kĩa ligi ya Ngeretha Man City bao 5 high five karatathi ka mbere ka ngathĩti ya business kana ngathĩti ya Daily Nation na tũtanathiĩ kuo tũkũnengererie mbeca mũndũ wothe aruta wĩra nĩ akoragwo na mũcara ũguo mũico wa mweri ũguo mũico wa kĩbindi gĩkĩ nĩ tũkũneana mbeca ikara we standby na namba ya gwĩta mũhotani nĩ 0722200720 na nĩ harĩ nenge ya 35989989 na nĩ ũkwĩigua hau radio-inĩ na twaria horo wĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate maabitha borithi marerĩkana nĩ makoragwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru thengia ya gũkorwo kwĩna watho bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na kũrerĩkana ciĩko ici cia andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ irehete gĩthĩna harĩ na maũndũ mana makoretwo mamũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno ũhoro wĩgiĩ gũtirĩ watho ũkoragwo ũkĩrũmbũiya andũ arĩa manyitagwo mĩgwate na kũrerĩkana atĩ maabitha a borithi nĩ manyitanagĩra na andũ kuma kũrĩa Nairobi Funeral Home na na ningĩ nĩ kũrĩ na andũ makoretwo makĩũria thirikari ciũria na mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ kũrĩa makanitha-inĩ na mĩthigiti-inĩ no nĩ kũronania thirikari ndĩrĩ na muoroto oro na hanini wa gũkorwo ũkĩrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ na kũrerĩkana atĩ andũ arĩa marũagĩrĩra ihoto cia ũmũndũ marauga atĩrĩrĩ no mende gũkorwo na waragania gwakinya nĩ gwĩkwo ũthuthuria wa cases icio cia andũ arĩa makoragwo makĩũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga nĩ maũndũ mana marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga gatatũ karatathi-inĩ ga kana oro ũndũ ũmwe na karatathi ga gatano kũrĩa taigue karatathi ga kana wabici ya mũnene wa watho Dorcas Oduor maroiga mũndũ angĩkũnyita mĩgwate na akũhire kũndũ gũtoĩkaine gũtirĩ ũndũ angĩkwo Kenya ndĩrĩ watho wa kũherithia mũndũ ũkoretwo anyitĩte ũngĩ mĩgwate na akamũtwara kũndũ gũtoĩkaine ateteri ihoto cia mũingĩ me hau makĩnegena na marenda bũrũri ũkorwo kĩrĩ na watho nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko icio harĩ na anake atatũ manyitĩtwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Gĩtengera rĩu maroiga nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩrwo nĩ maabitha borithi makarutĩrwo mĩkana na ona nĩ makoretwo makĩrĩkana maya kũnyitwo mĩgwate rĩngĩ Bob Njage Aslam Langton na Jamil Langton mahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ kau manyitĩtwo mĩgwate thikũ 32 makohwo maitho magĩcoka kũrekererio na gũkũ kũndũ Kiambu matha-inĩ ma ruoro rũgĩtema maugaga thigari nĩcio ciamanyitire mĩgwate na gũtirĩ mũndũ ũrĩ woerwo ikinya nginya ũmũthĩ wathiĩ page 11 ndakora mũthuri ũthondekete thabina ĩno nĩ ĩretwo MV re-election ũyũ nĩ William Ruto arageria kũmĩhaka rangi wa UDA harĩ mũthuri ũngĩ woka na nguo cia dio arĩ na homa tondũ meri ĩno ĩgũthiaga mwena wa kĩrĩma-inĩ nĩ kũmomora ndaratigana naye William arahaka ndarangi nĩguo ĩrutwo marangi ma yerũ na ngirini nake Gachagua arenda ĩingĩre maĩ ĩthiĩ na rũĩ rwa Thagana haya tukinyie ndeto icio hau cia ngathĩti mũthikĩrĩria ingĩra kwa Rembesha Maisha wĩgũrĩre voucher kwa M-Pesa paybill number 525241 nĩ ndagĩka 7 itigarĩte
mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungithini kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito me. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragithie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na guo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 14 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Embu. Murimi umuthe twe guku kia Jokoma na kia Jokoma ni Embu. Guku ni kuo twina murimi no uyu ni murimi wa mwanya, murimi urimite gwa kahinda na wira wake wi hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 na wi andu aria angi makirima ng'ombe, angi makirima kahua, aria angi makirima macani na indo ingi, wi arimaga mburi cia iria. Kwa majina naitwa Frinda Kiende Mushera, kwetu ni hapa Kianjokoma na mimi ni mfugaji wa mbuzi wa maziwa. Kulima wa mbuzi tulianza kutoka 2013. Hiyo tulianza tukiwa na mbuzi kidogo, tukaendelea kuwaongeza na saa hii tumeendelea kuongeza na wamefika mbuzi around 60. Frida, ewe na mburi mithemba iriku? Toggenburg inakuanga ya ngre na production yake ndio iko juu zaidi na haina shinda na climate, production yake iko sawa. Wa pili ni Sanen. Sanen ni wa rangi nyeupe ama white na production yake sio kama ya huyo Toggen, ako chini kidogo lakini ako sawa. Watatu ni Kenya Alpine, rangi ya brown na kona mugongo nyeupe. Ungikona mburi mithemba iyo itatu na wina mburi ta 60 twana na iria ng'ima, we uri wira-ini. Frida, urutaga iria rigana atia oro muthenya? Kwa siku ninatoa kama lita 22. Ukiwa na watoto lazima upe watoto kwanza, ile inabaki ndio unauza. Sasa nauza kama 22 pande na inapata wateja, yote inaisha. Kwa lita ninauza 150 shillings, lakini nikitengeneza yogurt ninauza na 250 per lita. Frida, mburi ciaku ri iriaga ki? Mbuzi anapenda sana sana hii dry matter, tunawapatia Mbomarond, na wakati tunataka wakule green kidogo tunawapatia sweet potatoes vines. Pia tunawapatia unga mara 2 kwa siku, na pia wale wakamuliwa wanapatiwa unga kiasi kidogo. Pia mbuzi tunawapatia maji na tuwapatiangi ikiwa plain. Tunaweka mixed jam, molasses na Mora Plus kwa maji, unakoroga, unaipea kama siku 3 ina ferment, halafu tunawapatia. Na wale mbuzi wanakamuliwa wanakunywa around 5 to 6 liters per day sababu ya kutengeneza maziwa. Frida, mburi iria rutaga iria riingiri ikuheaga iria tarigana atia? Ule mbuzi anatoa maziwa mingi ako na lita 4 na yule anatoa kidogo ako na 2.5. Yule amewaitoa mingi sana hapa kwangu, alikuwa anatoa lita 5 ama saa zingine anafikisha 6 kwa siku. Alikuwa Toggenburg, saa hii ako mjamzito, ako karibu kujifungua. Frida, wina mburi mithemba itatu, mburi ici ri hindi ureka breeding ni uciciarithanagia? Unaweza taka breed ikiwa plain, lakini pia unaweza cross breed. Kwa mfano unaweza cross breed Toggen na Sanen sababu production yake itakuwa juu kuliko huyo Toggen akiwa peke yake. Kuna wale tuna prefer wakuwe pure, lakini pia tunafanya cross breeding. Frida, gutire kindu gitari mathina makio, mathina maingi ma mburi ri ungiuga ni mareko? Shinda ya kwanza ya mbuzi, kama wakati wamepata watoto, unapatanga kuna challenge ya watoto kukanyanga chakula, na ikikanyangwa mama zao hawawezi kula.
so inabindi tuwatoe wakimaliza wiki 2 ndio tusikue na hiyo kupoteza chakula. Mbuzi sana sana hata akizaliwa unaweza pata amezaliwa saa hii na jioni anaingia huko kwa mahali wanapewa chakula anaanza kukojolea. Nĩ wega ũigue wega atĩ kori rĩrĩa agaciarwo maita maingĩ nĩ tũkaga haha mũharatĩ-inĩ wa nyina tũgathiĩra kĩoroho na nyina ĩkarega mahuti macio na thĩna ũkaingĩra tondũ nĩ kwanjia kũhoma. Frida, tacokera haha. Shinda ya kwanza ya mbuzi kama wakati wamepata watoto unapatanga kuna challenge ya watoto kukanyanga chakula na ikikanyangwa mama zao hawawezi kula, so inabindi tuwatoe wakimaliza wiki 2 ndio tusikue na hiyo kupoteza chakula. Mbuzi sana sana hata akizaliwa unaweza pata amezaliwa saa hii na jioni anaingia huko kwa mahali wanapewa chakula anaanza kukojolea. Frida, rĩu aria na mũrĩmi wothe ũngĩenda kũiga mbũri thĩinĩ wa Kenya. Ile advice naweza pea mtu anataka kufuga mbuzi, kitu ya kwanza ni kuangalia structure vile imejengwa, sababu hiyo ndio inafanyanga mbuzi wengi wasifanye mzuri kama nyumba ijatengenezwa mzuri. Kutengeneza mzuri lazima nyumba yake ikue njuu kiasi ndio hiyo amoni isikue inawafikia mahali wanaka. Ya pili ni kujua zile mbrindi unaweka na ile chakula utawapatia. Ukipata mbrindi mzuri alafu uifindi mzuri, lazima tu itakuwa na production mzuri baadaye. Ni hau ndikuongerera tondu ngwamba gũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 wone wĩra wa Frida na warĩkia kuona hau hangĩ ngũgũtiga nake. Ngeamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kĩanjokoma nĩ Embu, njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcũe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I'm the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania rĩ igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria, korwo gekĩrwo miri hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Nĩ ihinda rĩega mũthikĩrĩria rĩa gũkorwo twĩ nawe kuma thinacara nginya thaa 1. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu kuma thaa 1 nginya thaa 1 na ndagĩka 17 tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri arĩ thaa 1 cia rũcinĩ, na tũkũnengererie mbeca ithaa rĩrĩ rĩngĩ mũthikĩrĩria. Ingĩra kwa Mpesa Maisha gũra voucher, Mpesa paybill number 525241. Kahinda ga gũthomerwo mohoro na wewe ũnjikĩrie message wĩ kũrĩa Thika Road, Ngong Road na kũrĩa kũngĩ guothe. Inoro Roshine. Ateteri ihoto cia mũingĩ gũkũmithia honge cia ũgitĩri kumana na kuongerereka kwa ngero cia ũnyitani mĩgwate hamwe na ũragani wa kĩnyamũ. Kenya nĩ maranyũrũria mĩario ya Profesa Kindiki nĩ ũndũ wake kũringithania wathani wa Ruto na thirikari ya gatatũ ya mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ, na mbura nene ya mũnĩko gũcũngĩrĩra hathara nene mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya nĩ manyũrũrĩtie mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Abraham Kithure Kindiki
Oria wĩrĩga kuga thirikari ya Mũgathe William Ruto nĩ ikinyanĩirie tabarĩra nyingĩ cia ũkũria harĩ ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 2.5 ĩrĩa ĩkoretwo wathani-inĩ gũkĩringithanio na thirikari ya gatatũ ya mũtigairĩ Mwai wa Kibaki. Kindiki oigĩte moritũ marĩa makoretwo magũmĩire wathani wa Ruto moimanĩte na mathirĩ maingĩ hamwe na gũtetio nĩ ateti a mũng'ethanĩro. Ĩndĩ mũingĩ matũũra-inĩ ta kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru nĩ ũreganĩte na ndũmĩrĩri ĩno, makiuga thirikari ĩno ya gatano ĩgũtũũra ĩririkanagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ungumania wĩhĩrĩirie makĩria kũritũhĩria Kenya mũrigo wa marĩhi ma igoti na ningĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ ũrĩa ũrakuruhania ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate na arĩa angĩ gũtunywo mĩoyo yao na njĩra ya ũnyamũ. Mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. It took Kibaki 5 years, it has taken William Ruto 2 years. And in these 2 years, 1 year, he had a very disruptive opposition from outside. The second year, he had a terrible opposition from inside his government. Nĩ mĩario ya mũnini wa President Professor Kithure Kindiki mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku agĩtarĩria thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutĩire a Kenya wĩra, akiuga wĩra ũrĩa ũrutĩtwo mĩaka-inĩ 2.5 ya wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ũkĩrĩte wĩra ũrĩa warutirwo nĩ President wa gatatũ wa bũrũri mũtigairĩ Mwai wa Kibaki. It took Kibaki 5 years because the first time Kibaki was so unpopular because he was trying to reverse the Moi economy, the macroeconomic indicators for the Moi economy. Remember, economic growth by the time Moi was leaving was negative 0.1%. Nĩ mĩario ĩrĩa yamũkĩrĩtwo nĩ ya Kenya na mawoni ngũrani. Aya haha marĩ aikari a mwena wa Moro. Thirikari ya Kibaki, the first budget ĩrĩa mathomire 2003 yathomirwo nĩ David Muiraria, mambire kunyihanyihia igoti from 18% ya VAT igĩũka 16%. Thirikari ya Ruto budget ĩrĩa mambire gũthoma ũndũ wa mbere warĩ kũhaicia maguta from 8% to 16%. Nĩkĩ mararingithania thirikari cigire? Nĩ ta gũtũnyũrũria maratũnyũrũria. Thirikari ĩno ĩna ng'ano cia marimũ na andũ aya no kwaria marari. Ndirabatara TV thanyo maendeleo marĩa yĩkĩ. Nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno tondũ nĩ mamomorete iganda ciothe iria Kibaki atigire na macimomorete na ihinda inini gũkĩra ũrĩa Kibaki ekire na mĩaka 10. Maugĩte mĩaka-inĩ 2.5 ya wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩrĩ na mĩtangĩko mĩingĩ, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũrugũria mĩbango o ya kũhinyĩrĩria mũingĩ. Hatirĩ wĩra niĩ hakwa ingiuga marutĩte tondũ wĩra wa Kibaki nĩ ũronekana nginya ũmũthĩ ũyũ, no ningĩenda matarĩrie wega nĩ mawĩra marĩkũ mau marauga mekĩte. Nĩ maimbatĩrĩtie magoti makĩria ma mĩaka ĩyo Kibaki athanire, koguo wĩra ũrĩa marauga marutĩte nĩ marutĩte wa gũcokia thirikari ribathi na mĩaka 2 gũkĩra hĩndĩ ya Kibaki. Kibaki okire agĩthondeka free primary education, agĩikaikara tamu ya kerĩ akĩintroduce free secondary education. Thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nginya mbeca cia capitation, mbeca iria cineanagwo kurani macukuru turaigua itiraneana. Rĩu morĩtie atongoria gũkobia ũtongoria wa Mwai wa Kibaki ũrĩa wateithĩrĩirie wonjoria wa bũrũri gũkũra na njĩra nene ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 rĩrĩa arĩ wathani-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia na njĩra nene igũrũ rĩa gũthara kwa motungata morigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Aikari kũrĩa mwena wa Kĩmbĩmbĩ mamũrĩkĩte thibitarĩ wa mũingĩ mwena ũcio makiuga motungata marĩa makoretwo makĩheo matikinyanĩirie ikĩro. Maratetia hamwe na mangĩ thĩna wa gwathagĩrĩrwo makagũre ndawa matuka-inĩ ma andũ kĩũmbe marĩa maingĩ mũno mahingũrĩtwo nja wa thibitarĩ ũcio. Na seneta wa Kĩrĩnyaga James Kamau Mũrango na njĩra ya mwanya akĩaria na ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM augĩte mbunge ĩgĩkinya gũcokereria kiumia gĩũkĩte nĩ ekwandĩkĩra kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũrune wa Uasin Gishu Jackson Mandago makĩenda gũthiĩ gũthuthuria mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa ũrigitani kũu mwena wa Kĩrĩnyaga. Mwandĩkitũ mwena ũcio Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia makaya ma mũingĩ ũrĩa wĩhĩtĩte kwambĩka mũrũrũngano tarĩki 7 mweri-inĩ wa kerĩ thĩinĩ wa Mwea, na ũmũthĩ
thi riu niyo itaratuteithia. Kung'ethera kibingo kia thibitari wa Kimbembe ni gukorwo kuna chemist nyingi ma na ungikorwo ri mugeni wa bota gwiciria chemist ni cia thibitari wa Kimbembe no mwingi wa gutariria ugakwira ni andu kiumbe meigite chemist ici. Kire gitumite wone kwina chemist nyingi na rambu nyingi ni undu services thibitari gutikoragwo. Thibitari tuthiaga consultation tondu kwina experts no services gutire tuheago nja. Mundu agako ena mbeca nyingi gukira thibitari. Wagi wa ndawa na utungata utakinyaneirie thiini wa thibitari wa Kimbembe niguo cungiriirie mwingi gukorwo kiandikira thirikari ya kaunti ya Kirinyaga o vamwe na mbuto ya borithi thiini wa police station ya Wanguru ati ni ugakorwo na mururungano kuri tariki 7 mweri-ini uyu. Twarikia kwandikirwo tume thibitari tuthie tugure ndawa chemist. Ta thibitari athamirwe kiretwo na gukunja macinani tondu ndawa ciothe ndukona thibitari ciothe atuka chemist cianja cia hingoi arwaru ni magaga gwa kugura ndawa na thiini gutire ndawa. Senator wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Murango ni ukire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga thiini wa kiria ugite ni gutiganiriria kwa thibitari wa Kimbembe. Wothe murwaru angithi Kimbembe muthenya wa muthi mbere ya nginya thondekete aramba gwitio mbia kuna mwana kigite wira ora kungania mbia matina batana moyo wa mundu na ngoria ngavana wa iguru atiriri kai ungikorwo atumenire atia na tukubete gite miaka 10 ukorwo warekeria ciana cituma irakwira thibitari Kimbembe na mathibitari aria angi atumia ni guko marakwo matenda ni njui kuna thibitari rako Kimbembe no ikathondekerwo wao haikorwo andu aria urakira thibitari makathondekwo magakorwo matekuo mathirire ni undu ni kwagire ndawa ni kwagire utungata ati mwana wa muthini no akwirire teire utungata ni undu mbia ndari. Senator Murango ni ugite ni andikire kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa mbunge ya Senate nigethe korwo gicera thiini wa thibitari wa Kimbembe o vamwe na mathibitari matiganite thiini wa kaunti ya Kirinyaga nigetha ikorwo ikiona mathina maria mwingi urathii na mbere na kubitukira. Ni nyandikire kamiti tondu Senate nazo wakiumia gikuo tongoragio ni mundu egutũmandago na ndiramura Kirinyaga ni kuthira turathira ni njarĩtie nganoga na mundu ni aragia bandu akinya kambiria kuoya riu ugatua riu no wikire maundu na ciiko ndiramera ni magiro ni guka marore thibitari cia Kirinyaga ora cikarite chemist na laboratory iria nyingi ni iria inja private ugu thibitari iria nene activity nyingi cia kuthondeka andu ikoragwo ja thibitari itikorwo thiini wa thibitari tondu andu ri ni magire utungata koguo andu private ni matwikire itonga ni momena binya gukira county government na thibitari ni yakithamire igicoka gitwika njani undu kura thiini gutegereka guku in fact kira gikuo no takataka tondu andu aria menja meigagia takataka thibitari. Riboti ino FM kuma thiini wa itura ria Kimbembe mwe ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Shesheni hakuhe nawe. Tuthie kuria mwena wa gicua-ini na ikundi cia gutetera ihoto cia muingi kuria mwena wa Mombatha na ikomithitie honge cia ugitiri kumana na kuongereka kwa ngero cia unyitani migwate hamwe na njuragano iria ikoretwo igitungio muingi ndumiriri-ini yao ya hamwe. Amemba ikundi ici maroiga ni kiha kinene kuona riu mieri 6 iri guthira kuma hindi iria miri ya atumia makiria ma 9 iria atinangitio icunje yarutirwo ikitio makonia-ini kware-ini ya itura ria mukuru guku mucii munene wa Nairobi no utwiria ni uringite ihiga ni mekireire nganja uria mwikwiro wa njuragano yo Collins Jumaici etharire kuma ceceni-ini mwe ya borithi guku mucii munene wa Nairobi na ndaigana gukorwo agiikio ngono riu marenda utwiria ukinyanirio niguo ona aria makwiriirwo ni endwa ao maheo ihinda ria kuhurukia matigari ma miri iria yarutirwo thiini wa kwareo. Hii serikali imetufail, polisi wametufail na kihakika hatujui kuendelea nini. Sisi tuwaona vile mambo yaenda ni kama ambaye polisi ndio waliua wale watu. Sasa huyu alikuwa ni kujitakasa tu mbele ya kuwa wamemshika na baadaye alikimbia kule Muthaiga kule police station. Alikimbia yule jamaa na hii yote ni mpango wa serikali. Kwa hivyo sisi tunakemea na tunataka kujua familia zao watapataje restoration, familia zao watapataje justice. Tunataka justice kwa watu ambao walikufa pale Kware na tunataka kujua nani aliwaua. Ni haki yetu kama wa Kenya na ni public interest kujua ni kitu gani kilitokea. Kwa hivyo serikali imetufail mpaka tujue kuendelea namna gani. Tumeona hapa Kenya siku nyingi sana wakati mshukiwa anapotea inachukua siku kidogo sana polisi kwenda into action na kuwapata wale washukiwa. Kama wale washukiwa ugaidi walipotea kule Kamiti Maximum haikuchukua hata wiki moja kuwapata. Na wale walikuwa hawajafanya walikuwa wanashukiwa tu. Lakini huyu anaweza tu kutoweka kutoka kwa police custody. Hili inamaanisha kuwa kuna ile collusion kati ya serikali na huyo mshukiwa. Kama ingekuwa kweli wanamtaka ingekuwa washampata kwa sasa. Tumurikie horo wigie githomo riu na anyiti itemi ngurani ruhonge-ini rwa githomo
nĩ marenda kũgĩe na mwerekera mũrũmu wa rĩu na matukũ-inĩ ma thutha-inĩ megiĩ mũheanĩre wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo kana basarĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua. Kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo mbunge-inĩ ya gĩcigo kĩu nĩ ĩkĩrĩire nganja mwerekera ũrĩa wĩrĩga kũheanwo nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Margaret Nyakang'o ũrĩa kwa ihinda ũrahotometie thirikari cia matũra itigacoke kũheana basarĩ kũrĩ arutwo arĩa mathomaga mathukuru ma secondary oro hamwe na mathukuru ma gĩthomo kĩa igũrũ ma university. Na ona gũtuĩka ũhoro ũyũ nĩ wĩrĩga gwetherwo kĩhonia kĩa ihinda gĩikaro-inĩ gatagatĩ ka magavana hamwe na Nyakang'o, ũhoro ũyũ nĩ wĩingĩrĩirwo rĩu nginyagia nĩ athuri matũra-inĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua makiuga gĩthomo gĩa ciana kĩrĩ na bata makĩria na gĩtiagĩrĩire kuoywo na njĩra ya mũhũthia. Mwandĩki witũ Simon Ingure nĩ aratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Tukahoya controller wa budget Nyakang'o tukamũhoya oro ũndũ oro ũmwe atĩ ho nĩ kũima athuri na atumia hinya wao wa gũthomithia ciana ciao. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Olkalao, Mũthamaki Dominic Ng'era augĩte rĩanĩrĩra rĩa mũramati wa budget Margaret Nyakang'o rĩekirwo na muoroto ũtarĩ mwega, kuona mĩaka ya nahau kabere nĩ arakoretwo ahĩtũkĩtie budget cia thirikari cia kaunti cirĩ na mahũthĩro ma basarĩ thĩiniĩ, na ũguo akenda kũgĩa na mĩario gatagatĩ ka wabici yake na kanjũ ya magavana nĩguo kũnina ndũgamano ĩyo. Wodi nĩkuo kũmenyekanaga ciana iria ina thĩna, na ciana iria ina thĩna thĩinĩ wa wodi nĩ ikoretwo na kamati iria ithondeketwo ikarorwo mũno nĩ ũndũ wa gũteithia ciana icio, na ũkaga kahinda-inĩ gaka basarĩ ho nĩ iroretwo mũno nĩ tondũ ciana itiraheo itegũthũrimwo, na arĩa marathũrima nĩ athuri a itũra, atumia a itũra na atongoria a itũra makona ciana iria ciagĩrĩire kũheo. Na ũhoro ũcio wakorwo wĩ mwega nĩ tondũ MCA wa area kana MCA wa wodi ĩyo nĩwe ũrakorwo agĩtongoria ũhoro ũcio. MCA wa area nĩwe ũkoragwo akĩmenya itũra rĩake ũrĩa rĩikaire na mathĩna marĩa mekuo, na rĩu mbeca icio ingĩehera nĩ kuonania mwana wa mũthĩni ndĩcoka kuona mbia cia kũmũteithia gũthoma. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua na ũrĩa nowe MCA wa Lĩcaũ Pondo Kamau wa Gathũngũ, akiuga namba nene ya arutwo arĩa makoretwo makĩrĩhĩrwo bithi kũhĩtũkĩra basarĩ maya kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kũngĩaga kũgĩa na mwerekera mwega wa kurehe ũiguano wĩgiĩ ndũgamano ĩyo. Ithuĩ twĩta MCAs nĩ tũkoragwo na MCAs Forum ĩtagwo County Assemblies Forum, nĩ tũkoragwo na AMCA Association of MCAs, na nĩ tũrakoretwo tũthondekete cikaro cia kuga we want even to engage the presidency nĩ ũndũ wa issue ĩyo, tondũ tugaga mũikari mũtĩgĩti na nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga. As MCAs ithuĩ nĩ ithuĩ mwana ũcio mũhinyĩrĩrĩku mũno tũmũĩ na rĩtwa, na hĩndĩ ĩrĩa basarĩ ciatuĩka nĩ ikweherio nĩ tũronaga kwĩna double standard. Kwoguo ithuĩ na rĩrĩa tũngiuga nĩ korwo kĩgĩna kĩu gĩakĩongerereka ona korwo nĩ tũgũkĩremwo nĩ kũruta mawĩra marĩa mangĩ-rĩ tũtigĩthomithia ciana. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara nene bũrũri-inĩ wa Australia. Gĩcigo gĩa Queensland nĩkĩo kĩgũmĩirwo makĩria nĩ mogwati ma mbura ĩyo ĩrĩa ĩcũngĩrĩire gũtuĩka gwa barabara na kũhotomia mĩhang'o mĩingĩ ya ũkui. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ ũcio rũroiga mbura ĩyo nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na yahota gũcũngĩrĩra mogwati makĩria. Gũkinyagia rĩu makiri ma bamĩrĩ nĩ irĩkĩtie kwagithio ũikaro gũkũ honge cia ũgitĩri hamwe na cia kũhũrana na mogwati kĩũrĩa arĩa matigarĩte matũra-inĩ marĩa mbura ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kana ĩrathĩtwo yahota kwĩhĩrĩria metĩkĩre gũthama nĩguo gũthara mĩoyo yao. Ona Prime Minister wa bũrũri ũcio Anthony Albanese nĩ orĩtie honge cia kũhũrana na mogwati ithiĩ na mbere gwĩkĩrĩra kĩo harĩ kũhonokia mĩoyo ya mũingĩ. Borithi bũrũri-inĩ ũcio nĩ morĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo makĩrũmĩrĩra ndũmĩrĩri cia rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩguo magaikara mehũgĩte. Some key messages that we need to provide, and I want to start with those residents in what's been described as Townsville's black zone. Residents in that area need to be prepared to stay away until the all clear can be given, and at this stage it can't be. And we will continue to provide that information as it comes to hand, but ultimately that flooding situation will be impacted by the amount of rainfall, the tides and dam releases. So all of those information will be provided as they can, but our advice to residents in the black zone at the moment is to stay out of that zone and stay safe.
To residents in the pink zone outside of that, please maintain your vigilance and keep connected with information as it comes to hand. If you get into a situation, of course, if it's a dangerous situation, phone 000. But we're asking residents in those pink zones to remain connected with the advice as it comes to hand. Riboti yo ĩgiĩ hathara ya mbura kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe mũkĩra matemo ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ rũcinĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi no Tana no tũrathiĩ na mbere kũhagaria njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. We mwega mbono tawe niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro Joseph Karanja we mwena ũrĩkũ ndandora festival nĩwe handũ hetagwo stage kwa ngũkũ ndekuonde harĩ mũthuri ũrahotanĩte milioni 3 wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ mũciri ndende iba yakwa rĩu we nĩ wahotana ciringi milioni 3. Asante sana Mungu abariki. Kwanyu nĩkũ nĩ wakandara raicajiro ĩgatũra getagwo Mahuria ingĩũka hau Mahuria rĩ ngoria kwao kwa mũndũ wa Kabano ũkenda tũgacemania phase 4 kana Kandara agafeti vone kwega wadirikana rĩrĩ mutumia ara wendagia nyeni kũ mutumia wanjĩrire etagwo Mũkũrũs ndio ũcio nĩ mutumia wakwa atĩa my wife reke njarie na Mũkũrũs alo mũcwe wĩ mwega nĩ kwaga one Mũkũrũs nĩ ndona kĩama na maitho rũga mũthuri wakwa etagwo Karanja Ngai nĩ Ngai mũcio Ngai Mungu ambariki tũreke gethe kaburi ka gũthĩnjĩra mũcwe aca ndũkambe gũthĩnja amba mwarie nake nĩ ndakena mũno reke tusamanie rũcio. Asante sana. Inoro ni stesheni yako ya maisha. Igoro no irashina mohu. Nĩ thaa ĩmwe na ĩkahĩtũkia wega ndagĩka 19 mũthenya mwega wa mwambĩrĩrio na mũthenya wa mwambĩrĩrio wĩ maũndũ maingĩ. Wikendi ĩrarĩ na maũndũ maingĩ andũ nĩ marathire ikeno-inĩ cia mohiki marathiĩ marũracio marathiĩ kuona aciari marathiĩ gwĩka maũndũ maingĩ na kanitha no tũragĩthire na mbeca no tũrakĩhũthĩrire ciana iratwarwo gũgĩcuha na kũrĩa kũngĩ na rĩu mbeca ũgakora ndũrĩ kĩndũ na mweri ũyũ ningĩ wa kerĩ wĩ maũndũ maingĩ tondũ tũraria horo wa mweri wa wendo mweri wa Valentine maũndũ megũkorwo makĩagĩra atumia nĩ megwĩtia mahũa nĩ megwĩtia nguo cia rendi na maũndũ mangĩ ta macio iratũ njerũ na maũndũ maingĩ marĩa magĩkorwo makĩrĩ kuo mweri ũyũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũiguaga andũ makiuga niĩ mwaka wakwa wambĩrĩria mweri-inĩ wa kerĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu mũthikĩrĩria nĩ gũthiĩ rĩu mwaka ũyũ ũronekana ũtarĩ mũũru mũno nĩ tondũ Januari ona nĩrathirire na ihenya mũno noguo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho ũndũ ũrĩa wĩ bata no gũkũririkania atĩ ithuĩ tũtirĩ tuoka moko matheri o ihinda tũkaga na mbeca tũgagũcagũrĩra kĩrĩa ũngĩenda tarĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na mũhotani tũkũnengereria ciringi 100 kwanja nĩgetha ambe ekĩrage mũhuko na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ ihinda nĩ rĩrĩ mũthikĩrĩria kwĩgũrĩra voucher nĩ ũhũthũ mũno ũkuoya thimũ yaku ũingĩra ha M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro maũndũ megũkorwo makĩrĩ mega nĩ gũtuma mĩhuko ĩrĩa ĩronekana tetũrĩkĩte marima nĩ gwĩkĩra mbeca account iria tugaga nĩ dormant nĩ gũkorwo ũgĩikara na mbeca no karirikana njĩra no ĩmwe tu ũgũthiĩ kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro ũinũke na kĩmanjĩka kĩu gĩa ciringi milioni 1 mũthikĩrĩria na twĩna ciringi 100 ikara kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩtuma marima marĩa me mũhuko-inĩ itũ nĩ ihinda rĩa gũcokereria wallet nĩ tondũ rĩu mbeca twĩna cio mũthikĩrĩria nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩthakaria mweri ũyũ wa kerĩ na mbeca ciarĩ mbeca maisha wetereire kĩ angĩkorwo ndũgũrĩte voucher gũra oro rĩu oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩinũka wega ririkana kwĩgũrĩra voucher nĩ kwega tondũ ũgũraga voucher mahinda marĩ mothe no ũgũre ithaa rĩa thinacara rĩkoragwo rĩrĩ rĩega tondũ nĩguo andũ marahũka mũndũ ena matanya ena maũndũ marĩa bangĩte gũkorwo
gukorwo agika ithaa ria kere riu ngari-ini ugithiaga gwetha ugithaga mieke kuria kuoneka na tugakwira haria hagutuma mihuko tumikire mbeca niho haha oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 muthenya wa umuthi ari muthenya wa Monday ingira kwa Rembesha Maisha na ni ukuona ugaruku munene tugigutumira mihuko na njira njega mweri wa wendo ni mweri wa keri na nikio turakwira o ringi muthikiriria ikara wifangite ni gucokia mahya ma weekend ni kuri andu maraigua uru muno tondu andu manyitaga mbaru timu cia mibira ni maraorirwo ni mbeca ni hinde ria gucokia mahya ri muthikiriria na nikio tugutwara moja kwa moja kura kwa Rembesha Maisha na bane 5241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 o ringi muthikiriria oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number na bane 5241 account name ni kiugo Inoro uinuke na kimanjika gia ciringi milioni 1 cash money ririkana kugura voucher ni kuhuthu muno no kuya thimu yaku ugathi kwa M-Pesa paybill number na bane 5241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 ugieterire kina maundu ni mekwagira ririkana muhuko waku ucio uraigua totari kindu reke tutume muhuko ucio uritarituhe reke wike maundu maria mothe ungienda ingira kwa Rembesha Maisha namba ni 525241 uguo niguo kuri muthikiriria wa Inoro rucini rwa umuthi na nigukorwo maundu maku makiagira o ringi oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 na maundu ni mekwagira amukera twirongo na yangago siole amokera twirongo na yangago siole amokera twirongo na yangago
indo ciothe amũkĩra twigongona rĩa ngatho oronge ũthĩnjagĩrwo ndathĩnja ũngĩhea gwakĩheo ndakũhe no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra twigongona rĩa ngatho. Jeshi ya bodaboda kũrĩa gũgwĩtwo Nyahururu nĩ inaga rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa twĩreganĩte nayo. Ndaiguire kĩrũina mũno egeithĩke sana. Asante sana mũgeithĩrie chairman ũrĩa wa Victor Sacco mwĩre tũrĩ o gũkũ no tũrabambana na agĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra. Arĩ thaa 1:28 rĩu nĩ tũrenda kwamba kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mĩgũnda-inĩ itũ na twaingĩra kiugo-inĩ kĩa ng'ombe. Twakora mũrĩmi wa ng'ombe nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ marĩa akoragwo akĩenda gũkĩrora. Wa mbere endaga ng'ombe yake ĩikare ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wa kerĩ ng'ombe yake ndĩgaikare ĩgĩceragĩrwo mahinda marĩ mothe nĩ ndagĩtarĩ kana veterinary. Wa gatatũ iria rĩrĩa gũkorwo ĩkĩruta rĩkorwo nĩ kinyanĩirie ikĩro athi ndakeragwo nĩ rĩkĩrĩtwo maĩ na ĩkaruta iria rĩingĩ. Twĩragwo hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ĩrarĩa mahuti kana ĩrarĩa thara kana ĩkarĩa nyeki ĩkarĩa mũtu ĩkanyua maĩ, harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũno gĩteithagĩrĩria ng'ombe na njĩra ĩrĩa njega. Na kĩndũ kĩu gĩteithagĩrĩria ng'ombe nĩ hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ĩrakamwo tondũ nĩ yũragwo nĩ minerals nyingĩ mũno, calcium na minerals ingĩ igakorwo ikĩũra. No nĩ ũramenya atĩ arĩmi aingĩ makoragwo makĩenda macumbĩ ma raithi, na nĩkĩo wathiĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ ũkoraga ena ng'ombe nyingĩ no karia karĩa araruta nĩ kanini mũno. Nĩ tondũ mũrĩmi ũcio endaga gũkorwo akĩhonokia mbeca, agathiĩ akagũra macumbĩ matakinyanĩirie ikĩro matarĩ na minerals icio atĩ nĩgetha ĩiya wakwa ahonokie mbeca. Tiga kwenda gwĩka ũguo mũthikĩrĩria, rora ng'ombe ciaku, rora rũru rwaku, na wona waguthũka nduka-inĩ thiĩ wĩtie cumbĩ wĩtagwo Vital Maziwa Minerals Kamili. Thogora nĩ ndĩramenya rĩngĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũiguaga ta wĩ igũrũ, no ũhoro wĩgiĩ maumĩrĩra magakorwo marĩ mega. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, he ng'ombe yaku cumbĩ ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro nĩgetha hote gũkorwo wĩna magetha maingĩ kana maumĩrĩra mega. Oya thimũ ĩno 0723 786612 0723 786612. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.vital.co.ke. andũ aya mathondekaga cumbĩ wa Vital Maziwa metagwo Vital Animal Health. Hau nĩho ingĩenda tũkinyanie nawe mũthikĩrĩria na wĩikare wega. Kaingĩ na kaingĩ mũhũri wa biacara wa Kenya nĩ akoragwo arĩ na ciũria nyingĩ. Ndĩna kĩidea kĩega, ndĩna kĩidea kĩnene, no ũgakora mũndũ ũcio athiĩ kũhoya investor mbeca, investor ndaramwĩtĩkia. Ũgakora athiĩ kwĩra bengi ũhoro wĩgiĩ mbeca, ndaramwĩtĩkia. No hihi nĩoĩ atĩ ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ kũmenya atĩ rĩu Rembesha Maisha nĩ ĩrakũhe mweke ũcio wa gũgũtindĩkĩra mbeca iria ũngĩkorwo ũgĩbatara. Kana nĩ 100,000, kana nĩ 500,000, kana nĩ mirioni. O mbeca iria ũngĩkorwo ũgĩbatara mũthikĩrĩria, kĩidea kĩu wendaga gũkorwo gĩkinyanĩria nĩ ihinda rĩa gũkorwo gĩgĩkinyanĩria. Ũgwĩka atĩa? Oya thimũ yaku, ingĩra kwa M-Pesa paybill number, namba nĩ 525241, account name nĩ kiugo Inooro, amount nĩ ciringi 100, ũgakorwo wĩ mbeca-inĩ. Tugaga idea wĩna cio, mbeca nĩcio tarĩ. Wona mbeca ũkahota gũkorwo gĩkinyanĩria idea yaku, na nĩkĩo ndĩrakũririkania o rĩngĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha kwĩna cio ciringi 100,000, ciringi 500,000. Wetereire kĩ? Oya thimũ yaku, ingĩra kwa M-Pesa paybill number, namba nĩ 525241, 525241. Na ũgakora atĩ kaingĩ na kaingĩ idea icio kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo gĩkoragwo gĩkĩaga gũkinyanĩra nĩ tondũ wĩna mahinya ma kĩmũhuko, ndũrĩ mahinya ma gũthiĩ woe mbeca bengi, ndũrĩ mahinya ma gũkorwo tu wĩ handũ he mbeca-inĩ. No ũngĩkorwo wĩna mbeca na akorwo nĩ handũ harathio nĩ kũhota gũkorwo ũgĩthiĩ, akorwo nĩ kĩndũ kĩragũrwo nĩ kũhota gũkorwo ũgĩthiĩ kũgũra, akorwo nĩ bundi ũrabatarĩkana nĩ kũhota gũkorwo wĩnake. Na ithuĩ tũgakwĩra we mũthikĩrĩria, oya thimũ yaku, ingĩra kwa Rembesha Maisha, namba nĩ 525241, 525241. Mũkenya nĩ mũndũ ũkoragwo na idea maingĩ mũno, Mũkenya nĩ mũndũ ũkoragwo na idea cia ũthii wa na mbere, kĩrĩa akoragwo akĩaga nĩ mbeca. Reke tũgũkorwo tũgĩgũkinyũkithia ikinya gwa ikinya, mahinda maya maũndũ maroneka
maronekana ta marituhite muno no ni marathio makiagagira tondu January thutha witu tukaingira mweri-ini wa wendo ndureke tukunegeria ciringi 100 na ciringi 500 oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro winuke na mbia icio maundu maku makoro mari mega wetereire ki agikorwo ndugurite voucher migure orore wingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro weterere tukunegeria ciringi eginege ciringi milioni 1 na ciringi 500 touga riu mihuko iria mitaruku negwikirwo besha tukauga account iria ciahingirwo riu ni ikuhingirwo ni ikuhingirwo na njira njega na ciikirwo bia na ni ciringi 100 cia mbere ciringi 500 oya thimu yaku gura voucher ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 tathikiriria mundu wothe wi idea akoragwo atigaritie kwa undu kanini ka besha na nigetha idea ciake ciothe igoka cingiranite one by one na nike turakuririkania o ringi woe thimu yaku ugure voucher kugura voucher gutiri maundu maingi no kuya thimu yaku thi kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 ugaikara wi handu hega oya ringi oya mbia ici twina cio ciringi 100 500 na ciringi milioni 1 kuria kwarembesha maisha namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 ugutinda wega muthikiriria muhuko ucio waku ucokerere kindu ucokererio besha utige kuga nduri kimwe ati ndungigutha onake utige kuheana itumi kwa twika uhoro wa besha reke tukunegereria wikare nacio kwa M-Pesa paybill number 525241 murimi mureithia wa mahiyo no wende gukorwo wina mahiyo marakurehera iria ringi no wende gukorwo wina mahiyo mari irio ndrona nirona hari irathi no wende gukorwo wina mahiyo maranyoroka ngothi uheaga cumbi uri ku ng'ombe ciaku ni wiguite ciegie Vital maziwa ine ikoragwo ithondeketwo na minerals ta zinc selenium phosphorus na calcium guteithiriria ng'ombe ciaku gucokwo ni ugima mwega wa mwiri muthikiriria wenda gukorwo kiongongerera iria gwaku wenda gukorwo kigiriria ng'ombe ciaku kumana na mirimu muthikiriria sharania na Vital maziwa kuma kwa Vital Animal Health turauga uhoro wigie kuongerera iria mugunda-ini waku gutuma ng'ombe yaku ikorwo na ugima mwega wa mwiri na toguo tu kunyihanyihia maita maria veterinary ariukaga gwaku mucii ugietereire ki oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro no korwo wi handu hega ni tugukunengera mbeca icio hote gukorwo kigura cumbi muthikiriria na cumbi we ni wa Vital maziwa oya na beno 0723 786612 na ni kura kwa www.vital.co.ke dagika ici citigarite muthikiriria ni mbeca cigana urafatara muthenya wa muthi ni mathina mariku ukoretwo winamo ungienda makorwo teithio toguo tumuthikiriria ni andu iriku mena mbeca ciaku maregete nacio na nurarigwo kuria ukimaruta ni ha kana ni atia wina kana wina uritu uriku wa kimbeca na ungiona mbeca icio ungikate nacio tathikiriria ihinda riu ni ikinyu muthikiriria tukuhingungurire njira muthikiriria tuhote gukorwo tugikuhorera maundu maku maria makwamite na ni gukuongerera kimanjika giki kina kio kuria kwarembesha maisha wakinya ni maundu megie kuigirira ni njira imwe huthu muno ukuya thimu yaku uingire kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 no gakorwo wi mbia-ini orucine tukiraga nigetha tutengeranie na besha orucine tukiraga nigetha tutengeranie na ciringi orucine tukiraga nigetha tutengeranie na mang'otore no ngiona haria ukuhonokeria besha ungiona haria ukuihurira maita ungiona haria uguciongerera ni kuguthuka mundu aguthukaga hona njira njega nikio tungienda woe thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 uinuke na mbeca ici maundu makorwo mari mega o ringi oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro we muthikiriria uikare wega wi mbeca-ini M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro muthenya wa muthi ni muthenya wa Jumatatu reke maundu makorwo mari mega thaa igire itigarite ndagika 23 Bills zimepanga laini mazee, rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna na stress ziko juu, si ndio? Sasa hivi ndio tunavuka Januari Ingia Shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata tao kila hour. Ukihit the highest multiplier the hour between 9 AM na 6 PM. Na pia marubani wawili wenye watahit the highest multipliers za wiki watafly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na Aviator on Shabiki.com.
Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 448. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted. Bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako kusign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. we mwega bono tawe niä njä tagwo må cwe kuma kwa inoro Joseph Karanja wä mwena å rä kå ndatora festival nä wä handå hetagwo stage kwa ngũkũ ndekuonde harä må thuri å rahotanä milioni 3 wa kå rä a må kå rå-inä mũciri ndende iba yakwa rä u we nä wahotana ciringi milioni 3. asante sana Mungu abariki kwanyu nä kå nä wakandara gaicajirå gatåra getagwo mahuria ingä å ka hau mahuria rä ngoria kwao kwa må irå wa kabano å kenda tå gacemania phase 4 kana kandara anga festival nä kwega waririkana rĩrĩ mũtumia ara wendagia nyeni kũ må tumia wanjĩrire etagwo Mũkũrũs ndirĩ ũcio nĩ mũtumia wakwa atĩa my wife reke njarie na Mũkũrũs alo mũcwe wĩ mwega nĩ kwaga nĩ Mũkũrũs nĩ ndona kĩama na maitho rũga mũthuri wakwa etagwo Karanja ngai nĩ ngai mũcio ngai Mungu ambariki tũreke ngethe kamũri ka gũthĩnjĩra mũcwe aca ndũkambe gũthĩnja amba mwarie nake nĩ ndakena mũno reke tũcemanie rũciũ asante sana Inoro FM ona buruka irite inoro noyo iracina mohu Inoro FM nake mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ oragia harĩa angĩhonokeria ciringi yake no ũkorwo nĩ ciringi ũrageria kũhonokia nawe ũthũkie ng'ombe ciaku ũtũre ũceragĩrwo nĩ andũ megwĩtwo veterinary nĩ tondũ nĩ wathũkirie ng'ombe ciaku ũracihe cumbĩ ũrĩkũ cumbĩ ũcio ũracihe nĩ ũkinyanĩirie ikĩro wĩna minerals iria ciagĩrĩire twaria ũhoro wĩgiĩ minerals igũkinya oro minerals 4 twaria ũhoro wĩgiĩ zinc selenium phosphorus calcium nĩ tondũ wa mahĩndĩ ngothi na maũndũ mangĩ ta macio phosphorus selenium nĩ tondũ wa maũndũ gũkorwo makĩrĩ mega zinc nĩ ikoragwo ĩgĩteithĩrĩria ng'ombe na njĩra njega na nĩkĩo tũkwenda waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre cumbĩ wĩtagwo Vital Maziwa ũthondeketwo nĩ kambuni ĩtagwo Vital Animal Health namba ciao nĩ 0723 786612 ningĩ no ũthiĩ kwa www.vital.co.ke ririkana kaingĩ na kaingĩ thĩna nĩ mũru mũno na ũkoragwo ũrĩ thĩna wa kwaga mbeca na nĩkĩo wĩiguaga atĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre nĩkĩo wĩiguaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndarĩ mũndũ atangĩta baba maũndũ macio mothe nĩ twamatũgĩrire tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mbeca mwana waku gũthiĩ thukuru njega no mbeca na nĩkĩo tũngĩenda gũkũnengereria mbeca ici ũrĩa ũrokaga gũthiĩ gwetha o rũcinĩ mũhũri wa biacara wothe nĩ amenyaga ena ga capital kega nduka yake nĩ kũihũra stoko mũhũri wothe wa biacara ona mũrĩmi ta ũcio angĩenda kuongerera ng'ombe angĩenda mbegũ o ĩrĩa njega tũiguaga tũkĩrwo haha arabatara gũkorwo ena mbeca tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo mbegũ ya ng'ombe ĩroka ciringi 3,000 na wĩna ciringi 100 ndũkuona hau mũndũ ũcio ndangĩgũthikĩrĩria nĩkĩo kwĩragwo mbeca nĩ itũteithagĩrĩria na njĩra njega na nĩ ihotaga gũkorwo igĩsolve maũndũ maingĩ mũno kana igakorwo igĩkwehereria mathĩna maingĩ na nĩkĩo tũngĩenda gũkũnengereria mbeca ici ta imaginary mbeca maisha ĩkoragwo ĩkũhete mweke wa gwĩcagũrĩra kĩrĩa ũngĩenda either 100,000
either 500,000 either milioni 1 na kuingira kure kwarembesha maisha maundu makorogo mari mahuthu ukuya thimu yaku ingira kwarembesha maisha na bane 525241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 ni ukuona hari na utiganu munene muno origio ya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number na bane 525241 account name ni kiugo Inoro maundu maku ni mekwagira mundu uria utari besha aikaraga atia athi haria mukawa-ini aikaraga na kuu nduma-ini kundu atakuonekana aikaraga agithamaga agithomaga ngathiti ni mundu ukoragwo na mathina maingi muno no mundu wina besha uri niugaga enderioi mundu wina besha ni unanaga uria araria uria arariria andu uria araikaraga uguo uria aratembea uguo ena kakino koguo na kanyama ni kuri maguraga kagathiti uguo niguo wega tungienda andu othe maikara nikio twiraga uhoro wigie pesa mfukoni na kukure kwarembesha maisha tugakuongerera besha o githiaga na mbere na mawira maku muthikiriria tugakunengereria ciringi 100,000 500,000 na ciringi milioni 1 undu uria wi bata no kumenya ati kure kwarembesha maundu ni mega oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo Inoro ugukorwo uri besha-ini muthikiriria ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu kuguru ndwara maitho nyonera na kuo gutunjiguira ici nicio cindwaraga kuria guothe waduma na muno makiria kibarua giki ngai ahete gia gucera kuona specialist ona kana marigitari na mathibitari matiganite na muno gutigirira ati marigitari mane mahitukitio ni kiama kiria kihitukagia marigitari gia Kenya Medical Practitioners and Dentists Council nigetha makorwo ati mena license cia guthie na mbere na cooperate na njira igwete koguo haha hatiri hindi ga kurehera ndagitari wana kuma refa-ini kana wa Backstreet so ni twiriga gukorwo tuhutitie uhoro wigie andu aria marengwo moko na maguru ona kana ciega cia mwiri na gikwira ati ni turi ukarimwe nigetha tuhutiririe atiriri mundu ni arengwo ciega afatarite kurorwo atia kana taking care of an amputated patient tuna Dr. Shege Mwangi uria ni orthopedic surgeon kuma Kenai Center orundu na thibitari wa kuria ICT Mission Hospital na thibitari wa Thika level 5 Dr. Shege obui ni ngatho ni kuhe kanya gaka nigetha twaririe uhoro wa mirigitire kana uria tungihota kurumbuia murwaru kana mundu uria ugite na amputation ni undu wa mbere ni ku address uhoro wa kuhona gwa ironda mundu eko amputation hari ironda imwe ciaga kuhona na ihenya ni tondu wa hihi gitumi gia kurengwo kuguru kana guoko ni tondu wa peripheral arterial disease ni tondu wa mirimo ya thakame kana mirimo ya mikiha uguo murwaru ucio ni athondekagwo ni ndagitari wa mikiha ndagitari wa pressure ndagitari wa diabetes nigetha akahota guteithiriria nigetha ngothi ino ihote kuhona wega na ihote kuhona na ihenya nigetha murwaru uyu tu mwanderie process iria itagwo rehabilitation rehabilitation ni haria tuteithagiriria murwaru gucoka kuri wira wake wa kawaida akorwo ni murwaru ni ararengirwo kuguru tukamuteithia uhoro-ini wake wa ability to move akahota kurugama na kuhota gwitwara na ni atia tungimuteithia na ni njira iriku tungimuteithia nacio njira ya mbere ni kumutwara physiotherapist kuri occupational therapist na kuri andu aria mafitanaga prosthesis kana kuguru kuria bandara tutikuga bandia umuthi kuguru agekirwo kuguru kungi wa cuma kana kwa plastic gukuhota kumuteithia icio nicio tutaga prosthesis na prosthesis ni cia mithemba mingi ni hari ya bironi prosthesis above prosthesis wo kuringana na level ya murengere haria kiga kirengeirwo niho mundu afitagwo prosthesis iria ikumuteithia na ni kurona prosthesis ya gwikirwo ona guoko na nigetha igateithia mundu gucoka kuruta wira uria ararutaga kana kumuteithia guhota kuruta wira ungimuteithia thiini wa muturire wake undu uria ungi na wabata wa kurumbuya ni ruo tondu mundu arengwo kuguru kana guoko ni akona kindu gitagwo chronic pain na riu chronic pain na yukaga ni tondu wa nerve gukorwo ni arengirwo na ni tukoragwo tukithondeka murwaru uyu twi gurufu pain specialist wa kudeal na uhoro wa ruo na psychologist ndagitari uhota gwika murwaru counseling nigetha undu uyu uhote ona ku address uhoro wa stigma ni hari kindu kiria gitagwo phantom limb mundu guthii na mbere gukorwo ni araigua ta kuguru kuri oho ta guoko kuri oho na ni kwarengirwo na ni hari ndawa ciho tuheaga murwaru nigetha ikahota guteithiriria kana ni kuri undu tutaga conditioning undu tufundithagia murwaru nigetha uhoro uyu uhote gukorwo umwehereire kindu kingi turauga ni uhoro wa stigma kana emotional trauma uguo ni wega mu kurehe murwaru
uyu magiuka magoka mena andu ao nigetha tukahota kumeka counseling nigetha mundu akorwo accepted in the society na akahota gwiteithio nigetha ahote gucoka thiini wa muturire wake wa kawaida akorwo ni wira akorwo ni independence andu ahote gusupportwo ni family na ni izio madagitari physiotherapist counselors psychologists nigetha mundu ahote gucoka mawira-ini make ma kawaida na rona tukegererio undu ucio ni twika kintoragio na institution nigetha institution korwo igitikira andu taya magia na wathio no institution igakorwo cina kindu gitagwo disability friendly facilities ta kioro kwina kioro gikuhota mundu ekota guthii gwiteithia akorwo ni ramps stairs shika na maundu tamacio nigetha mundu uyu wikitwo amputation ahote gukorwo akifit thiini wa society na kuigua ni umwe wagirwo gukorwo agithii na mbere na gutura na gukorwo ona akirutira mawira make ni ngatho no aigwo horo na ni hebata murwaru na egwitikira kurorwo tondu reke njaririe ta yakuru ni ukoraga hindi imwe rimwe kumurora ni thina edi kwendo gwendo riu ri ndwitikire kuhona hindi ro na ithu turaguteithiriria kuhona na marigitari tondu ririkane ohonio umaga kwi Ngai wa mbere wa keri uyo rathondekwo wa gatatu ndagitari na aria marakurora njitagwo Wambui wa Muturi na ndina ngatho cia mwanya ni tondu waku ekuragia kiuria na marigitari mario hurenda hungure thibitari ni ndimethe no na nginyagia nigetha kureherekirira no gima mwega wa mwiri ni kirathimo twinaguo no tonga uyu munene tugacokagiria Ngai ngatho ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega Riu reke family yaku ikare canjamukite na yogurt ya Daramia iria thondeketwo no bacĩrĩri munene niguo kuhe mwiri waku mayo muthenya wothe. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Roiro Coffee Fair megwataniro na Karo Coffee Research Institute ni maramenyithia arimi othe ya kahua niguo gakorwo na monanio ma urimi wa kahua kiharu-ini gia Coffee Research Institute Roiro kwambiriria thaa 3 cia rucini tariki 13 na 14 mweri wa keri mwaka uyu. Oho ni gugakorwo na Coffee Research Institute Open Week ya gufundithia arimi njira njeru cia urimi. Kiungano kia mwaka uyu kirugamirirwo ni BASF, New KPCU, Koteva Agri Science, Syngenta, Kenya Coffee Platform, Biomedica, Twiga Chemicals, Juanco, Braz Africa, Coffee Directorate, Exxon, Coffee Research Institute, Commodities Fund, K Plus Fertilizers, Agritechno, Nairobi Coffee Exchange, Elgon Kenya, Solidad, Export Trading Group, Lachlan, Kenagro, Osho Chemicals, Linkage Africa, Pan Agric, Simbacorp, Syngenta, Eurochem International, Valtrac, Nayara. Nyodo horo makiria mandikira email kugerera roirocoffeefair@gmail.com. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina mohu. Inoro. Rorearon que te roige te mochunge marima. Naruoro como era te mochunge roreme. Merora ya wenda ganyagere me toque. Andwai tonge moyo horo emuga gangemi. Ange moiga ge arwani ekua gonaruo. Nambolie mwenerara ya mwene gedaka. Chunga roreme, rere okwalia de tosiene. Chunga roreme, endo kae gochukama eo ikare ireiga. Nemesia dikoishihana dadi wangige. Tondo moi Memora hairo mawera mamandaraka. Goriane igana moigete dengio kwengai. Mariano kuemenya niwe itanera. Chunga roreme, rere okwalia de tosiene. Chunga roreme, endo kae gochukama eo ikare ireiga.
Wanjora nĩ werĩire ũngĩkwĩraga mũtu ũcungagwo makore cunga rũrĩmĩ ndũkaekwa nĩ kamwatũ ikarĩire mũtĩ ndũkorie ciumaga nako nĩ inyuĩ mwĩnacio caitani ndonaga toro aririkana ngoro yaku ndĩrĩ handũ angĩikia kagoro cunga rũrĩmĩ rĩrĩa kwaria ndeto ciene cunga rũrĩmĩ ndũkae gũtuka maĩ ũikarĩire iga ũngĩnengerwo gatume ũtwarĩre ng'ania ndũkende kũmenya mũno kĩrĩa kĩrĩho no ta kũhingũrĩra kĩiũ mbere ya ngũkũ nayo nyamũ ĩno ti njohi ĩngĩrĩhorohia waturuma no nginya wĩranĩre mĩatũ ũkerwo kĩrĩa ũigĩire mwana nĩ kũrĩa cunga rũrĩmĩ rĩrĩa kwaria ndeto ciene cunga rũrĩmĩ ndũkae gũcuka maĩ ũikari nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka ithathatũ cunga rũrĩmĩ Joseph Kamaro na rwatũkinyĩria wega thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka ithathatũ ũkĩrĩ mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria inyuĩ mwĩ kũrĩa Thika Road ndĩrona no mũrathiĩ kahora kahora na inyuĩ mwĩ kũrĩa mwena wa Waiyaki thank you very very much Mombasa Road asante sana Jogoo Road thank you very very much na kuria kũngĩ mũkwamĩte asanteni sana arĩ kahinda kega rĩu gagũkorwo tũgĩcira ciĩgiĩ kana ritho rĩa mwandĩki mũthikĩrĩria tũgĩcira maũndũ marĩa makĩrĩ kuo maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ ũhoro wĩgiĩ campaign nĩ ciambĩrĩirie na ihenya kana campaign ciambĩrĩirie o rĩrĩa President William Ruto ehĩtithirio magĩcoka ngari-inĩ tũkoretwo tũgĩka campaigns handũ makorwo makĩrutĩrwo wĩra na nĩtũrona onake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere Rigathi Gachagua onake nĩakoretwo agĩcemania na andũ nĩndĩraiguire akĩhoya thĩnjo akiuga mũndekere nĩ tondũ nĩtwakorirwo tũbangĩte ũrĩa tũngĩrugũria kĩama no twĩciragia nĩ tondũ nĩ ũhoro wa Mount Kenya peke yake no rĩu andũ nĩmakoretwo magĩũka aingĩ kuma thĩinĩ wa ituri ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya ũguo nĩtũkũmahe kanya rĩu rĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩka ũteti nĩ ihinda rĩega rĩa kwarĩra kana nĩ atĩa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyitanwo kwa hinya kana kũnyitanwo mĩgwate nĩ maabitha a borithi nĩ makoretwo makĩrĩkana nĩ maranyita andũ mĩgwate andũ acio magacoka gũkorwo makuĩte na njĩra ĩrĩ kĩriga nĩ gũcoka gũcokete ikundi cia kũraga andũ kĩhoto kĩa andũ arĩa marokĩrĩra thirikari kĩha abductions Inspector General wa borithi nĩ orĩtio ciũria ici na njĩra nene mũno mena mũnene wa DCI Mohamed Makorio nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na icio nĩ ciũria tũgũkorwo tũkĩrora kũrĩa thĩinĩ wa ritho rĩa mwandĩki nĩngũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ mbeca na ndĩrona ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri igana rĩmwe tũkwamba kũnengera mũhotani ũmwe mũthikĩrĩria oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi igana rĩmwe o rĩngĩ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 Gatobe tuneana ici cia haha nĩgetha mũndũ aikare nacio kũrĩa kwa Rembesha Maisha 525241 ũinũke na mbia ici rũcinĩ mũndũ wa twambĩrĩria no mũndũ wa twambĩrĩria Rembesha Maisha arĩ haha gatobe tũmũnengere ciake aikare nacio oro nawe no ũikare na ciaku mũthikĩrĩria angĩkorwo no wende kũgũra voucher wĩgũrĩre oro rĩu copy this tune dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily Hello Jenny Yo we mwega kwega uhana atĩa Ikoru njĩtagwo Jeff Kuria njĩtagwo Jeff Kuria we wĩtagwo Jenny yo Niĩ njĩtagwo Jenny Wambui Jenny Wambui Jenny Wambui weko Gai
Ni Jeff Kuria riko uyu. Wa Inoro kao uthi ndwe Jeff Kuria o mwetu wa Inoro. Eri ora wa Inoro. Ina angikorwo wina radio yaku ri. Nduhingurira hau igue kana nĩ niĩ kana nĩ maheni. Ngai, tareke juge hingurira. Indo aciko. Tareke njire muthea hingurire tondu ndakorwo ngiuma gate-inĩ. Irathe ithe wacikwo hingurire nyamu aigue kana nĩ. Yo wama. Tareke. Iraitha wacikwo hingurire no githi ndũkũingĩrĩte kware mbeca maisha ithe wacikwo tana hingura. O muthenya nĩ ucio nĩ uguo njĩkaga ta indo aciko. Tahingurira Inoro faster. Faster. Ni horo makana ni kwa nimeni. Tahinga igurira. Ithe wacikwo ri. Hora hingurira. Abo hingurire. 98.9. 98.9. Halo. Areke jigu. Ni wewe igua riu. Tareke oguo confirm wega piu no wega confirm ati ni ithu twahura ndukauga ni maheni. Tahinga igurira Inoro tuigue. Ithe wacikwo. No. Zikiraje. Kayo wabuyu gugikuma muthuri. Ko agikuma mzee. Ni ni tondu riri ndienda thimu yakwa yarie muno tondu ni kiari. Gai. Ate? Jira wacikwo. Gai ndetaigua kiaria. Atiriri. Gai. Kawe na nganja. Asa ni tondu wa riri. Ni tondu riu ni wamenya riu ni ngai. Atiriri. Ni ngumaga gate-inĩ. Ndona thimũ ĩkĩndĩra ithe wacikwo hingũra ngĩre. Ngai tondu riu muno ni akonagwo we akaiywo. Mundu ni akũiywo nĩguo. Ni endaga riu akamba akorwo amĩhoretie. Ta njĩra atĩrĩrĩ wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ Ndenderu. O wĩ Ndenderu? Ũgũthiaga kũ? Ũgũthiaga Nairobi kana ũgũthiaga kũ? Aka ndathiĩ rĩrĩ. Ndathiĩ Mũcatha. O Mũcatha. Rĩu Jeni witũ rĩ. Ndamba gwĩkĩra 100 hau. 100? Yeni. Rĩ thimũ-inĩ yakwa. Of course. Tareke ndore tarũ ngai. Yeni ithiti njega hau ithiti gũgũteithĩrĩria icio. Ndaima muno hanene ma. Tareke twage na ithe wacikwo nĩ wacoka kũrĩ ithe wacikwo. Ithe wacikwo haha. Tareke ndĩmwarĩrie. Ũragĩcio nĩ Inoro Jeff. Hello. Garana. Yes. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno kwĩna Jeff Kuria. Ndiĩ na ũru Ndenderu kwerwo atĩa? Ndenderu gũtirĩ na mahĩtia no kariũa kega mũno gatũkara rũcinĩ kena vitamin D. Na twagĩcoka twakĩigua ningĩ mĩhuko nawe nĩ wagĩtũihũrĩria. Ndamũihũrĩria kĩndũ hau ĩ. Ũkĩra mũtumia ũcio agĩkũrora na ritho rĩa tha. Nĩguo. Ĩrĩ no gĩtinde wega. Na asante sana na nyuĩ mũtinde wega na Inoro irathimwo mũno. Asante sana. Geithania kuu mwena wa Ndenderu. Okay. Asante sana. Karibu. Thank you Jenny. Jenny nĩ atukanĩirwo. Thengio mũno rathimwo mũno Jenny witũ. Ũrathimwo mũno no geithanie harĩa Mũcatha. Amen. Nĩ ngũgeithania nĩho ndathiĩ. Thengio. Nake mũthee arathiĩ Nairobi. Nĩ sawa. Asante tũgũkĩaria. Thank you very much. Ucio nĩ Jen Wamboi kuma Ndenderu ena nganja nyingĩ mũno nĩ ciaingĩra ciringi 1000 cia kaigana rĩmwe. Oya thimũ yaku nawe wĩgũrĩre voucher kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 ũinũke na kĩmanjĩka kĩu. Thaa 2 cikĩhanda mũthikĩrĩria tũgũkorwo na andĩki a mohoro tũikare thĩ tũcire ũrĩa maũndũ maikaire. Thaa 2 cia rũcinĩ. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega nĩ thaa 2 na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugina ũtana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Bodi njerũ ya rũgamĩrĩri wa University ya Moi kũrĩa mwena wa Eldoret nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũgomithania aruti a wĩra nĩguo gwetha kĩhonia kĩa makaya mao. Mũnini wa Chancellor
wa University of Kiplagat Kotut nĩ ũmwe wa arĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo gĩikaro-inĩ kĩu. Kotut aramũrirwo ndukũ nini thiru akĩoya ithenya rĩa Professor Isaac Kosgei ũrĩa ratũmirwo rũtha rwa mĩeri 8. Thukuru ũcio wa gĩthomo kĩa igũrũ nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngucanio cia ũtongoria hamwe na mĩgomo ya aruti a wĩra magĩtetia gũcerithĩrio kwa mĩcara yao. Tũthiĩ nakuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩcũgũ ũramenereria kuongerereka gwa ciĩko cia ũici matũũra-inĩ. Ngero ici rĩu itambĩte nginyagia makanitha-inĩ, kũrĩa kanitha wa Mercy Worship Center ũrĩa ũrĩ kũrĩa mwena wa Gathoge arĩgwo wa ica ikuhĩ kũhobanĩrio na ũratuo. Etĩkia kanitha ũcio magĩtongorio nĩ mũtungatĩri Mercy wa Munyi maroiga hamwe na indo iria iretharirwo nacio nĩ mĩrango ya cuma ĩtarĩirwo makĩria ma ciringi 30,000. Nake mũthuri wa kanitha ũcio Danieli Mũrĩithi oigĩte kanitha wao nĩguo wa gatatũ kũhobanĩrio na kũiywo nĩ ekinaĩ harĩ ihinda rĩa ciumia karũndo hĩtũku. Marenda maabitha ũgitĩri mateithĩrĩrie kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩkuruhana na wĩkinaĩ ũcio wa kũhithũkĩra na kũiya nyũmba cia ihoero. Tagwa Pastor Mercy wa Munyi na tukire kanitha twakora gũkũ nĩ kũrokire ai maruta mĩrango ya kanitha ingĩ tũrekĩrĩte ya cuma macoka mathibara thitimani matinia kĩpwĩre ndiropete thitima makĩnatinangia makĩnatinacio. Mĩrango ĩyo nĩ ya makĩria ma ngiri 30 na nĩ twamaboera mũno Ngai andirwo nao kũringana na barĩa kwenda. Ũmũthĩ nĩ twatinda twĩna thĩna mũnene mũno tondũ nĩ tũmenyeretie kuina na inanda, nĩ tũmenyeretie kuina na indo cia kuina, na rĩu rĩrĩa tũkire twakora ũguo na nĩ tũmakire, koguo twatinda tũkina na njara tũkirĩte mũno nĩ tondũ nĩ tũmenyeretie kuina na inanda. Makwa njĩtagwo Daniel Mũrĩithi kuma itũra-inĩ rĩa Kanjũ, na tukire gũkũ kĩroko twakora mĩrango ya kanitha nĩ mĩkũre ĩrĩa tũrarĩ twĩkĩrĩte ya cuma mĩrango ĩrĩ. Waganu mũnene mũno tondũ nĩ tũmakire mũno tondũ nginya thitima tũkorire indinie. Tũthiĩ makanitha-inĩ na atongoria a makanitha no marathiĩ na mbere kũmenereria thirikari igũrũ rĩgiĩ kuongerereka kwa ngero cia ũnyitani mĩgwate na ningĩ ũragani. Mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki kũrĩa mwena wa Embu Father Joseph Karemi augĩte nĩ mahĩtia mũno kuona thirikari ĩgĩthiĩ na mbere gũkirĩra ciĩko icio ona thutha wa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto kwĩranĩra nĩ ikũrũgamio. Nĩ ũhoro ũmenereirio nginyagia nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata Gĩtonga Mũkũnji akĩenda thirikari hamwe na maabitha borithi kũigĩrĩrĩka kumana na ciĩko icio. Anthony Ndwĩga nĩ aratũithĩranĩria makĩria. Father Joseph Karemi akĩarĩria akristiano a kanitha wa Catholic wa Our Lady of Assumption gũkũ taũni ya Embu augĩte nĩ ũndũ wĩna magigi kuona Rais William Ruto ndarocera ndeto yao kũgwatana mĩgwate na ũritũ ũrĩguo ũbatiĩ. Wa ũguo Father Karemi agĩkũma amwe a atongoria arĩa maranyũria ndeto ĩno makiuga ayuthi nĩo maregwata mĩgwate wa rĩrĩ mĩrĩ yao ĩracoka kwĩthĩrua thĩinĩ wa mocarĩ. Ekiri mwau akĩũria mũingĩ gũkorwo ũkĩgirĩria ngari ĩtaramenyekana waro na kũmũvingeria makĩria kavinda kareko ya gwata ayuthi na njĩra ciĩna kĩriga. Ukiona gari ambayo inachukua mtu kwa nguvu, piga nduru tukuje. Piga nduru tukuje. Piga na upige kwa nguvu. Nobody should enter a vehicle that was not meant to transport you anywhere. Arongea na kuga maabitha a borithi mathomithĩtue kũgitĩra mwenge no atete kwa magĩtũmĩrwo na eta mĩtoi. Ndeto ĩragwatwo mbaru nĩ mũmbunge wa Manyata John Gĩtonga Mũkũnji na ũrĩa ũrauga andũ tĩmakira wa rĩrĩ ũgwatani mĩgwate ũthiĩtwo kwa ũkĩongereka gũkũ bũrũri-rĩ. Mũkũnji akiuga gũtongoria mĩrũngano na kũnegena nĩ kwavire kuonekana kwa mbiri ũrĩa guo wagwatĩtwe mĩgwate na gũcoka kuonekana aimwo. I don't know what we could be speaking here today if all of us kept quiet and then the body of Billy Mwangi was found among those people. So I believe anybody who is telling us keep quiet, be comfortable, you are a government, don't speak. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu, Bitagwo Anthony Ndwĩga.
riboti ĩyo ĩgĩtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ tũkũingĩra ndũnyũ-inĩ rĩu tũgĩtongorio nĩ Werũ wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria na rĩu tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo ngũrani maregariũra. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kongasis ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. Mwandĩki witũ Robert wa Maina agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo ngũrani mahana thoko-inĩ ĩyo. Thoko-inĩ ĩno ya Kongasis nĩ imwe ya thoko iria wonjoria wayo kaingĩ ũkoragwo ũrorete igũrũ ehĩtũkĩri kuona aingĩ a aikari gũkũ maikaraga mĩgũnda-inĩ. Irio nyũmũ gũkũ ikĩyũkĩrĩria na njĩra nene na kũrĩa njahĩ kiro ĩmwe nĩ ciringi 190, nawe kiro ĩmwe nĩ ciringi 150. Mboco mũthemba wa Rose Coco nĩ ciringi 160 harĩ kiro. Mboco mũthemba wa Kawairimũ nĩ ciringi 130 na kuo gũkũ mboco ya green beans nĩ ciringi 150 harĩ kiro ĩmwe. Twakĩrwo thoko ya ngoroba gũkũ ciana citũ cione mawĩra thoko itũ ĩnenehe. Nyeni cia kĩmerera thoko-inĩ ĩno irauma irĩma-inĩ na mũtitũ-inĩ wa Eburu na kũrĩa managu kĩoho kĩmwe nĩ ciringi 20. Kaneti ka nyeni cia tharageti nĩ ciringi 100 namo materere. Maingĩhĩte o wega matũra-inĩ maya kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩringana na nyeni cirendio ciringi 50 harĩ kaneti kamwe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma Kongasis gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nakuo thoko-inĩ ya Kiserian Kajiado waru ikũnia rĩrendio ciringi 4,000, karati ikũnia rĩa kiro 140 rĩkendio ciringi 6,000, ikũnia rĩa kiro 70 rĩkendio ciringi 2,600, kabici ĩmwe ĩkendio gatagatĩ ga ciringi 45 na ciringi 50, minji kiro 50 cikendio ciringi 3,500, nyanya ithandũkũ nĩ ciringi 13,000, nakĩo gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ gĩkendio ciringi 50 he kiro. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie. Na macio nĩ mũtũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi kwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Arĩmi a kahũa kuma thathaitĩ ya Kĩbĩrĩgui gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie gũthuthurio kwa arũgamĩrĩri arĩa matongoragia thathaitĩ ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa thathaitĩ ĩyo kũgũmĩrwo nĩ thirĩ wa ciringi mirioni 113 ũrĩa woetwo kuma rũhonge-inĩ rwa kũramata wendia na ũgũri wa kahũa rwa KPCU. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩyo David Ruoro hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka augĩte mbeca ici itikoretwo ikinyiha ona thengia wa mũrĩmi gũkorwo akĩrengwo mbeca. na gatwira mitaratara ire wekatia twage ne kurumirira ito tigera proposal na sekonda tukiuma haha turandika minute utwe hamwe wekinya wiki ndegethira minute ici cie gwa commissioner cooperative neguo minute ici na tondu twage ne proposal na sekonda na ni matwireire kahinda ka mweri umwe ugethira uthuthuria ucio gwikatia ugikorwo gikwo twitane ki special general meeting tuke tuikiatia tuke tuthomero report ya igwa nigetha maundu maria mothe marikeru na mahithe tuikiatia tumamenye neguo thuthuria mathaburi turakora
kwina mathire ma suppliers batora moga ugo turandura no mathire mametekire atia matiarehiro na nitwareki Ngorono ya wonjoria. John Maina na Paul Jehia ni wahotani ya mbere ya ngari muthemba wa Suzuki Altos thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Hyundai kũhĩtũkĩra kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom. Maina wa mĩaka 34 kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru hamwe na Jehia kuma Ruiru kaunti ya Kiambu mehotanĩire ngari igĩrĩ cia mweri wa Januari kũrĩa makoretwo makinyita itemi mĩthako ya nenda-inĩ. John Maina augĩte ngari ĩyo nĩ kũmũteithia harĩ mĩhang'o yake ya oro mũthenya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa wonjoria kambuni ya Safaricom Fauzi Ali augĩte kũhĩtũkĩra kĩhĩtahĩtano kĩa Hyundai na Safaricom ratanya gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makinyita itemi mathako-inĩ ma nenda-inĩ na kũgacĩrithia ũtungata wa internet. Mĩario yake nĩ ĩranyitwo mbaru nĩ Pauline Kieleko, mũtongoria wa maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa nenda-inĩ thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom. And today we are here just to award our 2 winners for month of November and month of December. As Safaricom, we are committed and we are taking initiatives to ensure that we support our youth and our Gen Zs to propel in this digital content industry. And one of the things we have done right is to get the right partnerships to ensure that we get the right content out there. And the second one is to invest on our network to ensure speeds. We have 4G accelerating now 5G to ensure that we have speeds for the gamers, to ensure that even when they compete across the world, they have the right network and capabilities. Kwĩna ngari ĩngĩ ĩmwe ya kũhotanwo thĩinĩ wa mũthako ũyũ ũrĩa ũgathira tarĩki 18 mweri wa ĩrĩ kũrĩa andũ makĩria ma 200,000 nĩo manyitĩte itemi. Na macio mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. We mwega bono tawe niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoroi. Joseph Karanja we mwena ũrĩkũ? Ndandora festival nĩwe handũ hetagwo stage kwa ngũkũ ndekuonde harĩ mũthuri ũrahotanĩte milioni 3 wa kũrĩa mũkũrwe-inĩ. mũciri ndende iba yakwa rĩu we nĩ wahotana ciringi milioni 3. asante sana, Mungu abariki. Kwanyu nĩkũ? nĩ wakandara gaicajio gatũra getagwo mahuria. ingĩũka hau mahuria rĩ ngoria kwao kwa mũirũ wa Kabano ũkenda tũgacemania phase 4 kana Kandara. anga phase 4 nĩ kwega waririkana rĩrĩ mũtumia arawendagia nyeni kũ mũtumia wanjĩrire etagwo Mũkũrũs. nĩ ũcio nĩ mũtumia wakwa. atĩa my wife reke njarie na Mũkũrũs. Alo mũcwe wĩ mwega? nĩ kwaga ũnĩ Mũkũrũsi. nĩ ndona kĩama na maitho. Rũga mũthuri wakwa etagwo Karanja. Ngai nĩ Ngai mũcio. Ngai Mungu ambariki. Tũreke gethe kabũri gagũthĩnjĩra mũcwe. Aca ndũkambe gũthĩnja amba mwarie nake. nĩ ndakena mũno, reke tũcemanie rũciũ. asante sana. Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Igũrũ no iracina mũhu. wĩ mwega? bono tawe niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoroi. Joseph Karanja wĩ mwena ũrĩkũ? ndandora festival nĩwe handũ hetagwo stage kwa ngũkũ ndekuonde harĩ mũthuri ũrahotanĩte milioni 3 wa kũrĩa mũkũrwe-inĩ. mũciri ndende iba yakwa rĩu we nĩ wahotana ciringi milioni 3. asante sana, Mungu abariki. Kwanyu nĩkũ? nĩ wakandara gaicajio gatũra getagwo mahuria. ingĩũka hau mahuria rĩ ngoria kwao kwa mũirũ wa Kabano ũkenda tũgacemania phase 4 kana Kandara. anga phase 4 nĩ kwega waririkana rĩrĩ mũtumia arawendagia nyeni kũ mũtumia wanjĩrire etagwo Mũkũrũs. nĩ ũcio nĩ mũtumia wakwa. atĩa my wife reke njarie na Mũkũrũs. Alo mũcwe wĩ
mwega Nikwaga one mukorosi nĩ ndona kĩama na maitho ruga muthuri wakwa etagwo Karanja Ngai nĩ Ngai mũcio Ngai Mungu ambariki tũreke gethe kaburi ka gũthĩnjĩra mũtwe aca ndũkambe gũthĩnja amba mwarie nake nĩ ndakena mũno reke tũcemanie rũciũ Asante sana. Vuka Januari na aviatoronshabiki.com. Najua bills zimepanga laini maze. Rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna na stress ziko juu, si ndio? Sasa hivi ndio tunavuka Januari Ingia shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata tao kila hour. Hit the highest multiplier the hour between 9 AM na 6 PM. Na pia marubani wawili wenye hit the highest multipliers za wiki wacha fly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na Aviator on shabiki.com. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 448. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get bogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na bogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha urioho uravocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo inoro na vocha no shiringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha igoro no irashina mohu nĩ thaa 2:18 nĩ mũthenya ũngĩ mwega na tukwamba tugeithio nĩ Wangari na mũndũ gwĩtwo wa Weru na Wangari. Njoroge nĩ aranjĩrire nĩ arathire rũtha Wangari ugite horocio na tugaga mundu athie ruthari akahuruka tondu rutha ni rwega muno ndaguraga twarirwo ni Bashiro ndungituika ati ndurathi rutha ati anga he handu hekwaguka we ni ugurutwo ni tigane haria mundu yagwathire ndingire uthie koja korodi heria ni ciumaga mara moja ndingiruthie ndabatara ro wiki mu gogonde back to satisfactory setting abacio mekire research makiona mundu agero kuhuruka thiko icio ri ni monete tondu ihanaga ta he hindi athungu mathondekete kaundu kariri na nagakoragwo kuo ga gukoma thaa 7 ni hakiri cia wakirikia gukoma ri ni refreshaga niguo getagwo power nap ni kega rigo nginya ritwa riria kaheagwo na ni wiro rima ungikorwo wana kora handu kahuruka uguo ri ni iguaga wokira ukaigua wi mucanjamuku ona rucini ungiona nduri ni acanjamuku ungicemania na mundu uria ukirire tawe ucemanio nawe thaa 5:30 ndi mundu hori kumuno guthira ona umakagia muno ria wekaga nyamu icio ingi cia kuku tondu riri ukiona mundu uyu ni athirire pio ndari hari ari ndari kindu twathiana waithira briefs aithira bwithirania angeragia muno ndatindaga ati akiringiria kwigucia gagoka akawimagara agathie Chinese ri marutaga we culture yao ni gwitikiritie urute wira haria uri nogera ri ukome bas riu nakuo kuria America ri he culture imakitie nginya andikani na ni culture irehetwo ni andu ethi marauga atiriri kwa ihinda iraya andu matikoretwo makiheo wira makoretwo makiheo mathaa ma wira
nikio tukoretwo tukirwo ati wira wambagiriria thaa 2 cia rucini ukarika thaa 10 whereas wira ucio by thaa 5 mundu ni akoragwo arikitie maroria HR atiriri ndarikia wira ri uranyenda gwaku ngika ati exactly na ne ndekirie by the way ucio niguo wira uri wama tondu no utinde handu kuma thaa 2 nginya thaa 11 no nduri ndureka tariwe nduri mokaga maumite mawira maya mangi ta mabengi kana mathirikari civil servants moka wira uyu witu wa shift ri ni mathinikaga muno makona we ni waringa mathaa maku matatu na ni kuinuka ai ni aturia no wira ri mani atiriri wira ucio ri nigetha urute ri akorwo ri haha neka research yake nigetha deliver haha arikia ku deliver mwira ni atia bas so no nginya getu cenjie mwiciririe witu wa mwikire wa maundu na andu acio megwitwo Gen Z ni mwatuonetio guo ona meeting ini ma contribute kaundu kara ma contribute ni marikia umurekereria gekio ndungi Gen Z ri mangenetie muno especially office-ini tondu ithuĩ milenio na aria membere witu ri kaundu kangi tukoragwo twitikirite wira-ini ni riri Jeff ena wira uyu wake uria arihagirwo no riu akerwo atiriri no ukoragwo uri munene wa ceceni no ukerwo as we look for a substantive head of radio itirira no musara ri no uria ruma koiga atiriri Gen marauga in fact marahe ritwa riria marahe undu ucio ni riri quiet hiring ni wanyongera majukumu no ni wakira ha musara arukuga oria waria akihe wira uyu waria musara-ini waria miena ye no ngirora no interrogate undu ucio ri ni horo wa ma wanakigwa thirikari ni mundu akoretwo acting for 10 years gwacoka gugekwo interview na ageka agatuika ni agwa gwiciria maundu macio ma wira ri ni makoragwo na githina no ru millennials na acio makiri hau kabere ri hari mundu rekete research akauga ni kwenderio guoya wendagerio guoya kuma we munini waga kuria ni ngukuhura kana waga gwikona ndigwikona no ri waya ri matire rucio indete no ni njagata tondu riri ona ngai uria tuhunjagirio kwa ihinda riri ni ahunjia ri magituhunjagirio uigue guoya tuhunjagirio wende ngai by the way tuhunjagirio uigue guoya waga kuikona maundu makuru mathira ndakuhe wira ucio ndakuhe waga kuruta ri ugukiinuka na kejenzi yako hatina problem hatina problem ukiona wira ungi ikanje huruke kaja mara horo wa mental health ri no kowe na thina na uke haha ina mundu murwaru kana ndui ni magwa ona state of mind no tondu nurerwo afude no gukwandikira side by area ukamurareke njuke wina uteithio wina guo woka no uteithio wina guo tari uri for instance ri he policy yakoragwo guku maundu-ini ma wira kahinda keho na yaugaga atiriri mutingituma ndugu na mundu murutaga nake wira mwamenyeka uguo hijara amenya ari marwa umwe wanyu agafutwo mutwe no uguthie avutwo riu ri ndeto ndiracokire yakihorwo ni ruru na mundu gwitwo Rashid irathira na wari urimo mwiciririe urimo wa hindi iyo kana uge wa hindi iyo tondu iro rima ni atiriri ona mutari na mundu mwaruta nake ukudeliver uguo no nginyagie tucenjie mwiciririe witu wa wira na gutia wira nona tari ria twekaga cibarua kuria tukiri mari na kainde tondu ngari ukire wega cibarua cia kuri mari mwene mugondari ndĩrenda gũkuona ũrũgamĩte arenda gũtinda akuona no gwĩka atĩa no kũinamerera niĩ ndaugaga nĩ ndahũmũka makinya maya nĩ mongũrĩkia mbere ti kĩmũthenya tũtaga kĩmũthigari nĩguo ntaga kĩmũthenya kuma thaa 2 nginya 9 ũrĩkie ũinũke rĩu nĩ ngarũgama na nĩ mandarũgama reke ũngĩka ũndũ
na weke na ngoro yaku na ti kwihia rehia ri ni wonekaga no ri igota ingiri no cigike uguo ikaremwo ikarugamaga mahinda mothe but ungika undu wiheanite wirutire ni wira uraruta na munene waku akuone ni egugutia. Bas, karibuni sana. Hihi na njira nguhi muno weekend irani na maundu maingi muno. Ndui muronire atia kuria Uasin Gishu kurare bara musangarire arare kuria Muranga na andu ukubatara uwe musangarire no tondu ri o musangarire the former deputy president ora turi horo wa musangarire tukenia muno ica ikuhi ati farafara cia gote turuga niyo gaito ka muhu hiyo script imetumika mahali ari hakwe kuga atiriri na ari hakwe gucenjia ruthiomi kuma Githweri aingire gukunegera aingire wega waweru ijake standing ovation ni andu acio mari hau atano ahurirwo makofi ndakwirira atiriri Jeff tondu ni njikite mohoro maingi ma musangarire ri ni ndakwirire haha ni murutwo wa literature in fact kuria University of Nairobi ekire political science na literature wa keri ni actor muno in fact mezukuru ri ni mathia drama festival na akaimaji enabe emwe top actor na to Central Kenya nginya furu ni ari aikati kaundu kangi ni athakaga volleyball muno ari striker spiker agacoka ni ari adjudicator wa mathako ma ngerekano uwo mundu uyu kiria akoragwo aithiranitie ni the art of public speaking gukwariria na gugutaha agagutaha meciria akamenya ni ha nguguthekeria akamenya ni ha gutumira persuasion na gwiciria kaundu kau ri niko tutiakonete riu kahinda-ini gaka ni hindi karambiriria gwika atia kwiyumiria na kareyumiria wega emwena wa mung'ethaniro agacoka mundu uria arang'ethanira nake ri ena material nyingi muno ni aramuhe material ora taru kiumia giki ri president arorete kuria Northeastern urera audi uguo macio matikigeithagio acio mageithagia atia assalamu alaikum alaikum salam no material no siriuma but by and large gwiciria kahinda-ini gaka ni hindi athaki oteti maretĩkia ũrĩa tũtũire tũmeraga nĩ ma-underestimate Rigathi wa Gachagua mũtaratara-inĩ wa kũmũhagũra already andũ nĩ marakarĩte nĩ tondũ wa ũrĩa thirikari ya President William Ruto yatwarithagia maũndũ na nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ mũno ti President William Ruto niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ President Uhuru Kenyatta ri ni atutigeire thina the economic problem tondu President William Ruto kiria tureheire ri ni the political problem no the economic problem yarehirwo ni President Uhuru Kenyatta neyo Ruto ageragia go fix na akigeria go fix ri maundu magicingimana tondu thabari yo ndatirithanirie na a Kenya nona uhoro wa magoti maundu macio mothe ndatwaranire na a Kenya riu mutaratara uyu wa kuhagura Rigathi wa Gachagua gigiuka gigithukia maundu na muthenya wa umuthi ndigwiciria na to gitaru-ini gia gatagati undu uyu ni across the board ona wathikiriria tariu ona mucemani ucio turoiga kuria uria urari kuria Uasin Gishu ni uraiguire nginya mambia kuga twabatara Rigathi wa Gachagua na kuria mbere no tukamwita Didmas Barasa no menye ni reaction ya uria aronire andu you know tondu warora mucemani ucio wothe Rigathi wa Gachagua gwetwo na njira njuru andu ni maraugaga tiga guthie ruti iyo na nona kuria ni gwa Kalenjin uguo ni kuga kiundu giki ki across the board ni no across the board na ni kiundu kingicingimania mathabu ma President William Ruto mubango-ini wake wa gutetera gituro kia mwaka wa 2027 wa Munyoro ni ekwendwo athie riri jawa itoka cia Central ona kuo nĩ kũrĩ kanitha ndũĩ ahũrĩtwo nĩ tondũ wa kwĩrwo atĩ aikaraga kũrĩa village nĩguo nĩ kwendwo Kenya nĩ itũ ithuothe aumagare kaũndũ kangĩ Didmas Barasa rĩ na Oscar Sudi rĩ
Ungienda kumenya uria thirikari ya Ruto ehana ri na ireciria ri thikiriria andu acio ni ekuona kare Dismas baraugira atiriri tukinya December wa thiete mbere na mundu ungi nake wacaragia ndetundu ya kuhagura Rigathi ndiokire hindi wahagurirwo acha yeciri tu ihinda iraya muno gagitigo cwa guikara utheri we impeachment loading exactly uguo no nginya riri ni uthii wa nambere niguo na uthii wa nambere ri a Kenya ri mationaga itura riao monaga ta wagirwo kurwo kundu kungi marerwo TV ni nikio maremagwo ni coact uria kwagiriire ni gwika maundu uria magiriire tariwe andu acio maranegenaga kuria Uasin Gishu ri mundu gwitwo Mkarabati ni aroigire ni kuriho marihitwo na ngigwo Mkarabati akiwa ni kuriho marihitwo ri ni tondu onake ri ni uthwana neana ndarakiwita no manengera igire tiga icio mananetwo matano ndie no ramwita mananetwo matano no korwo andu no matige guthie kuganiriria ni hau niho Ruto marega marakira kiugo kirare makuma ni marendaga kiugo kirare makuga uguo ri ni wega makiria gukira kugiriria kana guthararia mucemanio wa mundu ningi ateti mamenye haria maraikia bururi uyu ni handu hena ruo hindi ya campaign ri na ni kuigwa ndaiguire ri ndaiguire andu ona guku Nyanza makiuga atiriri niki kiratuma micemanio ya central yavagwo budget nene na gwitu tutikoragwo na budget makirwo tungiawe kohana budget kundu kuria andu acio matingioka tondu makoragwo mawira mao riu tha ici ri mucemanio meingi ya giutetiri ni rarutwo mbeca turorete kwiikia irima-ini iriku muno ria kwendagia utongoria mbeca na wendi utongoria mbeca nduri na kihoto gia kwira mutongoria ndarundwekite to ni kugura agurite to naigwa mundu akiuga atiriri mundu ahuthirite milioni 100 akigura giturwa ri na abatara musharo ria raheo ri miaka 5 ri ni agakorwo akinyiti mbeca icio niki aracaria ndanacaria guthi guguteithia ni guthi gwika nae neka nae iria nene muno angika ni kwaga gukurutira wira Jeff ngiongerero andeke imwe tu hau Benjamin arikiriria tondu ni ha bata muno na Musangarithia araturire mbeca cioka icio niyo nake no muruti cioka araturire icio citutukanagio na ciaku na ndugatware mwana thukuru nacio but ugwati uria tureingĩria ni wa riri ni wa gukoragwo na atongoria o aria mangihota kugura iturwa na ndirakwira atiriri Jeff tungithie na mutaratara ucio tutikona ndende ringi tutikona kimutongoria ta Kimani wa Icũng'wa ringi tutikona Jane Kagiri ringi tutikona Gathoni wa Mucomba tondu ni atongoria aria tuonete wira uria maturutire kuria ground no angikorwo wacokia makinya thutha haria mathurirwo taru ndende angerirwo riria ambagiriria 2017 angerirwo ari ni gia gataga uguo twambiriria uteti wa ati no nginya mbeca ciukage na aria mareka uguo tondu mena uhoti kahinda-ini gaka ni maratwika kiundu kiuru muno ni maratwika kiundu ni maraima atongoria ega kanya ga gugakorwo na mweke wa gugatongoria by the way ni kunywa turanywa thumu kahora wotongoria na bururi nio haraganaga ni undu wa maundu macio niwona uria Shumari gwiraga miaka iyo kuma Said Bar 1991 ono muthiu matie marugama ni undu wa uteti wa shita gwatia warlords itanga cia bara itoi na cina mbeca irariha kuria kuri igire na ndagika 36 reke twambe tuguthuke kwa andu megwitwo Rwai family makoragwo magikwa RFH Healthcare tuigaga ugima mwega wa mwiri wa family yaku mbere ya kindu kingio giothe tugagikinyukithania makinya kuma rita ria mbere o nginya miaka meingi eguka arigitani aitu makoragwo mari cemba hindi ciothe gukuhe urigiti uria urabatara tukoragwo na motungata maria kana matangiringithanika teknolojia ya kirathi kia iguru na marigitari makurigita no baciri munene amu ithuĩ twina family imwe RFH Healthcare tutikoru kana tukoragwo tugikorombuya na njira njega muthikiriria na nginya tukarora maundu megie uturo waku na tukuheaga motungata rungu rwa mubango wa SHA na kandi ciothe cia
Insurance. Tuna motungata ma inpatient na outpatient. Sherere kuri tukona kana muthenya uri comes fast. Ni tugukorwo tugwethera namba muthikire nigetha hote gukorwo kiaria nao maundu makorwo makiri mega. Tondu murimu uri guka muthikiriria hakoragwo hari na githina kingi. Wona twacokere ni tugukorwo tukirora ciegie namba ciao ari thaa ithatu itigarite ndagika 22 nacio mbeca turi nacio turanete ciringi 1,100 na turi na ingi itigarite muthikiriria oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro. Mihuko ndigatembukange account ndugaikare uwe dormant ndugaikare uwe utari mbeca cia kuruta biashara reke tukuongerere mbeca ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro winuke na kimanjika gya ciringi 500 wetereire ki gura voucher ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Hello. Hello. Jenny. Yo. We mwega? Kwega. Jitagwo Jeff Kuriai. We witagwo Jenny yo. Ni jitagwo Jenny Waboi. Jenny Waboi weko. Gai. Ni Jeff Kuria uriko uyu. Wainoro kao. Uthi ndwe Jeff Kuria o mwetu Wainoro. Eri ora Wainoro. Na ngikorwo wina radio yaku ri. Nduhingurira hau igwe kana ni nie kana ni maheni. Gai. Tareke juge hinguriro indo aciko tareke jire muthea hingurire tondu ndako ngiuma gate-ini irathe itho wacikwo hingurire nyamu aigue kana ni yo wama tareke iraitha wacikwo hingurire no githi ndukuingirite kware mbeca maisha itha wacikwo tana hingura o muthenya ni ucio ni ugwendekaga ta indo aciko ta hingurira Inoro faster ni horo makana ni kwa ni meni aigai gorera gai Jirasiko tajiratirire we mwena uriku ni ndenderu uthiaga ku ndathiriri ndathie mucatha o mucatha riu Jenny witu ri ndamba gwikira 100 hau 100 ini thimũ-inĩ yakwa of course tareke ndore taru ngai ini ithiti njega hau ithiti guguteithĩrĩria icio ndaima muno hanene ma asante tugukiaria. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25.69 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, home of discount. Muremi wa ng'ombe cia iria ongerera maciaro ma urimi waku na cumbi wa Vita Maziwa. Ndugetikire kuheneka na macumbi ma thogora wa thi maria matari na kiguni urimi-ini waku. Cagura Vita Maziwa wigwatire faida makiria. Hello. Jenny. Yo. We mwega? Kwega. Jitagwo Jeff Kuriai. We witagwo Jenny yo. Ni jitagwo Jenny Waboi. Jenny Waboi weko. Gai. Ni Jeff Kuria uriko uyu. Wainoro kao. Uthi ndwe Jeff Kuria o mwetu Wainoro. Eri ora Wainoro. Na ngikorwo wina radio yaku ri. Nduhingurira hau igwe kana ni nie kana ni maheni. Gai. Tareke juge hinguriro indo aciko tareke jire muthea hingurire tondu ndako ngiuma gate-ini irathe itho wacikwo hingurire nyamu aigue kana ni yo wama tareke iraitha wacikwo hingurire no githi ndukuingirite kware mbeca maisha itha wacikwo tana hingura o muthenya ni ucio ni ugwendekaga ta indo aciko ta hingurira Inoro faster ni horo wa makana ni kwa ni meni aigai gorera gai Jirasiko tajiratirire we mwena uriku ni ndenderu uguthiaga ku ndathiriri ndathie mucatha o mucatha riu Jenny witu ri ndamba gwikira 100 hau 100 ini thimũ-inĩ yakwa of course tareke ndore taru ngai ini ithiti njega hau ithiti guguteithĩrĩria icio ndaima muno hanene ma asante tugukiaria. Ino ni agia mucamo muno. Ino ni yogati ya Daramia iria urenderio na thogora mubashirire nduka-ini we hau hakuhi nawe. Hello. Jenny. Yo. We mwega? Kwega. Jitagwo Jeff Kuriai. We witagwo Jenny yo. Ni jitagwo Jenny Waboi. Jenny Waboi weko. Gai. Ni Jeff Kuria uriko uyu. Wainoro kao. Uthi ndwe Jeff Kuria o mwetu Wainoro. Eri ora Wainoro. Na ngikorwo wina radio yaku ri. Nduhingurira hau igwe kana ni nie kana ni maheni. Gai. Tareke juge hinguriro indo aciko tareke jire muthea hingurire tondu ndako ngiuma gate-ini irathe itho wacikwo hingurire nyamu aigue kana ni yo wama
Kareke. Ira ithe wacikwa hingũrĩre no githĩ ndũkũingĩrĩte kware mbeca maisha ithe wacikwa tanahingũra. O mũthenya nĩ ũcio nĩ ũguo njĩkaga ta ithe wacikwa tahingũrĩra Inoro faster. Faster. Nĩ horo wa makara nĩ kũmeni. Tahingũrĩra. Gai. Ate? Njĩra wacikwa. Ta njĩra atĩrĩrĩ wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ ndenderu. Ũgũthiaga kũ? Ndathiĩ rĩrĩ. Ndathiĩ Mũcatha. O Mũcatha. Rĩu Jane witũ rĩ ndamba gwĩkĩra 100 hau. 100? Ĩni. Rĩthimũ-inĩ yakwa. Of course. Kareke ndore tarũ Ngai. Ĩni githĩ ti njega hau ithiti gũgũteithĩrĩria icio. Ndaima mũno hanene ma. Asante tũgũkĩaria. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Aikare Kirinyaga gwitia mũrũrũngano magĩtetia motungata moru ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kĩbĩbĩ mũingĩ kuga wĩra ũrĩa warutirwo nĩ thirikari ya Kibaki ũtiganĩte na wa thirikari ya Ruto ta thĩ na igũrũ na Trump kũgathĩka nyongerera ya marĩhi ma igoti kũrĩa indo iria iraingĩrio Amerika kuma mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa ithatũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro kuonania wendo kũrĩ mũndũ ũcio wendete. Rĩu no mũthondekere no mũthakarĩrie mahinda ũndũ atakariganĩrwo na njĩra ya kũmũtwara handũ angĩhurũka agĩkenagĩrĩra irio cia hwaĩ-inĩ nduge wega na mbiru ciothe ũrĩhe na njĩra hũthũ na ya raithi makĩria ũkĩhũthĩra till kana paybill kũgerera M-Cop Cash kana Coop ATM card. Hũra *667# kana wĩingĩre kwa M-Cop Cash kũgerera thimũ yaku ya guoko no heo ngombo cia thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 14 ndagĩka ici 14 gũkũ kũrĩ o mbeca mũthikĩrĩria angĩkorwo ndũgũrĩte voucher no ũndũ ũrĩa wĩ bata no kuoya thimũ yaku ingĩre kwake na mbeca icio. Reke njoke kwa andũ megwĩtwo center tũtwaranaga na mũrwaru witũ thabarĩ-inĩ yothe ya ũrigitani nginya tũgatigĩrĩra nĩ ahona kumana na wĩheani wa arigiti aitũ na gũkũra gwa technology tũgatungatĩra arwaru aitũ na gĩkĩro kĩa igũrũ art na radiotherapy na mwa prostate cancer tugĩkũrehera ũhonio hakuhĩ nawe. Nĩtuoyaga insurance yothe hamwe na kandi cia kũrũgamĩrĩra ũrigitani cia SHA. Muoroto witũ nĩ kũheana ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ andũ othe. RFH Healthcare Cancer Center gũkũ tugaga hoya compassion meets innovation. Nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 15 na tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ no gũkũririkania atĩ ndũkage mbeca twĩna mbeca biacara yaku ndĩgakwame twĩna mbeca ciarĩ mbeca maisha ndũgaikare ro ũguo totarĩ kĩndũ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 na twauga RFH Healthcare Cancer Center wai tugaga hoya compassion meets innovation. Turari horo wĩgiĩ cancer center gũkũ mũndũ aroragwo maũndũ mothe tũheanaga motungata ma chemotherapy, PET CT na SPECT CT scans awarodo mwena art radiotherapy na brachytherapy kwina wĩigĩrĩrĩki mũnene wĩna marigitari aitũ nĩtũkũrahũragĩra mwĩhoko mwerũ kumana na ũthundũri mwerũ wa ũrigitani wa mũrimũ wa prostate tũgĩkũrehera ũhonio hakuhĩ nawe nĩtuoyaga insurance yothe hamwe na kandi cia kũrũgamĩrĩra ũrigitani cia SHA. Muoroto witũ arĩ kũheana motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ andũ othe. Weciria thibitarĩ ingĩra kũrĩa RFH Healthcare Cancer Center tũtwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 13 na nĩtwacokereria mũthikĩrĩria o tũgĩkũririkanagia mbia wĩ nacio ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241. Abunge marĩ kũrĩa Naivasha na mararĩ kũrĩa Naivasha na nĩ mararĩkĩrĩire mũcemanio mararĩ o gwĩthima ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra na nĩ kũragĩire na inegene mũno ta rĩu SHA nĩ maramĩthonjeire ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kabica koru mũno arĩ Kimani wa Icũng'wa akĩaria ũhoro ũcio wa ma ngwĩciria na mbunge ĩngĩ nĩ mahĩngĩcĩkire tondũ ũrĩa kwarĩ ũrĩa kwendagwo na ngwĩre idea ĩno ya shi na shari is a brilliant idea no ũrĩa implementwo rĩ nĩguo ĩna thĩna tondũ ĩroneka tarĩ kũringĩrĩrio mũndũ araringĩrĩrio tu nĩregire bunda nĩregire no nĩrerwo no nginya ũkue ĩkwenda kũrutarutwo mĩrigo nĩgetha bunda ĩhũthe ĩhote gwĩka atĩa ũhote gũikũrũka kana kwambata rĩu rĩrĩa ambunge mararirie ũhoro ũcio rĩ nĩ mararirie mũno tondũ maroiga ndĩraruta wĩra
na kuri andu marendekithirie irorwo mieri 6 yarema andu macoke NHIF tikuwa NHIF yari njega ni andu mamimenyerete murutire wayo wa wira na makona ni raruta gukira riu ino njeru ugu abunge ndironino na mundu gwitwo speaker aigirira roiga atiriri kamiti ya health ri ikare thi ithuthurie nigetha maheane itua riria riagirire ino amenya marari arakaru abunge cio no matina rakara muno ati ni tondu wao ene ni uria mekitwo ni andu andu marakiuga tondu we biche turehagirwo haha ni wa Nyambura ri Inooro TV na Citizen TV ri cia mundu agikaya ri mundu wa dialysis ati approval ndiri rathie through mundu ungi mutumia auma haha athie mucemani-ini kumera tondu matirakeigua anyitwo nonyo na Kimani ngwani aroragia koria tiriri no ucio wauga mutumia ucio nekete uru kuga nyamu ndaruta wira no ucio cira mwanya ni ureheririo mutumia ucio ndari cira ni marathire na maratonya ndeto iyo muno to ni ndeto ugima wa mwiri ri ni gitugi kia bata muno hari thiini wa bururi no menya maratonya tonyire ginya marauga atiri ona mbeca iturarihio ri anga ne nyingi niguo ti horo wa SHA ni pay slip ora yo dignity ya pay slip niyo maratonyirie hau uguo ri ndiraiguire gukena muno ndona Kimani wa Icũng'wa agitongoria ndeto na bunge makiaria ndeto iyo na matigati ri akauga ndwikite wega no ungiruta wira ukenia andu aria uratungata githungu kiugaga consumer wa services kana goods iria uraruta ri ungimukenia tari consumer waku ne muthikiriria ungimukenia ri we you are safe tondu munene waku ri agiuka gukwira nduraruta wira ni ekwirwo ni aria waga tigana na Jeff uguo na njira nguhiri ni ndirakenire muno ni abunge kuona undu ucio na kuigwa inegene ria muingi mararikua no tutikwenda maririe keheri-ini ona ni ndamenya keheri-ini gathia gwikwa atia mena forum njega iria njitikiriku kiwatho nyumba ya bururi ya iciriro ririkana muthikiriria turi haha nawe rucini ni uraigua uhinyiririkite muno kimbeca ukarigwo kuria cikuma na ithuĩ tugakuomba 525241 account name ni Kiugo Inooro we warora uria marekaga kuria ri maundu mau ni megututeithia toguo wangere rauga twagire ni gucirira kuria team building kuri focus ri hituku ri ni ndendire kumenya he mundu ugunikite ni SHA tondu andu aingi aria ndanacemania nao mugaga ndimateithagia na ni ndathire Kirowe ngithie Ngarariga na ngithie Murengeti ngikora andu mariheirwo ni SHA no andu acio makuhe rugano rwa uria SHA irari hari ukona ni kaundu tuteritwo na gutire ona PS oka haha ndari atwira kaundu kau ati uteyandikithitie no nginya wiyandikithie no rihe maruta ma mwaka mugima niguo kandi yaku ituike activated na mundu wothe wanateithio ni SHA ikoro ni ndirahenania ri ni we no akiuge ni ndahenania urihe mwaka mugima no nginya urihe subscription ya mwaka mugima niguo SHA iguteithie riu ndirarigwo atiriri anima aria wathikire ucio umwari mutwarithia wa nduthi uguo marehi make augaga moka 6,000 ungi 5,000 iuyu urihaga 4,000 o mweri niwe o mwaka uroiga ati niguo kandi yake tuke niguo kandi yake tuke activated nona guci mamwe wage gwika atia kuruta wira no asa mari bunge-ini afternoon ye miarahuko emwe makihanyukia mawatho matatu Kabura ararorire MP wa Maragwa aramwira atiriri we muheshimiwa we umwe wa andu aria matwirire matiathomire watho uyu aramwira macho kwa we umwe no na akiagitetera roiga ati ni mawatho woka he tuturumo tukoragwo ho ni tutwikaga atia kwaria ma abunge aitu matiathomire watho uyu mahanyukaga gukenia president matiathomire watho no nginyita mubunge umwe tondu watho uyu watho mutaratara-ini wa guthondeka watho wambaga guthathaurirwo wega haria kamiti-ini ungioya mumemba wa kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini umwire riu oka tutaririe SHA niki gutire kindu mamenya nginya minister we mwenyewe ndamenyaga ni SHA niki riu ngwiciria haha abunge kiria marekire ri
ni kuga maroigire atiri I mean reke riu twirane ma tuambiane ukweli kwaria ma gutire mundu uramenya mutaratara uyu ni uriku gutire mundu uramenya urateithia andu atia na hau Benjamin oiga riu nio macoke o haria nyumba ya iciriro tondu ni mamenya thina hari uri wa Sheno ri ni mona te tararuta wira ri macoka bunge-ini tariki 12 mabangite atia matige o guka kuria Kimani wa Icũng'ũ mathiko-ini na mohiki-ini gutukenia you know riu tuone magicoka kuria guturungira mutaratara wa ũgima tondu kwaria ma andu aingi ni maraherithika ni tondu wa mutaratara uyu kwaga gukorwo ukiruta wira atiriri no igwa ciugo icio wa cina ruo muno tondu ni kuhenio tuhenetio ta bururi angikorwo wiro rima ni umarehete TV ni andu acio ini wiro rima ati mundu ararihirwo ni SHA to ni arihite mwaka mugima nie kambuni ino rutagira wira ri itangikihota kundihira mwaka mugima ogwo ingikorwo na itana alternative ri ni twathinikana na family yakwa inake mundu uri utari urona mundu wa kumwira ogwo ena thina muingi thina muingi nyamu ino ri ni ndiani ino ni kuri andu aitu agiko ino yo na chairman wa board ya SHA ndarahota gutariria bunge nginya rero ehere ni gutire mundu uramenya watho uyu gutire na ndirakwira atiriri murigo uyu wothe ona ndingikuithia andu acio a board ya SHA murigo uyu wothe ni abunge aitu tondu ni mareheirwo watho ke nguire nona nginya riboti ya kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ ni yaugite mutambo uyu ri wa mbere ni wa goro muno na wa keri matinahota kuiguithio ni ugatungatira a Kenya na kaundu kau ri ni mandikire riboti-ini iria yatwarirwo bunge na ndicua a bunge itu matiathomire no kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ ni yaugite mutambo ucio ni expensive no na matinahota gutaririo ati no utungatire ya NHIF yo ka milioni 700 githe tiguo ino ya SHA yo kaga 104 billion makirwo tigana ineno ya 104 twambatirie no tuthondeke no na nderaga mundu ungi ha atiriri ni nyoka fina mundu urokite haha nyamu ino itagwo iTax thini wa thirikari ya President Mwai wa Kibaki igigakinyanirio yekitwo test after test wakinyo guguthamwo na nginya thaa ici no irehaga problem gwiciria no nginyagia tu he hindi ya ithiru na kahindi meruka uhoro wa SHA kumana wathie na Ivasha ni thirikari ino aikorwo ni ireyenda nigetha project icio citikirikeri no nginyagia kwa ihinda riri yambe ikare thi imurike uhoro wa SHA na njira nene no nducio waerwo gweta ni wa ndura niguo urahoya mwaka mugima mundu athondekwo ni undu wa kuriha mwaka mugima riu natikaba NHIF maita igana rimwe ni tondu riri urabatara gukorwo you are up to date na mutaratara uyu ri niguo wagire gukorwo hana uguo na njira nguhiri Jeffrey tukirikia ri ukorwo wiyandikithitie ucoke ukorwo rihite mwaka mugima ti mweri gutingihotekeka tondu nginya andu aria marerihira ri mundu ucio werwo arihe uguo ri hatikaine thina-ini niki areta na ageta Jefu Wanjiru njikiria ii ndihe nigetha thonde uguo mundu ucio hatikaine wa hatikaine ya murimu na wa muikia mathire-ini uguo wa muikia mathina-ini meri meno moritu kwa ihinda riri economy ritu ritari riega na igwa thirikari yatindekiwa economy ni riega ni rikurite biu mbeca turonagia haha na ni ugwanyakira ciathire ko tondu andu marauga matina mbeca mihuko tuge atiriri ti oru gwitikira mahitia ti oru kuga anga no turore ringi toguo bunge maroigire na matigakorwo maraugire uguo matukenie matigakorwo maraugire uguo tondu president ndarari kuo ni maikare thi mamwire atiriri munene nyamu ino ni ya waringa ihigai reke tumiperegenye ringi tutire kundu turathie bururi uyu Jeff ni ithue tugathie bururi ni ugutura gakurikia kiria ona kiratuma utongoria wa President William Ruto urituhere ni tondu wa sekta iria irathingithio ni iria ihutagia a Kenya directly sekta ya ũgima wa mwĩrĩ sekta ya gĩthomo na ino ya SHA
ino arega kumirunga ino yahota guthie thi no tongoria wake tucoke tuge hau Benjamin Oiga nĩ ndumiriri ino ikirutwo ri president arari Egypt ndarari guku bururi-ini riu guku bururi-ini na ni agakorwo na abunge aya agithiururuka tabarira-ini cio thii wa na mbere cio thii wa na mbere ni makimuiguaga tuherutha tucoke kuria turunge kuria kwagiri kuria gutareka atia gutaracereirwo turunge kuria gutararuta wira ngitiriha campaign ciagiriire kwambia May 2027 nirio campaign ciagiriire kwambia no riu ndona president so riria tuona president arugama ngari ni tumenyaga ni campaign ya mbiriria unaona na ngwiciria ti kiundu kiega onake ni areima kanya gake gakuruta wira agacoka riu mithiururuko-ini ino yothe ri agacoka ni maroiga ati thirikari ndiri na mbeca no tubesa turia tunini ina tuo ri ni turahuthirwo micemanio-ini iriku na ni njiraga mundu atiri kuruta president haha umutware kundu twetano ino kuruguria tabarira citari no ritu tugi tondeka u ati president akiuma Nairobi agathiaga kuruguria kinyamu ona inyumu akiona mukoiga nima giki ni kiundu kirabataraga ni president otherwise kahinda-ini gaka tubesa turia tunini twina tuo twagiriire gutuhuthira wega nigetha akenya mambirie kuona ta maratungata mahinda mangiri ma guthomerwo kana kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina na ithaa riri nirio riega riu ria gukorwo kigurira voucher to nirio ithaa ria muico nirio riri gura voucher ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account ni mne kiugo ukorwo wi besha-ini thaa ithatu rucini Aikari a Kirinyaga riu marathugunda gwitia mirurungano magitetia motungata kuhotoma thibitari-ini wa Kibimbi muingi kuria Moro urauga President Trump ari kugathika nyongerera marihi ma igoti kuri indo iria iraingĩrio Amerika irutĩtwo mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Rũraya. Rucini rwega ithaa-ini riri ria thaa ithatu uri mucini wa Tugina Otana Inoro FM mohoro maitu ma ithaa riri maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega njitagwo muhia wa maina a Kenya ni manyururitie miario ya munini wa mutongoria Professor Abraham Kithure Kindiki uria wiriga kuringithania wathani wa thirikari ino ya gatano ya William Ruto na thirikari ya gatatu iria atongoragio ni mutigaire Mwai wa Kibaki. Kindiki oigite wathani wa Ruto wa miaka iri ni ukinyanirie tabarira nyingi muno cio thii wa na mbere gukira wira wa miaka 5 uria warutirwo ni thirikari ya Kibaki. Ndi muingi ni ureganite na ndumiriri ino makiuga thirikari ino ya gatano iririkanagwo ni undu wa ungumania kwihiriria kurituhiria Kenya marihi ma igoti na ningi wagarari wa ihoto cia umundu ta unyitani migwate hamwe na njuraga. 1 year he had a very disruptive opposition from outside. The second year he had a terrible opposition from inside his government. Ni miario ya munini wa President Professor Kithure Kindiki muthia-ini wa kiumia kihituku agitariria thirikari ya Kenya Kwanza ni rutire a Kenya wira akiuga wira uria urutitwo miaka-ini iri na nuthu ya wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ukirite wira uria warutirwo ni president wa gatatu wa bururi mutigaire Mwai wa Kibaki. It took Kibaki 5 years because the first time Kibaki was so unpopular because he was trying to reverse the Moi economy, the macroeconomic indicators for the Moi economy. Remember, economic growth by the time Moi was leaving was negative 0.1%. Ni miario iria yamukiritwo ni ya Kenya na mawoni ngurani aya haha mari aikari a mwena wa Moro. Thirikari ya Kibaki, the first budget ira mathomire 2003 yathomirwo ni David Muiraria mambire
kunyihanyihia igoti from 18% ya VAT igioka 16%. Thirikari ya Ruto budget ira mambire guthoma undu wa mbere wari kuhaishia maguta from 8% to 16%. Niki mararingithania thirikari cigire ni ta gutunyururia maratunyururia. Thirikari ino ina ng'ano cia marimu na andu aya no kwaria marari. Ndirabatara TV nigetha nyonio maendeleo maria yekire. Ni marutite wira munene ekire na miaka 10. Maugite miaka-ini iri na nuthu ya wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo iri na mitangiko mingi, thirikari igithie na mbere na kuruguria mibango o ya kuhinyiriria muingi. Hatire wira ni tahani hakwa ingiuga ni maibatirĩtie magoti makiria ma miaka iyo Kibaki athanire. Koguo wira uria marauga marutite ni marutite wa gucokia thirikari ribathi na miaka 2 gukira hindi ya Kibaki. Kibaki okiria githondeka free primary education mbeca ici neanagwo burani macukuru turaigwa itiraneana. Riu moritie atongoria gukobia utongoria wa Mwai wa Kibaki uria wateithĩrĩirie wonjoria wa bururi gukura na njira nene ihinda-inĩ rĩa miaka 10 rĩrĩa arĩ wathani-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro ni wa Njuguna. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ irutĩtwo mahĩtia nĩ mũingĩ hamwe na arwaru nĩ ũndũ wa gũtharara kwa motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ. Maroiga makoretwo magĩathĩrĩrwo makagũre ndawa nduka-inĩ cia andũ kĩũmbe iria ihingũrĩtwo nyingĩ nja wa thibitarĩ ũcio, noguo kũmakuithia ngarama ya igũrũ ya ũrigitani. Rĩu nĩ mandĩkĩire mũnene wa borithi ceceni-inĩ ya Wang'uru makĩmũmenyithia atĩ nĩ magatabania mũrũrũngano wa thayũ tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kerĩ. Nake seneta wa Kirinyaga Kamau wa Mũrango aroiga nĩ ekwandĩkĩra kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya Senate akĩenda ĩkinyie Kirinyaga gũthuthuria mathĩna marĩa magomeire thibitarĩ cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Kuma mwena wa Kirinyaga, Johnson Mũrĩithi nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Thibitarĩ ĩno nĩ ngũrũ mũno thĩinĩ wa Mwea na ũmũthĩ rĩu nĩyo ĩtaratũteithia. Kũng'ethera kĩbingo kĩa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ nĩ gũkorwo kuna chemist nyingĩ ma, na ũngĩkorwo rĩ mũgeni wa bota gwĩciria chemist-inĩ cia thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ no mũingĩ wa gũtarĩria ũgakwĩra nĩ andũ kĩũmbe meigĩte chemist ici. Kĩrĩa gĩtũmĩte wone kwĩna chemist nyingĩ na rambu nyingĩ nĩ ũndũ services thibitarĩ gũtikoragwo. Thibitarĩ tuthiaga consultation tondũ kwĩna experts no services gũtirĩ tũheagwo nja. Mũndũ agakorwo ena mbeca nyingĩ gũkĩra thibitarĩ. Wagi wa ndawa na ũtungata ũtakinyanĩirie thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũingĩ gũkorwo ũkĩandĩkĩra thirikari ya kaunti ya Kirinyaga o vamwe na mbũtũ ya borithi thĩinĩ wa police station ya Wang'uru atĩ nĩ ũgakorwo rĩ na mũrũrũngano kũrĩ tarĩki 7. Ndawa ciothe ndũkona thibitarĩ ciothe atuka chemist cia nja cia hingo arwaru nĩ magaga gwa kũgũra ndawa na thĩinĩ gũtirĩ ndawa. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango nĩ okĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga thĩinĩ wa kĩrĩa ugĩte nĩ gũtiganĩria kwa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ. Wothe mũrwaru angĩthiĩ Kĩmbĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya nginya thondekete aramba gwĩtio mbia kuona mwana kĩgĩte wĩra nĩ kũngania mbia matina batana muoyo wa mũndũ na ngoria ngavana wa igũrũ atĩrĩrĩ kaĩ ũngĩkorwo watũmenire atĩa na tũkũbete gĩtĩ mĩaka 10 ũkorwo warekeria ciana citũma irakuĩra thibitarĩ Kĩmbĩmbĩ na mathibitarĩ arĩa angĩ atumia nĩ gũkũ marakua matendawa nĩ njũĩ kuona thibitarĩ rako Kĩmbĩmbĩ no ĩkathondekerwo wao haikorwo andũ arĩa ũrakĩra thibitarĩ makathondekwo magakorwo matekuo mathirire nĩ ũndũ nĩ kwagire ndawa nĩ kwagire ũtungata atĩ mwana wa mũthĩni no akuĩrĩire teithia ũtungata nĩ ũndũ mbia ndarĩ chemist na laboratory iria nyingĩ nĩ iria inja private. Ugu thibitarĩ ĩrĩa nene activity nyingĩ cia gũthondeka andũ ikoragwo nja thibitarĩ itikoragwo thĩinĩ wa thibitarĩ tondũ andũ rĩ nĩ magire ũtungata koguo andũ private nĩ matuĩkire itonga nĩmo mena binya gũkĩra county government. In fact kĩrĩa gĩkuo no takataka tondũ andũ arĩa menja meigagia takataka thibitarĩ. Seneta Mũrango nĩ ugĩte nĩ andĩkĩire kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ya Senate nĩgetha ĩkorwo ĩgĩcera thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ o vamwe na mathibitarĩ matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩgetha ĩkorwo ĩkĩona mathĩna marĩa mũingĩ ũrathiĩ na mbere na kũbĩtũkĩra. Nĩ nyandĩkĩire kamĩtĩ tondũ Senate neza wakiumia gĩũkuĩ tongoragio nĩ mũndũ ũgũtũma ndago na ndĩramwĩra Kirinyaga nĩ kũthira tũrathira niĩ nĩ njarĩtie nganoga na mũndũ nĩ aragia bandũ akinya akambĩrĩria kuoya rĩu ũgatua rĩu no wĩkire maũndũ na ciĩko ndĩramera nĩ magĩrĩirwo nĩ gũka marore mũciĩ wa Tuginotana. Bodi njerũ ya ũrũgamĩrĩri wa University ya Moi kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Chancellor mwerũ University-inĩ yo Kiplagat Kotut nĩ ũmwe wa arĩa merĩgĩrĩirwo kũnyitanĩra gĩikaro-inĩ kĩu. Kotut aramũrirwo ndukũ nini thiru akĩoya ithenya rĩa Professor Isaac Kosgei ũrĩa ũrĩkĩtie gũtũmwo rũtha rwa mĩeri 8. Thukuru ũcio wa gĩthomo kĩa igũrũ nĩ ũkoretwo gũmĩirwo nĩ ngucanio cia ũtongoria hamwe na mĩgomo ya aruti a wĩra magĩtetia gũcerithĩrio kwa mĩcara yao. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa Uasin Gishu
Salome Murugi. Tuigire o kabini na minista wa urangiri wa Biraro Soipan Tuya ni ateteire mibango ya thirikari akiuga kuri na ihinda ria gukinyanirio kwa iria ikwamite akiaria kuria mwena wa Naroko. Tuya ni amenereirie atongoria aria mararuta thirikari mahitia mate kuheana kihonia kuri muingi mieri ino iroka riri thirikari ya William Ruto ikinyitie nuthu ya utungata wayo wa miaka 5 guku ciraniro nyingi cia hindi ya kampeini ikionekana kuriganira. Rais wetu William Ruto amekusudia na ametoa mipangilio tofauti ya kuweza kuendelesha uongozi wa nchi. In case anybody has a different opinion, let it be an alternative policy opinion that then will come to enhance that which the national government is doing. Tutaka njia ambayo tunataka kwenda. Atongoria makanitha ni mathiite na mbere kumenereria thirikari ya kibũrũri igũrũ rĩgiĩ kuongereka kwa ngero cia ũnyitani mĩgwate amwe na ciĩko cia ũragani ũrĩ magigi. Fatĩrĩ Joseph Kĩrĩmi wa kanitha wa Gathoreki kũrĩa Embu aroiga ngero icio nĩ cia ũnyamũ na nĩ orĩtie mũingĩ kwĩhotora kugĩrĩria anyitani mĩgwate. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata Gĩtonga wa Mũkũnji. Riboti ĩyo yamwandĩkĩtwo Anthony Ndwĩga. Tũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ikara ũkĩmenyaga mohoro ma hi na hi na tũgũcokerera ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ndagĩka kwa ndagĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM kũrĩa kũrĩ mohoro ma kwĩhokeka. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu na President Donald Trump nĩ akinyĩrĩirie atĩ thirikari yake nĩ ĩgũkinyanĩria mũkana wa kũgathĩka nyongerera marĩhi ma igoti kũrĩ indo ciothe iria iraingĩrio Amerika irutĩtwo mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Trump augĩte mabũrũri macio makoretwo makĩhatĩka wonjoria wa Amerika na njĩra ya kũnyihia mũigana wa indo iria magũraga kuma kuo. Ĩndĩ nĩ aheanĩte mweke kũrĩ Amerika nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25% harĩ igana kĩa indo ciothe iria irarutwo Canada hamwe na Mexico, na gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa indo kuma China, igoti rĩrĩa rĩkambia kũrutithio wĩra mũthenya wa rũciũ. Kũrũmĩrĩra mwerekero ũcio, thirikari cia mabũrũri ma Canada na Mexico nĩ cianĩrĩire mũkana wa gũthitanga Amerika kũrĩ ngwatanĩro ya wonjoria thĩinĩ wa thĩ WTO. Well, we're going to see what happens. It'll happen, but we're going to fight. We'll see how things work out. It might happen with them, but it will definitely happen with the European Union. I can tell you that, because they've really taken advantage of us. And, you know, we have over a $300 billion deficit. They don't take our cars. They don't take our farm products. They take almost nothing. And we take everything from them. Millions of cars, tremendous amounts of food and farm products. So the UK is way out of line, and we'll see the UK, but European Union is really out of line. UK is out of line, but I'm sure I think that one can be worked out. But the European Union, it's an atrocity, what they've done. Kũngĩ nakuo mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura nĩ icũngĩrĩirie hathara nene bũrũri-inĩ wa na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui. Rũhonge rwa ũrathi wageria gũkinyagia rĩu makiri ma bamĩrĩ nĩ ciagithĩtio wĩikaro gũkũ nacio honge cia ũgitĩri na cia kũhũrana na mogwati ikĩhinyĩrĩria gĩthiĩ na mbere kwĩhũga. Ona Prime Minister wa bũrũri ũcio Anthony Albanese nĩ atũgĩrĩtie wĩheani wa honge cia kũhũrana na mogwati harĩ gũthara mĩoyo ya milioni mogwati. Some key messages that we need to provide, and I want to start with those residents in what's been described as Townsville's black zone. Residents in that area need to be prepared to stay away until the all clear can be given, and at this stage it can't be. And we will continue to provide releases. So all of those information will be provided as they can, but our advice to residents in the black zone at the moment is to stay connected with information, but we're asking residents in those pink zones to remain connected with the advice as it comes to hand. Riboti ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ matana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
we mwega Bono de. hari muthuri urahotanite milioni 3 wa kuria mukurwe-ini Muciri. Ndende iba yakwa. riu we ni wahotana ciringi milioni 3. Asante sana. Mungu abariki. Kwanyu niku? Ni wakandara. Raijajiro. Gatwara getagwo Mahuria. Ingioka hau Mahuria ri ngoria kwao. Kwa muido ni wakabano. Ukenda tugacamania phase 4 kana Kandara. Anga phase 4 ni kwega. Waririkana riri. Mutumia arawendagia nyeni. Ku. Mutumia wanjirire etagwo Mukuros. Ni ucio ni mutumia wakwa. Atia? My wife. Reke njarie na Mukuros. Alo mucoe. Wi mwega? Nĩ kwaga one Mukurosi. Nĩ ndona kĩama na maitho. Rũga mũthuri wakwa etagwo Karanja. Ngai nĩ Ngai mũcio. Ngai Mungu ambariki. Tũreke gethe kamũri ka gũthĩnjĩra mũcoe. Aca ndũkambe gũthĩnja amba mwarie nake. Nĩ ndakena mũno, reke tũcamanie rũciũ. Asante sana. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Hello John, uhoro wa rucini? Atandiye na uru. Mwathani Jesu Kristo akumio. Ibara nyorogoco. Amen. Johnny, ni njitagwo Mbai wa Mutiri kuma kwa Inoro FM rucini. Agakumenya gakuigua. Thengio muno mwana itu. Gitumi gĩakwa gĩa gũkũhũra nĩ tondũ kompyuta ĩ haha yandutĩra rĩtwa John 0724 ikarĩkana 825. Ĩyo nĩ namba yaku ya thimũ? Ĩyo nĩ yakwa. Na rĩtwa rĩrĩ John nĩ rĩaku rĩa gĩbandĩ? Wega. Rĩgacoka rĩkarũmĩrĩrwo nĩ marĩtwa marĩkũ? Maina. Na ũkoragwo kũ? Na gũkũ kwa rũgongo wa Cũi. Rũgongo wa Cũi handũ hetagwo atĩa? Hakuhĩ Kanjahĩ. Hakuhĩ Kanjahĩ. Ndũkĩre mũthikĩrĩria ũrĩa weka nĩgetha ũke kwa Rembesha Maisha nĩgetha wĩtĩrwo ciringi 10,000. Tũingĩraga thĩinĩ wa M-Pesa. Wathiĩ pay bill twekĩra 5241. Waikia ciringi 100. Tũkandĩka kiugo Inoro. Ũgatũma ũgeterera. Nĩguo. 10,000 ũgwĩkĩte nacio wakĩrũgĩ witũ. Wĩra nĩ mũingĩ. Wow, congratulations. Waikũrũka na hau Cũi ũngĩ. Noguo. Happy New Year! Shabiki.com tunakuish New Year iliyo na favored odds. Cause 2025 lazima igive. Ukiwekelea, uwekelea responsibly. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Utari munjite na kene muria gake weiraga wi mugi ona gukira rweji nako iga muno gatemaga munori nako iga muno gatemaga munori Wajemire na tumaida gusema muthenya mukumbi-ini kwerirwa koraga musemi ndakũnyita na moko ĩharĩrie tarĩ ũcuke mwĩrĩ ũrĩa ũkũmwĩraga tiga kũinamia maitho mwĩrĩ ũrĩa ũkũmwĩraga tiga kũinamia maitho mwĩrarie ta ngũrinũ gũtirĩ ndaikanaigua ũkĩmwĩra nĩ kũaga atĩ ndĩ wa kĩbaba kaba ũkiugire ũndũ ũngĩ we tũrĩ ndagĩtarĩ kana wa mbarĩ citũ irora njambia nĩkĩ na tũtirĩ rũrĩra irora njambia nĩkĩ na tũtirĩ rũrĩra tũrĩ wa rika rĩakwa wĩ mũkũrũ kũngĩra ũmũthĩ nĩ ũkũnjĩra kĩrĩa ũnyambagĩria no ũwaire mbura na yure ya matimũ kana ya maĩ mahiũ nowe ngĩtũteithũra kana ya maĩ mahiũ nowe ngĩtũteithũra
wathi ona kana macoya ati ni egutaruka wathiaga rigitwa enda kumunya magego ugekirwo mamburi kana tule manguru ugekirwo mamburi kana tule manguru utigaga taoni ugathie kujambia mucii ati ureitageteithia ngoria kariwe ngai rora ni ndirakire we tuire ugathithira nokanua waraihirie gukira mukwa wangu nokanua waraihirie gukira mukwa wangu menye yondokiragio tumwitaga Sam Kinothia rũmbo rwĩtagwo ng'enda thĩ na rwatũkinyĩria wega thaa 3:23 nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ ukiri mwega rucine mahinda mangĩ mega magũkũgeithia nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kũtiriha tũrĩtaga kipindi cha lala salama na ngakĩhoka we warahukirio wega nĩgetha ũroke maũndũ-inĩ maku marĩa wĩkaga andũ mathiĩte na mbere na kwĩgwatĩra bonathi mũbango-inĩ wa pata referral ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha tũmĩra arata ku link ya pata ũmere meyandĩkithie maigĩrĩre na mathake o ũrĩa ũratũma links nyingĩ noguo ũrakorwo na mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra bonathi ya ciringi 100 harĩ o link ĩrĩa watũma kiumia gĩkĩ Jimmy nĩ ũrehotanĩire kĩmanjĩka gĩa ciringi 700 thutha wa gũthaka aviator gwa pata.com na ciringi 100 rĩa 40 mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 pata.com nejitikire na gatukene BCLB license number 447 na ya wiki ino twagira thĩinĩ wa February twina Valentine's gift pack we muthikire we roboye na njĩra njega hinya *487*5 shagura Valentine package no shagure harĩa kuoya harĩa ha Quickmart tugaga Citizen Duka your home of discounts nĩngwenda kũhiũka moja kwa moja kwa andũ megwĩtwo Tower Sacco nĩgetha hote gũkorwo ũgĩbugata makĩmbeca kũrĩa ahũri biashara nini aruti wĩra thirikari arĩmi atwarithia bodaboda ene matatũ ahũri biashara ikundi na ngĩingĩ mena ameba makĩria ma 260 no amũkĩre motungata mao kũgerera mobile banking ATM na mena honge mwena wa Maralal Wamba Narok Mtwapa Thika Makongo Kamakis Naikuru Gilgil Naivasha Mahiũ na Kariobangi muthenya wa Jumamothi tariki 8 February na makagenera aikari a Nyeri makĩrugũrĩra rũhonge rwa Rwerũ thutha wa Mathari Endarasha stage kũng'ethera Maru building barabara-inĩ ya Gakere aranĩria nao kũgerera 0792333111 0731638930 Tower Sacco maramatagwo nĩ Sasra Tower Sacco a basket for all your financial need are thaithatũ nekahĩtũkia ndagĩka 25 mweri wa Januari ũrĩa ũkoragwo na maũndũ maingĩ ma riũa inene wagi wa mbeca oro ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa wendo no wende kũririkana wendo wanyu harĩa waumĩte no wende kũririkana harĩa mwambĩrĩire maũndũ megiĩ wendo ta imagine nĩ tũragũthakarĩria mũtũrĩre na rembesha maisha ũgũrĩre mwendwa waku ihũa ũmũgũrĩre nguo ũmũtware dina aikare handũ hega cagũrĩre 500,000 kana ciringi 1,000,000 ũndũ ũrĩa wĩ bata no kũmenya kũrĩa kwa rembesha nĩ kũrĩ maũndũ mega oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro no mwĩre mwendwa wakwa nĩ ngwendete mwendwa wakwa tumanĩtie kũraihu mwendwa wakwa no nyende mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke mũthenya mwega ũrĩa tũngĩenda maũndũ maitũ makorwo makĩagĩrĩra tũrĩmĩre wenda witũ ngũtware handũ wĩigue wega ngũgũrĩre gakuo wĩigue wega yani tũtindanagie nawe ũkaigua wega na nĩkĩo tũkwenda gwĩbanga rĩngĩ angĩkorwo ndũgũrĩte voucher mĩgũre oro rĩu ingĩra kwa rembesha maisha namba nĩ 525241 andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca cia rembesha maisha nawe ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha angĩkorwo no wende kũgũra voucher no kũingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 kiumia gĩkĩ tũgũkorwo twĩna mbeca mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna 100 na 1 million na mũthenya wa rũciũ kwĩna 1.5 we nĩwe ũgwĩcagũrĩra kĩrĩa ũngĩenda mũthenya wa gatatũ kwĩna 500 mũthenya wa kana kwĩna 500 na mũthenya wa Friday kwĩna ciringi 1,000,000 wetereire kĩ ndũkĩgũra voucher ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro tũno tũmĩtaga mbĩgĩga ya iheo mwaki nĩyo mbĩgĩga ya rembesha maisha tũgĩthakarĩre mũndũ mũtũrĩre aikare wega ta imagine
wina ciringi 100 no urore wone tare mbeca nini no ciringi 100 no igucenjerie mwikire waku wa maundu na igucenjia mwikire waku wa maundu na njira imwe oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro ukoinuka wega na ciringi egenege ciringi 500 wetereire ki oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 waya kwihoka mundu agutirie waya kwihoka mundu age gukinyaniria maundu maria akwireire no ngihoka Ngai ni gukinyaniria meririria magoro yaku ni agutuma maundu maku maigire mubango waku ingirane wega uria ukwenda akone mbeca urenda guikia haha cingire akone haha cingire na nikio turakuririkania o ringi oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro umuthi ni muthenya wa Monday na Monday mbeca Uremi wa ng'ombe cia iria riria ng'ombe ciaku ciaga minerals cia kuigana ni gucungagiriria unyihu wa iria na kuongerereka kwa garama ya urigiti. Cumbĩ wa Vito Maziwa niguo koragwo na minerals iria ciothe ng'ombe yaku irabatara. Ikara ucanjamuritwo na yogurt ya Delamere iria ni ya gikiro kia iguru ina mucamo mwega, vitamins na nutrients iria mwiri waku urabatara. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. we mwega bono tawe niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro Joseph Karanja we mwena ũrĩkũ ndandora festival nĩwe handũ hetagwo stage kwa ngũkũ ndekuonde harĩ mũthuri ũrahotanĩte milioni 3 wa kũrĩa mũkũrwe-inĩ gaitagio gatwara getagwo mahuria ingĩũka hau mahuria rĩ ngoria kwao kwa mũndũ wa kamano ũkenda tũgacemania phase 4 kana kandara anga phase 4 nĩ kwega waririkana rĩrĩ mũtumia ara wendagia nyeni kũ mũtumia wanjĩrire etagwo Mokoros ndio ndio nĩ mũtumia wakwa atete my wife reke njarie na Mokoros alo mũcwe we mwega nĩ kwaga one Mokorosi nĩ ndona kĩama na maitho rũga mũthuri wakwa etagwo Karanja Ngai nĩ Ngai mũcio Ngai Mungu ambariki tũreke gethe kaburi gagũthĩnjĩra. Hello. Hello. Jenny. Yo. We mwega. Kwega. Jitagwo Jeff Kuriai. We witagwo Jenny yo. Ni jitagwo Jenny wa Boy. Jenny wa Boy weko. Ngai. Ni Jeff Kuria uriko uyu. Wa Inoro kao. Uthi ndo Jeff Kuria o mwetu wa Inoro. Ni ora wa Inoro. Na ngikorwo we na radio yaku ri. Nduhingurira hau igwe kana ni kana ni maheni. Ngai. Tareke juge hinguriro indo aciko tareke ndire muthea hingurire tondu ndakondiuma gate-ini irathe itha wacikwo hingurire nyamu hingurire no githi ndu kuingirite kware mbesha maisha itha wacikwo faster ika ni horo makana ni koni meni ahigai kurira gai gai ate njira wacikwo ta njira atiriri wi mwena uriku ni ndenderu uguthiaga ku ndathie riri ndathie mucatha o mucatha riu Jeni witu ri ndamba gwikira 100 hau 100 yeni redimo-ini yakwa of course tareke ndore taru Ngai yeni ithiti njega hau ithiti guguteithiriria icio ndaima muno hanene ma asante tugukiaria Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha igũrũ no iracina mũhu Inoro ndagika icio ingĩ iroka muthikiriria nĩ tũgũkorwo tũgicokereria hau makirima mbeca nĩ mehotanĩirwo kũrĩa kware mbeca maisha nĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo ekĩte ũrĩa tũmwĩraga tukwĩraga ũhoro wĩgiĩ gũthakarĩria mũtũrĩre nĩ ikinya rĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩngĩ gũkinyũkithia oro nawe ũigue wega harĩa ũngĩkorwo kwamĩte ũtige gũkwama rĩngĩ wĩikare wega ta andũ arĩa angĩ na andũ magakĩhotana mbeca ici arĩa maneka ũrĩa twaragia onawe rĩ no ũhotane angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie
atirembesha maisha ni ago gucenjeria muturire na ni wekaine ni andu aingere mathikagire Inoro ni tondu besha ni tuheanaga na besha ici igugutaithiriria wewe muhuri wa biashara, we muruti wira, we murimi, wewe igite ka biashara gaku ka boda boda kana hiwe ukoragwo makure kwa rembesha maisha. Njire koragwo ere imwe tu ukuya thimu yaku uingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro na ndikota gukoroka inuka na besha. Rembesha maisha no kuyandikithia wigirire na maundu maku magire orora guthii na mbere na kugura no maundu maku makoragwo makiri mega ni kugura na kuroka mawira-ini maku na nikio ndakuririkania oro ringi kiumia giki bururi wa rembesha maisha ni uri na besha iria ungicagurira gukoroka inuka nacio wetereire ki urasienda wikaire atia ukucienda we mwena uriko ni biashara kana maundu maku oya thimu yaku igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 muthikiriria ni ukuona ugaruku munene na nikio turakuririkania oro ringi wina ciringi cia kuigana maundu ni mekwagira oya thimu yaku igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 muthenya wa umuthi ni muthenya wa Monday reke tukiambiriria Monday reke twambiririe na kiundu kiega we utari wageria geria oro riu we utari wagura voucher gura oro riu na ni ukuona utiganu munene oya thimu yaku igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro ugukorwo uri besha reke nyambe hiuke moja kwa moja nginya kore ya mathako-ini no gukuririkania ndagika ici tigarite ndagika 24 reke tukunegererie besha kwa rembesha maisha 525241 Netuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gigi Kakamusa. Kirabu kia muthako wa volleyball kia arume a Kenya Prisons kiracungiriirwo kuruta gathithino karia gaceke na kwandikithia uhotani wa seti 3-2 makigutha ni kirabu kia GSU riri aligutha ria mbere thiini wa kimera giki kuri njorua ici cia Kenya Prisons. Kwangu mimi nasema tu tunashukuru Mungu tumeshinda. Leo imekuwa mchezo kali sana. Ya kila mtu anajikakamua kushinda hili, especially ya wanaume, hakuna timu rahisi. Na vile nilisema tu jana, we are still learning na bado tutashindi kujifunza mengi. Kati ya hizi timu za wanaume hakuna timu rahisi. Hata coach vile huwa anatuambia hakuna timu ya wakopa. So kama hiyo timu ya kapu pia sisi tulikuwa tunafikiria ni tunaenda tu kushinda rahisi. Na ritana nirikitio kuri minister-ini cia matura-ini nigetha gukuria mathako kuma ngathi cia thi. Mvuria oritio kunyitanira na kunyitirira arugamiriri a mithako itiganite guothe bururi-ini. Amu sekta ya mathako ni andikite mbeu njithi aingi mawira na he bata wa gukuria mathako. Tungependelea kupata ushirikiano kutoka wizara husika ambayo ni ya michezo na vijana. Manake vijana ndio wanatengeneza asilimia kubwa ya nchi ambao ni wengi. Tunatarajia kwamba ataweka mikakati na misingi bora ya kuinua vipawa katika fani mbalimbali za sanaa, za michezo, halikadhalika kuwapatia vijana na kina mama mwinuko katika maisha. Na muthia bao ciraura gatambura kiharo-ini kia Emirates Stadium hwai waira riria kirabu kia Arsenal kiraringire ateteri a ligi ya Ngeretha Manchester City na bao 5-1. Arsenal riu mathingathingite mwanya gacumbiri-ini ka ligi ino kuria riu mena pointi 50, pointi 6 thutha wa Liverpool aria nio matongoretie. Ugu niguo kurahanaga City ikiribaribo ni Arsenal. Trossard got a foot in, Rice helps it on, Havertz inside, Ødegaard, second minute, 1-0 Arsenal. On in the second, Savinho's floated ball, Haaland! Yes they can! Still Lewis Skelly, and that might just see City off, you know, and Havertz. And that, I'm afraid, is that. And, it's just got worse. Nwaneri. And the Blues, I'm afraid, have been a distant second, but they remain in the top 4. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini, nie njitagwo Moses Ngige.
Mutuva wa mathako na Noro FM. Tutikanagia nĩ ũndũ wa ciana, tuikanagia nĩ ũndũ wa wendo, ciana ciũkaga cirĩkĩo kuma kwĩ Ngai. Wendo nĩ mũhiũ nawe wakana ndũngĩhoreka. Ngai mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Kũrĩ wĩra gũng'ania ti mwega aririkana ũrĩa mwendete akarĩra mũno ti therũ wendo nĩ ũrĩ ngucanio. Kũrĩ wĩra gũng'ania ti mwega aririkana ũrĩa mwendete akarĩra mũno ti therũ wendo nĩ ũrĩ ngucanio. Wendo nĩ mũhiũ nawe wakana ndũngĩhoreka. Ngai mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Huyo ni mweri wa wendo tumwitaga Dennis Mutara rwimbo rwitagwo wendo ni muhiu ari thainye tigitie ndagika 19 muthi ari muthenya wa Monday kaingi na kaingi kuria andu maugaga Monday ni ramarehera githina Monday ni rekururia Monday blues ondu mundu arakirima weekend no ithureke tukwire ati maundu ni mekwagira gukwagira o hari ungikorwo uri muthikiriria wahota gukorwo ugitaranirio na andu aria mataraneirio muthenya wa umuthi tuiguire twina mutumia wa mbere wahotana kuma kuria mwena wa Banana kana kundu gugwitwo Ndendero egwitwo Jane Wambui ona no hote gukorwo kina rwimbo taru hihi ni ugurite voucher kugura voucher ni kuhuthe muno ukuya thimu yaku uingire kwa M-Pesa paybill number namba ni 5241 nigwethaga miario turigite kwaria na mutumia haha kuma kuria Mathangauta na akinjira ni akenete muno aiguite mama twanditagwo Njeru wa Macaria itura ni Mathangauta ni njuga niyo na nikanyakanya yo mutumia one ni ibane ta mami wakwa uguo ri areire ni ngenereire geno giake ni ngenereire kire yake ndauga ona ni muthenya wakwa no urikia ni tumanageria tukerana atiriri muthenya witu no urikia akanjira ona athio na mbere ona waku no uriki uguo ri anjiguire ndacangara ndauga atiriri ona ni muthenya wakwa Ngai no ekundeithia no ugukia nuthu milioni egoire kuitu Mathangauta uguo na ni muthenya wakwa no ugukia herbo tuinaga ro mundu witagwo Elijah Mila ugaga muthenya wakwa wakinya nande na mani ugakinya bas onawe muthenya waku ni ugukinya no wende kukorwo muthenya ucio ugikinya ni wikaire wega ndukioe thimu yaku uingire kwa M-Pesa paybill number namba ni 5241 mutumia egwitwo Jane Wambui kuma kuria Ndendero uria guthiaga mwena wa Mucatha matigana na muthuri wake nake athie mwena wa Nairobi ni okirira rucine na okira rucine aingira kuria kwarembesha maisha otari uria gwiraga ni mutugo abiro ya thimu yake athi ha M-Pesa paybill number 5241 ekira account kiugo Inoro amount ekira ciringi 100 tirita riake ria mbere kugeria ona tirita riake ria kere kugeria ni ageragia maita maingi no ndari ona orona thumuni na muthenya wa umuthi riwa ria wega ni rimwarire muthikiriria gwake kuma na gikeno kinene muno mari na muthuri wake witagwo Itha Waciko mutumia ucio matiganira muthuri wake amwira reke nginya haha Mucatha ninguka nawe ugithi town ni tukuonana o ahingura gate acomokari twakorwo niguo tureka draw na tweka draw twamuhurira thimu oya thimu ri auma na nganja nyingi muno tondu konimeni nao ni maingihire muno ajuria turaria na Jeff uriku ndamura ni Jeff Inoro anjira Jeff uriku ndamura tahingura radio wigue na tithero mutumia ucio witagwo Jane Wambui ahingura radio ni arandire rufu ni tondu wa gukena nima a confirm ciringi
girisha kaigana rimwe ni ciaingira orona beri no hote gukoro hana ta mutumia ucio witagwo Jane Wambui kuma Ndendero uri riu nake ugukorwo maundu make makiagira oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 5241 maundu maku ni megukorwo mari mega uguo niguo maundu mekaga uguo niguo guikaraga maundu makagira no gakorwo wi mundu mwega o ringi ni kura kwa M-Pesa paybill number namba ni 5241 rembesha maisha tugikunengereria mweke ucio wa kuhotana mbia ririkana twina cio guku muthikiriria ndagika ici tigarite hatiri undu ungi ugukorwo gitaranirio na andu aria Ngai arathimite. Wimutaranĩrie ndugetigire wimutaranĩrie ndukamake maundu maku marorete riu gucenjia ciringi 500 cienjira ciukite na ici ni mbegura voucher tigire ni imwe ukuya thimu yaku uingire kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 namba igakorwo iri njega o ringi oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro ndiukana wathikiriria rugano ruu rwa mwene mugunda uri andikite andu agaikaranga agithia kiandika andu angi wanaigua horo wigi andu aria mokire thaa imwe andu aria mokire thaa igiri andu aria mokire thaa ithatu uria mwarikanire nao no guo megukoro akorwo mwarikanire na mundu ni ciringi hatiri undu ungi nikio ndirakwira nanie guku deal no imwe tu ya kuinukia besha gutikoragwo deal maita mere ni ya kuinukia besha ugurire voucher eterere besha ugurire voucher ethini wa draw ya rembesha maisha na nikio ndirakurikania o ringi ni kure kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro winuke na kimajika kiu gya ciringi milioni imwe cash money ciringi 500 cash money wene wogo shagurira M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro we muthikiriria ugukorwo wi mutaranirie ini ugurite voucher taririkana tuikaraga tugikurikanagia ati mundu uria gwitikirio kuinukia mbia ici ni mundu uria uthakite mundu uria gwitikirio kuinukia mbeca ici ni mundu uria ugurite in case ni wambiriria kuigwa mundu rako uria ikwira ithu tukuhuragira thimu ha moja kwa moja oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 kwamukira rwimbo favor yakwa rwa Joy wa macharia thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 346 hash kwamukira rwimbo favor yakwa rwa Joy wa macharia thimu-ini yaku yakwa ya maisha igoro no irashinda kwamukira rwimbo muthenya umwe turwa mugikunjo thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 344 hash muthenya umwe wa mithenya nie ndina witikio
no rigwa ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio no kaigua kaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩnũkerie mũthenya ũmwe wa mĩthenya Mwathi na ũnjokerie kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya ũmwe tu rwa mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 344 hash mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũrwo rĩu kũgerera M-Pesa paybill number 5252 mbeca ica ikuhĩ Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no irashina mũhu mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũrwo rĩu kũgerera M-Pesa paybill number 525241 ica ikuhĩ Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no irashina mũhu ici nĩ ndagĩka iria tugaga ndagĩka cia mũico mũico na ndagĩka ici cia mũico mũico nĩ cia kwarĩria irabatara kũhũrwo handũ rangi icio irabatara mbeca cia na ihenya ũtauma nacio tongwĩra maũndũ rĩngĩ makoraga mũndũ oro ũguo maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai na makuti one account nĩ kiugo Inoro wĩndũke na kwa M-Pesa paybill number 525241 M-Pesa paybill number 525241 na hatirĩ ndũtanganja mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra ũguo nĩguo kũrĩ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account nĩ kiugo Inoro maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩrĩ mega Ndimwega Jeff wĩtagwo atĩa njĩtagwo Joseph Mwaura ngĩingĩra ũgĩthiĩ mwena wa Masinga but nĩ kũingĩra about 16 kilometers kũingĩra na hau thĩinĩ yes rĩu na harĩa yes na rĩu mũthenya ũcio twakũheire 1 million etatwĩre hihi wekire ndahingũrĩra kameme ũndũ ũrĩa wa mbere ndaiguire oria he mũndũ wĩ hau ũrabatara pump na mĩberethi ya gũita ya maĩ na by faith ngiuga nĩ ngũgeria mũnyaka wakwa na ndageretie maita mangĩ o maigana ũna na ndicindi ona kĩ na ngĩgĩũtha na ngĩtũma gwĩ bill na ũhoro ũcio ũngĩonina yes twakũhũrĩra waiguĩkaga ta wĩna nganja tondũ augaga okay ndiĩtĩkagia tondũ Jeff nĩ kwagĩire na andũ aingĩ a ũhoro wa kũhenania kwaria ũrĩa gũtarĩ ndarĩ hesitant hanini rĩu ndiarĩ sure kana nĩ niĩ ona ndariganĩirwo kana nĩ ngwĩkĩte ũguo ndiĩtĩkagia ngĩcoka ngĩthiĩ ndarĩ reluctant ũguo no ũhoro ũcio ũngĩonina rĩu rĩ nyamũ nĩ wekĩrĩirwo nĩ ndekĩrĩirwo na nĩ ndetĩkirie nĩ kĩama na ũhoro ũcio I have confessed na ndĩmũkĩru rĩu igana rĩtirĩa kandĩra rĩu icio ingĩ nacio ikĩruta wĩra ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kũrĩo na ciana ndĩrathomithia bas hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria ndagĩka ici cia mũico mũico oya thimũ yaku 1000 kwa bill number na ũcio ci wĩikare nacio tondũ ũguo nĩguo kũrĩ ũguo nĩguo kũrĩ mũhotani witũ arĩ haha ũmũthĩ nĩ M-Pesa paybill number yaine empower others. 7. Apply what you learn. M-Pesa paybill number. Make yourself known to people that matter to your 1. Start with a dream. 2. Define what you want. 3. Keep your mind positive. Aya. Amwitira maindo mataranyitana gũkũ nĩ ũrĩa me maingĩ. Nĩ biũ. Mabeca maingĩ. 10 keys to success in life. 1. Start with a dream. 2. Define. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. What you want. 3. Keep your mind positive. 4. Live with integrity.
Hello. Josephine. Hello. Josephine. Horia redio yaku tuiguithania Josephine. Hello. Hello, tahoria. Horia redio yaku Josephine. We mwega? Nĩ kwega mũno. Witagwo Josephine yo? Ndĩ mwena wa Kajiado. Kajiado nĩ ku exactly we Gongu we Rongai weko? Kajiado Central. Kajiado Central ne hau uri hetagwo atia? Handũ hetagwo Bisley. O we Bisley. Wekaga atia kuu Josephine? Hai, no kũhaco ndigĩte gatuka. Josephine Nyambura. Na wĩigĩte gatuka. Nĩ ũgeragia kware mbeca? Nĩ ngeretie ihinda inene. Nĩ ũrona kĩndũ gũkũ? Oi, ndirĩ ndarĩona kĩ. No he hĩndĩ mũthee wakwa arĩte. Mũthee waku etagwo ũũ? Etagwo John Kariuki. John Kariuki. Arĩte cigana? Arĩte 100,000. Arĩte igana? Mũthee hakuhĩ? Hakuhĩ. Akenjarĩ na John Kariuki tũigue. Mũcwe. John, njĩragwo Jeff. Jeff Kuria, yesa? Nĩ ũyũ. Kũhana atĩa? Nĩ ndĩte igana kwa Inoro. Rĩu rĩ ngwendaga gũ confirm warĩte rĩ? Kwarĩ 2022. 2022? No wagwĩtĩire? Ndeteirwo nĩ rĩrĩ? Mũkũrino. Etagwo Mũkũrino. Karũmba Mũkũrino? Ngwĩciria reke ngĩhe mũtumia ũcio ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo njega ya kuma kwa Inoro. Nyambura? Nyambura? Hello. Nyambura? Yo. We nĩwe wahotana ciringi 500,000. Hai, mwathani wa theru. Nĩguo. Nĩguo? Oi, ũcio nĩwe Jehova ngũtũũrĩra. Ngai nĩagegia ngoro yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũthaitha. Ngai tũtũũrĩte na mahora na mũthuri wakwa na Ngai nĩatũringĩra kĩama. Rĩu nduka ĩyo ũrauga wĩ nayo rĩ? Nĩ ũkũhota kũmĩandandũra? Ngai arathime Inoro na mũtũũre kwa Ngai ona inyuĩ. Ona ithuĩ tũtikauma kuo? Nĩguo. Na ũgĩtinde wega. Ngai nĩ thengio mũno nĩ ndakena. Asante sana. Thank you very very much. Asante. Haya. Nitha ithatũ kana thaa 4 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina kuma hau tũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wambui G atumia magĩkorwo magĩtũngio bara icio thaa 4 rũcinĩ. Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Tana ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Atongoria a makanitha nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria thirikari igũrũ rĩa kuongerereka kwa ngero cia ũnyitani mĩgwate hamwe na ũragani. Batĩrĩ Joseph Kĩrĩmi wa kanitha wa Gathoreki kũrĩa Embu aroiga ngero icio nĩeranĩire nĩ aroria mũingĩ kwĩhotora kugĩrĩria anyitani mĩgwate na gũthararia mĩgendere yao. Meri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata Gĩtonga wa Kristiano a kanitha wa Gathoreki wa Our Lady of Assumption gũkũ taũni ya Embu augĩte nĩ ũndũ wĩna magigi kuona Rais William Ruto ndarocera ndeto ĩno ya kũgwatana mĩgwate na ũritũ ũrĩguo ũbatiĩ. Wa ũguo Father Kĩrĩmi agĩkũma amwe a atongoria arĩa maranyũria ndeto ĩno makiuga ayuthi nĩo maregwata mĩgwate wa rĩrĩ mĩĩrĩ yao ĩracoka kwĩthĩrua thĩinĩ wa mocarĩ. Our children are being abducted, the stories will be castigated. As a CS, you should not talk like that. Who is supposed to talk? If for the Kĩrĩmi and the government. Kĩrĩmi wauga akĩũria mũingĩ gũkorwo ũkĩgirĩria ngari ĩtaramenyekana waro na kũmũvingĩria makĩria kavinda karĩko ya gwata ayuthi na njĩra ciĩna kĩriga.
Nobody should enter a vehicle that was not made to mitoi ndeto iragwatwa mbaru ni mumbunge wa Mayata John Gitonga Mukunji na uri uragando temakira warere ogwatani migwate uthito ko kyongereka gukuvururiri Mukunji akiuga gutongoria mirungano na kunegena ni kwa vile kuonekana kwa mbiri ureguo wagwatitwe migwate na gusoka kuonekana aimwo. I don't know what we could be speaking here today if all of us kept quiet and then the body of Billy Mwangi was found among those people. So I believe anybody who is telling us keep quiet, be comfortable, you are a government, don't speak. Geripotera kuma kaunti ya Embu Bitago Anthony Nduiga. Minista wa uragiri wa Biraro Soipan Tuya ni ateteire mibango ya thirikari akiuga kuri na ihinda ria gukinyanirio ona iria ikwamite akerie kure mono Naroko Kabine. Tuya ni amenereirie atongoria aria mararuta thirikari mahitia matekuheana kihonia kuri muingi mĩario ni roka riri thirikari ya Mugathe William Ruto ikinyitie nuthu ya utungata wayo wa ihinda ria miaka 5 no ciraniro nyingi iria ciaranirwo hindi ya kampeini ikionekana gukorwo iteaneirio. Rais wetu William Ruto amekusudia na ametoa mipangilio tofauti ya kuweza kuendelesha uongozi wa nchi yetu, tuweze kusupport miradi ya serikali. Yule ambaye akona nia tofauti, yule ambaye akona ono tofauti, tungependa kuwasihi in case anybody has a different opinion, let it be an alternative policy opinion that then will come to enhance that which the national government is doing. Taka kuwa rais, usianze don't poke holes, provide alternative solutions ambazo zitaonyesha njia ambayo tunataka kwenda. Ja fururi riu na President Donald Trump ni akinyereirie ati thirikari yake no igukinyeneria mukana wa kugathika nyongerera ya marihi ma igoti kuri indo ciothe iria iraingĩrio Amerika irutĩtwo mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Trump augĩte mabũrũri macio nĩ makoretwo maheririe kuma ngwatanĩro-inĩ ya Rũraya EU, akiuga nĩ mekwaranĩria na Prime Minister Keir Starmer. Amerika nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 ambĩrĩrie kũrutithio wĩra mũthenya wa rũciũ nĩ cia indo ciothe iria irarutwo kuma bũrũri-inĩ wa China arĩ gĩcunjĩ gĩa 10% na kũrũmĩrĩra mwerekero ũcio thirikari cia Mexico na Canada rĩu nĩ cianĩrĩire mũkana wa gũthitanga Amerika kũrĩ ngwatanĩro ya wonjoria thĩinĩ wa thĩ. Definitely happened with the European Union, I can tell you that, because they've really taken advantage of us. And, you know, we have over a $300 billion deficit. They don't take our cars, they don't take our farm products, they take almost nothing. And we take everything from them, millions of cars, tremendous amounts of food and farm products. So the UK is way out of line, and we'll see the UK, but European Union is really out of line. UK is out of line, but I'm sure I think that one can be worked out. But the European Union, it's Giriroka aria thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Tũthiĩ rĩu biacara-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ News kũrĩ namba 22200. Gorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Arĩmi a kahũa kuma thathaitĩ ya Kĩbĩrĩgu gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ moretie gũthuthurio kwa arũgamĩrĩri arĩa matongoragia thathaitĩ ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa thathaitĩ ĩyo kũgũmĩrwo nĩ thirĩ wa ciringi mirioni 113 ũrĩa woetwo kuma rũhonge-inĩ rwa kũramata wendia na ũgũri wa kahũa rwa KPCU. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩyo David Ruoro hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka. Commissioner toikara nake na gatwira mitaratara ire wekatia twagene kurumirira ito tigena proposal na sekonda tukiuma haha kahinda ka mweri umwe ugithira uthuthurio ucio gwikatia wikorwo gikwo twitandeke special general meeting tuke tuikatia tuke tuthomero report ya ikwa nigetha maundu maria mothe marikiru na mahithe twike atia tumamenye niguo tune mathavuri turakora kwina mathire ma suppliers batura moga uguo turandura no mathire mametikire atia matiarehiro na nitwareki
ngorono ya wonjoria. John Maina na Paul Jehia nĩ ahotani ya mbere ya ngari mũthemba wa Suzuki Altos thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Hyundai kũhĩtũkĩra kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom. Maina wa mĩaka 34 kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru hamwe na Jehia kuma Ruiru kaunti ya Kiambu mehotanĩire ngari igĩrĩ cia mweri wa Januari kũrĩa makoretwo makĩnyita itemi mĩthako ya nenda-inĩ. John kĩhĩtahĩtano kĩa Hyundai na Safaricom maratanya gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩnyita itemi mathako-inĩ ma nenda-inĩ na kũgacĩrithia ũtungata wa internet. Mĩario yake nĩ ranyitwo mbaru nĩ Pauline Kieleko, mũtongoria wa maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa nenda-inĩ thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom. And today we are here just to award our 2 winners for month of November and month of December. As Safaricom, we are committed and we are taking initiatives to ensure that we support our youth and our Gen Zs to propel in this digital content industry. And one of the things we have done right is to get the right partnerships to ensure that we get the right content out there. And the second one is to invest on our network to ensure speeds. We have 4G accelerating now 5G to ensure that we have speeds for the gamers, to ensure that even when they compete across the world, they have the right network and capabilities. Kwĩna ngari ĩngĩ ĩmwe ya kũhotanwo thĩinĩ wa mũthako ũyũ ũrĩa ũgathira tarĩki 18 mweri wa ĩrĩ kũrĩa andũ makĩria ma 200,000 nĩo manyitĩte itemi na macio matũgũkũharĩrĩirie. Ero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ceceni ya Inoro na namba ĩyo yaku ndamĩona kũrĩa kwa Mpesa Maisha. We wĩtagwo Helen ũna wĩ. Ndagwo Helen hiyo. Ũhoro wa Nanyukie? Nanyukie nĩ kwega. Nĩkĩ wĩkaga kuo mami witũ? No biashara. Yake? Nĩndo handũ kendia mbao. Hioko nĩ rĩtwa rĩaku kana nĩ rĩa baba kana nĩ rĩa mũthuri? Rĩtwa rĩaku. Rĩaku? Rĩrĩega mũno. Rĩu naniĩ ndinoka na ũru. Ngwendaga ũkĩendia mbao ciaku rĩ. Kaundu kau ũgũcaragĩria mbia gambe gakũhũthahũthĩre meciria. Twambe twĩkĩre 50,000 thimũ-inĩ yaku kuma kũrĩa kwa Mpesa Maisha. Ongerera maciaro ma ũrĩmi waku na cumbĩ wa Vita Maziwa. Ndũgetĩkĩre kũheneka na macumbĩ ma thogora wa thĩ marĩa matarĩ na kĩguni ũrĩmi-inĩ waku. Cagũra Vita Maziwa wĩgwatĩre faida makĩria. We mwega Mbona tawe niĩ njĩtagwo ahotanĩte milioni 3 wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Mũciri ndende iba yakwa rĩu we nĩ wahotana ciringi milioni 3. Asante sana, Mungu abariki. Kwanyu nĩkũ? Nĩ wakandara Raitajiro ĩgatwara getagwo Mahuria. Ingĩũka hau Mahuria rĩ ngoria kwao kwa mũico nĩ wa Kamano. Ũkenda tũgacemania phase 4 kana Kandara? Anga phase 4 nĩ kwega. Waririkana rĩrĩ mũtumia arĩa wendagia nyeni kũ? Mũtumia wanjĩrire etagwo Mũkũrũs. Nĩ ũcio nĩ mũtumia wakwa. Atĩa? My wife. Reke njarie na Mũkũrũs. Mungu ambariki. Tũreke gethe kaburi ka gũthĩnjĩra mũcũrũ. Aca ndũkambe gũthĩnja ĩ. Amba mwarie nake. Nĩ ndakena mũno, reke tũcemanie rũciũ. Asante sana. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, Skuma Wiki at 25 cash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Hello. Yes. Jane. Yes. Good morning. Morning. Kristo akumio. Amen. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Na nĩnguonaga makĩria nĩngũthikagĩrĩria nĩ ũtuĩkaga kĩrathimo. Amen. Ndanengererio namba ĩno nĩ computer tondũ Jane ndĩrerwo atĩ thĩinĩ wa haiya na computer ya gũcagũra mũhotano 11. Ithe ndĩrona kĩona kũkoroka tene nĩkuo kũrĩa kagunyũ karĩa kĩ. Nĩguo karĩa kanoru. One karĩa kanoru. Ũkoragwo mwena ũrĩkũ Jane na andũ makũyete kũrĩa ũkoragwo? Naikuru mwena wĩtagwo wa Baruku. Rĩu ciringi 10,000 Jane witũ ĩnacio? Nĩguo Ngai amũrathime Inoro rĩtũre. Na rĩu ngũrie Jane rĩ andũ kuma gwĩtaga nyina wao? Mama Tess. Okay. Aya ũgĩtindie wega andũ akĩambia na mũnyaka na kĩrathimo gĩa Kristo. Matheno na inyuĩ mũrathimo mũno, Ngai amũrathime. Amen. Babe. Hey babe. Babe. Kare.
mucamo wa Delamere yogurt ukuheaga mundu mwega ugatigwo kiuga nikwagira riu icanjamure na yogurt ya gikiro kia iguru ihuirwo ni mucamo mwega igatumwo kaihurwo ni mayu ya Delamere Real Fruit Yogurt ugatigwo kiigua nikwagira. Hello. Wi mwega? Muno. Ndiracaria mundu ugwitwo Fita. Fita witagwo Fita u? Fita Njuguna Kamau. Umite mwena uriku? Mwena wa Kiawangenye. Murang'a. O ni Murang'a? Githumu. Githumu. Riu ri twi haha na karora aria mari ake. Muthenya ugakia. Waku wakio gika atia? Gutua macani. Riu ithuĩ na ithuĩ tuoka nigetha tuimbĩrĩrie kondo kau. Wĩna ciana thukuru? Ndĩna mwana college. Riu ithuĩ turenda ndukae guthĩnĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa bithi. Ithuĩ turenda gũkũne nuthu mirioni nigetha baba witũ maũndũ maku magĩre. Nĩ Ngai. Ameni. Vuka Januari na avietaonshabiki.com. Na sasa hivi ndio tunavuka Januari Ingia shabiki.com, click on Avieta, cheza, then kamata tao kila hour. Hit the highest multiplier the hour between 9 a.m. na 6 p.m. Na pia marubani wawili wenye hit the highest multipliers za wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 448. Good morning. Good morning. Kennedy. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo yo thimũ ndahũra kuma kwa Inoro. Rĩu we wĩtagwo Kennedy u? Niĩ njĩtagwo Kennedy Matakia Mũrĩithi. Mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kĩrĩnyaga ngaraũra tũmĩgũnda twakwa ngĩkuaga na nduthi. Ũkuaga na nduthi? We nĩ ndaigua wĩ wa kothi nyingĩ. Ũgũkua na nduthi. By the way ũkuagĩra ha? Niĩ nguagĩra bandũ betagwo Mũkarara taũni. Kana Kĩanjirũ Samson ngekũrũka na kũu gũtegatega ũguo. Barabara nyone kĩndũ kĩa ndĩraria nawe. Mara ũkore ngĩta coaches tondũ ni ya mũbira. Ũkĩrĩmaga mĩciri ũgĩkuaga andũ na nduthi guothe rĩ. Ona kwa Inoro githĩ ndũkugĩte ũgemerio mũtũrĩre. Tũtangĩgĩthũra ũguo na rĩu thimũ-inĩ yaku nĩ ũkuona 10,000. Arogoco mwathani. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako kusign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Winnie, habari ya leo? Wetagwo Winnie u? Wairimu Mũrĩithi. Wairimu wa Mũrĩithi niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo. Ndahũra thimũ yo kuma kwa Inoro. Wewe kwa Wairimu witũ? Gĩtũrai. Gĩtũrai gĩa 45. Gĩa 45. Mwĩhoko. Mwĩhoko. Rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ hasa? Ndutaga wĩra wa rĩrĩ. Marketing. Tondũ we ndũrararĩra na ndũraga. Rĩu rĩ 10,000 rĩ itigĩkũhure thigino tondũ nĩ ũrakĩhang'o ũgĩtungumanagia ũkĩendaga kũmenya kũrĩa agĩrĩra kũ. Na nĩ ũgũciona thimũ-inĩ yaku cioima kũrĩa kwa Mpesa Maisha. Tũyagayo rũgoco. No kĩiyũkie ngeithi ciakwa rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ tarĩki nĩ 3 mweri-inĩ wa February mwaka nĩ wa 2025. How are you? Rehoka ũranjokeria ũkanjĩra wĩ thayũ mũingĩ mũno, ona niĩ ndĩ thayũ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwena wa mũthamaki. Ndakena nĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũkorwo ndĩ na kanya kangĩ gũkorwo ngĩkinya gũkũ mũciĩ-inĩ wa Tuginota na Inoro FM. Ndĩratanya gũcemania nawe mũrata mwende thutha wa kwĩrĩgana mũthenya wa Friday, na ngĩhoka weekend yaku nĩ ĩragũtwarire wega ya kwĩrarĩ njega biũ na nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩtũma ngene mũno makĩria nĩ gũkorwo ngĩkuona na ngĩkũigua, koguo ndũgetĩkĩre kũnjikara hanene. Reke tũikare tũrĩ o haha hamwe ngwatanĩro-inĩ ĩno njega. Gũkũ twenda kwaria cia ũthingu wa Ngai, gũkũ twenda kwaria cia ũtugi wa Ngai, gũkũ twenda kwaria cia maũndũ maingĩ mega marĩa Ngai atwĩkĩire, na tũgaikara tũkĩũmanagĩrĩria nĩ ũndũ wa ũcio rona tataririkanĩtwo, akaririkana kũiga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Amu hau noho tũkoragwo tũgĩteithĩkĩra. Niĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngũgĩkwĩra na ngũteterithĩria atĩ ndĩ mũkenu,
nĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ ndagĩa na kanya kangĩ ningĩ ga gũthikĩrĩria na gakuhota gukorwo ngĩka ũndũ. Nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa Rembesha Maisha tondũ nĩ ũtũmaga ngore mũndũ arĩ o harĩa arĩ ataima na ũtherie kuonaga mbere-inĩ yake aima handũ haceke mũno akaigua Ngai wake no aramũririkana na tukagerera thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũthĩrĩrĩka. Nĩ ngũgĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũkĩrĩha tondũ nĩ ngwenda gũkuona mũcwe kuma kwa Inoro Joseph Karanja wĩ mwena ũrĩkũ? Ndandora festival nĩwe handũ hetagwo stage kwa ngũkũ harĩ mũthuri ũrahotanĩte milioni 3 wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ mũciri ndende iba yakwa rĩu we nĩ wahotana ciringi milioni 3. Asante sana, Mungu abariki. Kwanyu nĩkũ? Kabano. Ukenda tugacemania phase 4 kana Kandara? Anga phase 4 nĩ kwega. Waririkana rĩrĩ mutumia arawendagia nyeni kũ mutumia wanjĩrire etagwo Mũkũrũs. Nĩ ũcio nĩ mutumia wakwa. Atĩa? My wife. Reke njarie na Mũkũrũs. Mungu ambariki. Reke ngethe kamũri ka gũthĩnjĩra mũcwe. Aca ndũkambe gũthĩnja amba mwarie nake. Nĩ ndakena mũno, reke tũcemanie rũciũ. Asante sana. Irakora andũ igoka itũra igacokerithia mũciĩ ũmwe. Rĩu niĩ ndiũĩ kuga atĩa ona ndiũĩ kwĩgwatia kĩ thutha ũyũ tondũ ona nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcangararĩrwo nĩ ũtheri ũyũ umĩte kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Ũroka ũkamũrĩka kũrĩa guothe nduma ya thĩna yaku agekoretwo ĩkirĩire no kaingĩra kuo wĩna ũru mũingĩ mũno ũgatigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũratigara kũndũ kũu o tiga kũhotana kũnene mũno makĩria o tiga andũ gũkorwo makĩonekanĩrwo nĩ Ngai. No nyende kũmenya itũra rĩu rĩa Dandora nĩ mwaririkanwo na njĩra nene mũno makĩria. No nginya mũngĩkorwo ndĩ mwĩrutanĩirie mũno thutha ũyũ na mũkaiga inyuĩ mũtirĩ hĩndĩ mũrĩtuma ndũgũ na ũkĩa. Mũkwenda gũikara mwĩna indo cianyu tondũ baba nake nĩ endaga andũ ake maikare mebũngĩtio. Nĩkĩo tũigire gũkũ na akĩiga indo icio gũkũ nĩgetha tũgaciona na tũkahota gũkorwo tũgĩcihũthĩra nĩgetha ituĩke ũteithio witũ. Rĩu nawe we ũtarĩ ũranyitũkia ciaku kwanja nĩ wega ũmenye atĩ nĩ ihinda rĩaku na nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo ũkĩgwatĩra kĩndũ kĩrĩa gĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo Rembesha Maisha. Ũthiĩ harĩ Happy Bill number 5251 account number twĩkagĩra kiugo Inoro tũiguo gĩthiĩ mwena ũcio koguo geria ũhoro ũkĩhiũka mũno na ũkorwo ũkĩonera kĩrĩa gĩgĩaku. Na ndĩrenda ngũhe ndagĩka nyinyi mũno iria ndĩrona ciĩ haha ta 10 ũguo ndagĩka 10 andũ 10 niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twakinya kũrĩa kwa Rembesha Maisha na tũkĩhota gũkorwo tũkĩona kĩrĩa tũrakorwo tũgĩcaria. Na tondũ nĩ ngwenda ndũkae gũtigwo na thutha rĩ reke ngũgwete na rĩtwa rĩaku yorokera kũrĩa gwa 22989 wĩogerete kũrĩa gwa Facebook ona kũrĩa gwa TikTok no ndĩrathiĩ nging'etagia nyone kana nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo gĩkinya. Mũndũ gwĩtwo kũhora mamwe ageithĩka rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ thiĩ ũgũre vote harĩa he 525241 mũndũ gwĩtwo Kariuki Mũcũbi wa Gathambe Kĩrĩnyaga ndenda hota gũkorwo ũkĩhiũka kuo ndenda andũ 10 na ndagĩka 10 Esther Karanja wa gwa Kairũ tũkorwo twagũra vote nĩgetha niĩ na niĩ hote gũkorwo ngĩcoka harĩa thebo-inĩ njĩke draw yakwa ya mbere nyambe ngũkande ciaku 10 twambĩrĩrie tabarĩra wega ona twambĩrĩrie kiumia wega ona no gatukĩonanĩte mweri ũyũ ona guo twambie wega. Mũndũ gwĩtwo John Ngare wa Hema kuma kũrĩa mwena wa Kahawa West mũndũ gwĩtwo Mzee Leja Mwaniki kana Karapina Kalapink Macharia geithĩka irocinĩ ruo mũthĩ ona inyuĩ vote mũngĩhota gũkorwo mũkĩgũra nĩ mũkũhota gũkorwo mũkĩonera indo cianyu. Wa Macoa Kamwangi Urajira jete mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ ona your brother etagwo John Kata na mũndũ gwĩtwo Kairĩtu gaku Masina jeshi Nduthia Kamwangi ukanjira mbere na maikare mitambo-inĩ Inoro FM no mũngĩkorwo mũkĩhotana mwena ũcio maũndũ no makorwo makĩagĩrĩra ona makĩria. Mũndũ yaho gwĩtwo Maina Kibogoyo Hotel kũndũ gwĩtwo Naivasha Highlands good morning nĩ ndĩrona Michael Ndegwa kana waru kuma barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamashaki Primary kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Felix Kiarie kuma mwena wa Gakũi Kandara ũraiga wĩ mitambo-inĩ ndona mũndũ ũngĩ nake wĩ ahoraji retagwo JBV onake akaiga twĩ hamwe muno no ndirathiĩ ngĩgocaga Ngai ndekere gũkũ mitambo-inĩ ya Inoro FM geithĩka irocinĩ rwega kwerera kũrĩa gwa TikTok na waona nyote mũndũ gwĩtwo MC Joel Kamato nĩ ndakuona kuo nĩ aingĩ mũno arĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra ruti-inĩ ĩno na nĩ ndĩrakĩgatha Ngai nĩ ũndũ wao. Mũndũ yaho gwĩtwo Kamau Fundi Original kũrĩa mwena wa Eldoret mũndũ gwĩtwo Bibu good morning mũndũ gwĩtwo Esther Karanja good morning ndĩrakena mũno mũndũ gwĩtwo Jeno na nĩ ndakuona ndona mũndũ gwĩtwo George Mwangi wa Raisi Traders ona keranjira twĩ hamwe mũno sana okugerera kũrĩa kwa kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok na ngagĩcokia ngatho nyingĩ mũno. Mũndũ gwĩtwo Stanley Wachira geithĩka mũno cine Inoro FM mũndũ kũrĩa mwena wa Rititi Mathira ũranjĩra andũ arĩa othe mekuma korwo makĩithĩka. Sister Jamuma good morning Kĩrĩnyaga mwerũ atĩa nĩ mũrenda gũkorwo mũkĩona indo cia
nyure ugoro riu Adimilo Kingori ndugeithike mundu gwetwo muiruri wako muthaino uramenderia turatu twega takikuria mwena wa Membli onawe yukia ngeithi ciakwa rucini rwa umuthi mundu gwetwo Macadams Nyaga wa Gicobi ndiramwita na gikeno kiingi uguo ni kumenya ndiramwita uguo moko matheri mundu gwetwo aranjire gwetwo Zawadi Poet geithika muno we kuria mwena wa Regeni ndakuona mundu gwetwo Kamatu Bito aya othe makorwo mesa wasawa mutheki wake njatani uraigwa na Sewa Karumandi mundu iharia gwetwo Maina nyina Ndamaku na Makutano Maelda Baravini uraigwa geithika muno rucini rwa umuthi ona ngeithirio mundu gwetwo Kanyire kuma kuria mwena wa Muthuru wa Thoko ndakuona Philip Kang'ara wa kaunti ya Kirinyaga geithika na ugeithanirie ku kaunti guothe Kariuki Mucubi ndakuona andarathie ngionaga andu aingi muno DJ Kamoko good morning we kundu gwetwo engineer onawe thio na mbere na kugerera haria na ukihituka na voche wangecua kabio geithika esici kugeithika rucini rwa umuthi mundu ya oranje ni mugeithirie KBM 121B legend andu othe agithambo kiharu waiga mageithike muno sana wangecika vio the cowgirl good morning aya ni aratakwa ingi muno ndirathie ngionaga Lizzy good morning ona mundu ya gwetwo Rwathi ni ageithike muno sana rucini rwa umuthi engineer Sylvester Muya geithika muno rucini rwa umuthi ndenda kwamba gwikira mundu ciringi 10,000 andona ndaika ciakwa no irathie ndiwe kana ogwo ragithio kiguraga vocha harehe 525241 ndenda tutwarane na ihinda riu ogwo ndaika ciakwa 10 ikirie guthira tondu nao andu ona one ndirona no magiukite wega riu ona ti andu 10 ni andu 5 andu aya 5 hiu hai muno kawira gaka tukarute na njira ya na ihenya toria kungihotekeka Musio watu ginotana Inoro FM mundu gwetwo Blessed Tabi good morning ndona mundu iha orajire mitambo-ini ta wajega wa Kigosho ari okura mwena wa Kagemi na shukuru sana kukuona ndona mundu gwetwo Catherine wa Juguna enda kuna mundu gwetwo Babashi na ndona mundu ginake we aho gwetwo Uni wa Githogoria kura mwena wa Londiani ndenda kuna mundu gwetwo Simple Titus geithika muno rucini rwa muthi ona ndona mundu iha gwetwo Little Kim ka muthi ari amokire Simple Titus na Little Kim geithika mundu gwetwo Buru Matigari ari okura mwena wa Nyeri Town na mundu gwetwo Lucy Grace geithika muno kana mama Diana ekundu gwetwo Nyeri Classic geithika mundu gwetwo Joseph Kevuli geithika muno rucini rwega aendere hoka ro ni rukwagira na makiria nyambe gwikirira kanyamuru ni hindi thainya ina ndaika 28 renda andu 5 na ihenya tombe turute kawira gaka charity ukania nao nigetha maundu maikare mesa wasawa geithika muno we kuria mwena wa Utawala Zakaria Maina we kundu gwetwo Utawala geithika aendere na mundu gwetwo John tegeithika Mashaja geithika murage wa Jimrad Security geithika rucini rwa muthi mundu gwetwo Joy Lona Wera geithika muno aindona mundu yaho gwetwo Evans ekure gwetwo Kasarani ni ageithike muno rucini rwega na kuona mundu yaho gwetwo Kim wada wa thegio mundu gwetwo Jathefu Gathu asante sana asante na shukuru mundu yaho rajira geithi mamu ekure mwena wake na Ngovu andi mwena nake no ahote gukorwa gikionera maundu mega rucini uguo niguo kuri chosen route geithika muno na nindiracokia gath Wanjiro Ann 001 good morning mama ndona mundu yaho gwetwo John Gari wa Hema ndakire kura mwena wa Kahawa Edwin good morning ayo thejete ona ni makirite 5 ni agwicia ndirahiuhia kanua gukira uria we urahiuha gukorwo gikinya harehe 525241 ndenda ukorwo gikinya kuona ihenya to uria kungihotekeka tombe turute kabira gaka ga kwambiriria nigetha we nawe uhote gukorwo gikati ndenda andu 5 na andu acio 5 magiukaga ri no gukire tondu twire twatungwenda gukorwo ndagweta itugithiaga na mbere kana kuona ati awe githe maundu ti mega maikarite oguo good mucio watu ginotana Inoro FM riu ni thaa 4 na 4:30 thaa 4 4:30 umuthi ni tariki 3 wa February 2025 Kenya begu heici cia kundu gwitwo patapata nigetha uhuke no uhiukite muno sana twi hamwe nginyanagia na hau. Alright. Tumira rataku link ya patapata umere meandikithie maigirire na mathake. Ore ratuma links nyingi no gura kona mieke mingi ya kwihota na bona thia ciringi na ciringi 800 thutha wa guthaka vieta gwa patapata.com na ciringi 140 muthako uyu timwageru ko mundu takinyetie miaka 18 parentuka mena maundu mega muno ni undu wa mahinda-ini maria tukiri
Ethie thoko na ringi uinukaga wi mucerere rimwe mukavangana ukagerera haria nduka-ini yao kioyaga mirigo thutha ukorwo migurite kugerera *487*5# ugacagura indo iria urenda ugacoka ugakorwo kiriha na ugathie ugaciira haria Quickmart nduka-ini ya hakuhi kwanyu uthiaga haria ha counter-ini ya Citizen Duka guku tugaga ni your home of discount. Riu ino ya mama soko inaki ukiinuka na githibinaji kiguithitio kuma ciringi 25 kuma ciringi 35 igacokio 25 ona thukuma ikarutwo ciringi 38 igacokio 25 kilo ya waru ikarutwo kuma ciringi 79 igacokio ciringi 69 ma maundu ire igutuma nawe wiguage wi mundu uria iciria wega Mutare kuria gwa Shabiki turarikaniri ni guthie kuria kwa Vieta ukombokia ndege yaku either winuke na kindu gwitwo highest multiplier ku ni wonekaga na giri ironeka no muthenya etekwaga na riu ningi ungigituika ni mwatongoria muri eri kiumia-ini kimwe ri hatiri undu tanganja mundu ainuka na ciake nuthu milioni no ni mundu ukinyetie miaka 14 na guthie na iguru koguo tigirira na bururi ucio ni uronekana kaingi ma ni getho gatigirira no wathie na miaka ria yothe heanitwo ya kuinukaga na tuindo twega twa uhotani muthenya waku ndugaikarage oro uguo tuhu ugokira utari ukahinga muthenya utari ukarigagwo kaigwa thiri atia gutiri undu guthiete muthenya waku no urikia mundu gwitomwa ni kibundi wa maera no ndwetagirwo mundu acoketie moko na thutha kana emirengeti-ini kana akiguira guoya kona fulani mundu akoragwo akihangia ukihangia nigetha wone riu nie ri njira ria Ngai okiire ni iriku tondu kuu guothe uraigua miheho ukaigua ni waigua mbeca na hau ukaigua miheho ukaigua ni wetirwo kawira na hau uguthie urute oheo commission ukaigua kamuheho uguo ke mundu gwitwo muiruri wako muthai ukerwo to MC taiga iratu ciara baharia wendagi ndungihota kumenya Ngai njira ria riukira hari maundu macio mothe uraigua na matu maku na riria horerete uguo no kwaririo uraririo no horo uraheo na arikorwo waigua riu ndigietereire andu atatu peke yake turute kawira gaka ga kuhinyia haraka upesi ni hindi thaa 4 na ndagika 34 ndenda andu atatu tu nigetha nyambe ngorwo ngika draw ya iri ciaku 10 niguo ndiroiga mwane kibundi wa maera na gita wa Turbo tugebi hare he 525241 account number tugwikira kiugo inoro tugekira ciringi 100 vote emwe ni 100 gikondu rureyandikithia mundu wako arigithe ndona no ureimithia kirathimo wa warusho geithika muno wikundu gwitwo Kangare 021 uraiga we mitambo-ini Inoro FM gitwa Turbo no uraiga ndona mundu yaho gwitwo Mugai check time ari hare mwena wa Zabkaka ndako na mundu gwitwo Alan kuma kundu gwitwo Yego ndagithika muno rucini ruru Saida wa Juventus ndako na Isaac hora wa moya kondani yake tabikaraja we kundu gwitwo Karangatha Mutarakwa uraiga kuu ni kwega na muthuri waku gwitwo Karanje kuu ona aciaria kume mwena wa kundu gwitwo Kihunguru Samie hau mukiruta wira wa buciri uraiga mageithike muno rucini ruo muthi na ni meharirie gukorwo makiamukira indo tondu no guka turagiuka na tutitigitie hanene ni ndaika igire guko ngikwiragwo mundu gwitwo Danson Kariuki we Nairobi nigetha nanie ngunengererie indo ciaku ni urajigwa mundu gwitwo Engineer Sylvester Muia ona mundu gwitwo Steven Gaba wa Kirengero Subuka kurehe rucini ru rwa umuthi na rikiona ndingiendo na kwambiriria maundu mangi maingi itambite na riwe kuririkania rucini ati ndina indo ciaku na ti ciakwa na itire hindi iretuika ciakwa koguo wirutanirie korwo wakinya hare he 525241 hau niho ndenda ukorwo kihiuha muno nigetha turute kawira gaka na tuhote gukorwo tugithie mwena uri ungi tumire turi ahota ndenda kuigua uria waragio na nie njigwe rucini rwe mundu aragia tata igwe toyo Johnny mwathani akumio muno amen nie njitagwo Wambui wa Muturi na riu nanie ndwarukaira ni hego 20,000 rucini na negegeragwo nigetha mundu uria woka thiini wa 525241 shiringi 10,000 Kenya shillings thengio mwathani agwo mwena wa Mukurwe-ini handu hetagwo atia Mihuti ritwa riaku ria kenene ririko John witu ni Mungai John Mugai kana ithe wa Kevin. I'm a principal in a secondary school. You're a principal in a secondary school? Yeah. Na secondary school ino etagwo atia mwarimu John Mugai? Etagwo Mihuti Secondary, Mihuti High School. Mihuti High School. Kuna mwana wa Nyeri. Niguo na inoro ture. Ni waigua biashara kinene muno. Ona gonde keke wina kista wa Nyeki, mwarimu wa Nyeki ari okura mwena wa Nyahururu, agathie gucera kairitu gake kundu gwitwo Ngurumani, Esther wa sana. Riu wero cine mundu gwitwo Anjuse. Gira mbeca ciaku nigetha maundu moke wega. 288#.
kwamukira thakame ya Jesu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860*288# moja haraka upesi modo wetu bani wa Njuguna. Tuko huku aturoria kurathia atia guku ni kumemerekia turamemerekia ni na ni turenda gukituga andu na tondu niguo twenda kwamba ukorwo tugika huku gwitagwo muci wa utugi notana, and you're very much welcome. Ona ginyanagia kuria mwena-ini wa TikTok na kaida gatathiete muno ni tukwenda kuigua kiugo kia Ngai, koguo ndukae guthie hanene mundu gwitwo ani wa Njuguna. Muci ni muci mwega. MC Pato, good. Hello. Roslyn. Yeah. Good morning. Morning. Jetagwo Mbui wa Githongo, ndahura thimu kuma kwa Inoro. Yes. We witagwo Roslyn, ona wiku? Kai, gira wa Roslyn Rwamba. Ateo? Buma mitu. Gira wa nyumba. Oku? Kikuyu. Kikuyu. Kikuyu ha, na niguo ri nene. Ndathire kuu ndona ni kundu kunene muno kuu. Oh, ni Kikuyu ni Sambezi. Na tondu ni woka guku na waigua guku kwa Inoro kwina mbia na weiga we no wenderi. Ni njurite njuthite gautha ginya ngera Ngai riu no ngugerio niguo mundu ni aho kware mbeca wina kanyamu muhuko 10,000 shillings ya kwambiriria ni ciaku. Thank you Lord. Most welcome. No tinde we murathime. Thank you muno. Niguo na haria ukwendaga ithie ituike cia gugiguteithia muno i. Thank you. Aya. Asante sana. Moja kwa moja ngija kundu gwitwo Kikuyu, nguge wake Higo Mattresses. Ndukarore mutumia ucio na ritho riho ni kabathari ungimurora na ritho ria kuga ni Mangai ni acera mwena wa Kikuyu ni eguka nginya guku gwitu mwena wa Kihingo. Onawe urorete gukorwo kiamukira munyaka waku tondu mundu gwitwo Roslyn ni agira ciake riu ni ciaku cia tigara, koguo ukocigire tu ni hindi thainya na ni ukota ukorwo kiingira kihitaitano-ini. Ndrui wengi tureka ya ciringi 10,000 na tungiciona ndagika 10 no sawa ri na no andu angi 10 turenda ri. Riu uhoro ucio no ugiuke wega muno nigetha we nawe ugikire ciaku muhuko. Nu ungihota kumenya hari urenda gukorwo ugicituma tiga we na Ngai no ri ungi hihi ukunyeire wina gathina na ingiona wamero na matire shuguri no uhoro ucio. Ona kuri ungienda mutinde hau mugicokaniria mukiheanaga mwihoko wa maheni na neramenya ndangihota gukorwo agihoro ucio ngwiraga nyaniriire muno to ria ngwiraga atiriri Ngai ni ari maundu akoragwo akienda kuma kuri ithu na ndiri hindi ngaga ukuririkania ati ni endete muno kindu gitagwo uthingu, ati ni endete muno ugie na ugi wa naiguru nigetha ukahota gutorania na maria mothe uracemania namo guku thi Julius Gika. Ngai nie ngwanirira pio kuma kuria guothe ingihota na atiriri ona uge wa ma mutumia uria ti uge wa mari ona ke no tagu akoragwo agika. No kwanirira tegwetigira tondu Ngai no arakwihera kiugwaga kwira atiriri niere ne nie ndiroka ugutongoria niere butwiri orona ni yakwa na njukite ndirutanirie ndi wothe nigetha nguhotanire nigetha ngutoranirie. Koguo wege tokwanirira anirira uge maweko ma Ngai matari atia anirira uge ni ati oguo Ngai witu arenda gwikira andu ake anirira wire andu ake nao no nginya maikare na njira ciake, no nginya maikare na mithiire yake, no nginya maikare mahimbe oge uria wa ma uria tuheanagwo ni Ngai. Uyu ungi ni wa guku thi na ti moru wigwatire oronaguo no ndukanareke utuike ni wa gwikirira nduma kana kiiria thiini wa meciria maku kana gwikirira kibi urigwo ni kuona uge wa na iguru tondu ngikane hoka uge wa guku thi na manama no uri kinya handu igwe ni watingiarirwo no nginya nagio rikorwo he handu urabatara uge wa na iguru nigetha uteithie ona ucio ungi naguo kihetwo nigetha uhote gukorwo kiruta wira waku. Gietikire gutongorio ni Ngai ndukende tongoria gietikira guthie na Ngai maundu-ini maku mari mothe ani urikoragwo gikena hindi ria muratwarana na Ngai mundu wakwa. Ndigukuhitha na ndigukueria njira cia ngiririba nie ngukwira uria kuri mundu gwitwo Magi ati no nginya nagio korwo wina uhoro wigie uthingu ati niguo rakorwo ugigutongoria hindi yo wanja wa Mbui nayo njamba ya ita ni gutwarana nawe na ndigithiage tongoretie yumanetie na thutha ithiage ri mbere yaku. Koguo we kindu kiria ungioka ukioyaga no kuoya kindu gitagwo spoils yarwa bara yatindikana na itari uri gukwambeire ngui ri we no guko ukioyaga tuindo turia twitwaku kuoya we umanite thutha o nginyo-ini ciake nginya hindi ria mugakorwo mukirungiriria maundu mari mothe. Ugio wa mari ungiruthiriria ni ukuona ni uraga muno thiini wa thi
tondu ugi wathi urera mundu atiriri ni turage Wanjiru wa Gocoi nigetha ndagacoke kutauna tugaikara tugithondekaga ithuĩ turi andu amwe ogi muno hau hatire ugi ungikorwo wi wama na nduri hindi ungikorwo umanite kuri Ngai ugi wa guku thi urera andu atiriri ni tuiyei andu ona ni athĩni na gutire kundu mangitutwara matire na hinya toria winaguo wakuhota uko magitetera ai ona tungirugamana nao mbaũ-inĩ ri makire nake ona mahota kwirugurira wakiri mahota kwirihira wakiri nigetha atuike ati ni ukihota gukorwo akimatetera riu acio ni andu marahuthira ugi wa thi tondu ni makirite na mageka mathabu mao makeheria Ngai thabu-inĩ magathondeka oni andu ona ni undu wa maundu maria maratu ciana ciake we uranjigua riu uranjigua ndagika-inĩ ĩno ukiriona ihinda tondu ri urakamatwo ria kwĩiguithania na Ngai waku nigetha maundu macio wikite umamene umathure no makane na uge macoke thutha waku kunene muno na wambiririe guthie na njira cia uthingu njira cia gwathikira Ngai thiini wa watho wake wi wothe toria ugite utekweheria kairia ka kana rakaiga atia neguothe nginya kuria kihingo-ini gia itura hari andu othe maragukumira magitonya itura riri ni aranirira akaiga thikiririai ugi wa ma gwatirei nie tondu nie no ni ngihota gukorwo ngimutwara na njira ino murenda guthie na mutuike ni mwarikia thimu ni 8 muhari wa mbere nginya wa 8 tukerwa atiriri rucini rwa umuthi mutumia uria ti ugi uria wa ma agatiwe uragutuka owe utaukure githe tiwe uraruta mugambo tucumbire-ini twa kuria gutugaraire gukuhi na njira ona kuria njira igomaneire ri ni kwerugamaga ningi kihingo-ini o hau ringiriro-ini ria itura o igukumiro-ini ria mirango niho anagirira akoiga ni inyue o inyue andu ndiragutukira mugambo wakwa ni inyue ciana cia kirindi njerekereirie inyue mutari ogiri imenyerei wara o inyue irimu giai na ngoro ndauku keiguei amu ni mohoro me bata muno ngwaria uria nguga ndatumura miromo no maundu maria marungiriru kanua gakwa ni cia uthingu itire na undu ona umwe muhingicanu kana muhotomu au niho twakinyia roikiaria na turerwo ni gwitua turetua tondu aruthiriria ndarona andu ogi arona irimu maundu maria tureka mari na urimu muingi ni aratwara agatwira giai na ngoro ino utauku inyue mutari ogi niki muikarite oro uguo mukingitarite emenyerei wara inyue ni inyue muragutukirwo na ni inyue mwerekereirio ciugo ici na hatire handu ataraiguikira tondu ago ni kuria gutugeru muno ariho ago ni haria ihingo-ini ariho ago ni haria njira igomaneire ariho ago ni igukumiro-ini ria mirango ariho na ni kwanirira aranirira ona ti kwanirira ni kugutuka aragutuka no ngio no kigutukirwo ni mundu ri ni uthire muno ni ukirire ni unire na ndurereka na nduraigua tondu kovetie ugi wa guku thi ugathondeka niguo rira mataga maundu maria mothe uhetwo guku thi naguo handu ha wathikire Ngai o ucio mwene ugi wa nginya tene na tene ugi uria ungikuruta uru-ini ugi uria ungikuonereria njira njega ugi uria ungituma mutwarana ikinya rimwe na Ngai o we ucio njamba ya ita yukite tihite ni undu wa muthenya wa kurihaniria ni wega muno wiyurie rucini rwa muthi hwea amai na tina wara na tina ngungo ucio ti murikaguo urathie kwa approach no nginya mumenye nigetha umenye ngoro-ini yake ri akiendaga mundu utari atia giikare ta uria akwenda Yuraigua rocio mundu gwitwo John Mujiwe kundu gwitwo Kenyatta Barracks ona mundu gwitwo guka wathika ni ageithike muno ena turaigua na haria hothe uri uge wa mani aragutuka are you ready Winnie Kamau
na ndugakiriganirwo ni kugura vocha ndagika igitara noguo mbeca citũ iretara nĩ ndĩrenda ũkorwo ũgĩkinya kũrĩa gwĩ 525241 Eric Nyuo Maina nĩ ũraigua ũhoro ũcio hihi aya wajabu nĩ ũraigua ũhoro ũcio Makadam Sengo gĩcoki twĩ hamwe hihi nĩ ũkwĩgwatĩra ũgĩ ũrĩa na thũire waganu wajĩkĩra macio mothe gũtũra kũgocithagia angerie mũno na kĩo Ngai gũtũma ingĩ makũmenye nyumagaro na ngĩcoka eno nyunagĩrĩria ũndũ ũrĩa wĩtongoreirie Ngai matiana otũonarĩ andũ othe akathiga nĩ mwageithio mũndũ gwĩtonyero wa Lincoln siwe kũndũ gwĩtwo Kiambu thibitarĩ arĩa Ngai etongoreirie matihotagwo quick recovery wadura wakangĩ mageithĩka mũno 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 sana ona mũndũ gwĩtwo MC Bro Ebeneza Mũini na Shabiki geithĩka Waweru wa Westgate geithĩka rũcinĩ rwega na Elijah Fandeka nĩ geithĩke mũno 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 sana twĩrirĩrie gũtongorio nĩ Ngai twambe tũtigane na maũndũ matwĩigĩrĩire twatuire nĩ mũũgĩ no ũgĩ nguna nĩ ũrarĩa ma Oi. Oyo ũratenia mũndũ atĩ atinde gũkũ akenete mũno ambĩte gathũri akĩona ũrĩa ageretie. Karaba wĩ Cabanas ndathoma ibuku rĩa thimo 8 mũhari wa mbere nginya wa 8. Mũndũ gwĩtwo Tesu kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ ũraigua ũhoro ũcio na mũndũ gwĩtwo Kiki Kahora. Geithĩka mũno mũno mũno. Ona mũndũ gwĩtwo Kanyua Kĩhara nĩ ageithĩke na mũndũ gwĩtwo Honorable Bugi Mũnene nĩ ageithĩke mũno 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 ranjĩra uko tuned lakini uko kwa traffic. Tũkwĩhoka ndĩ kũhingũka nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ tũcuguri-inĩ twaku twa mũthenya meantime ndũkĩgerie kuona kana ngirici 10 no igũteithũre mũndũ gwĩtwo Honorable Mũnene akĩrĩa gũthiĩ harĩa 525241 ũgũre vote ya mũnere ndo igana rĩmwe ĩno kainũka na mbeca bari mũndũ wakwa nĩ acio matarĩ na ũgĩ wa ma Ũgĩ wa gũkũ thĩ wĩraga mũndũ ahonoke akenia wa mbũi no ũgĩ wa na igũrũ ugaga ũhonoke nĩgetha andũ makuona makona ũhana ta ibuku rĩngĩkinyia andũ muoyo-inĩ wa tene na tene horagĩria kanua rĩmwe reke ciĩko cioneke mũno Nashudi weko dogo gwĩtwo Mũruka Kandara geithĩka wageithia mũndũ gwĩtwo Mũkuria sana kũrĩa mwena wa Kandara no ndakuona mũndũ yaho gwĩtwo Lucy ukiwa Thika ndani Lucy Nyokadi Joan Shikego how are you mama
ona mundu mwetu wake nari ni ageitheke sana Koitirakionania twikaita mavubiri tunarehia na watu wako hujio horo hujio tegwetigira tukamakio ni andu aria moigaga ni wakigokera kugana tunuana ciiko itirakionania twikaita mavuku muthomo ni aregi ahoro yo wa moyo na niguo magarũrũke ni ũraigua ũhoro ũcio kama wa Mucoku ndukengeithĩria mwethukia sana kana icio ndũgũkinyia mũthuriti Kang'au twikaita mavuku muthomo ni aregi ahoro yo wa moyo na niguo magarũrũke etagwo Wabuta Dennis Mutara rwĩmbo rwake rũgetwo honokio rwĩmbo rũratukinyeria wega thaa 5 etigaritio ndagĩka 2 tu na rĩkorwo ũgĩ wa ma no ũtuonie twĩ hamwe nĩguo tũngĩũka wega mũno na rĩkorwo no tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũgĩ wa ma ateti kũmena ti kũnyarira arĩa athĩni na arĩa akĩaru ateti gwĩtua tũrĩ ũgĩ mũno no nĩ kũrehana hamwe nĩgetha tũnyitane moko Ngai witũ nĩ egũtũigua menyete ndino ndĩmũgendi njetereire o muthenya mwerũ koguo ndĩra oya ũmĩrĩru Jesu yoha ũhe thayũ ngoro ũka Jesu kanĩngwetereire ũka Jesu ũyokirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba utorania weho no guheanwo ni Mũrungu njamba ya ita tutongoretie na ithuĩ twĩtĩkĩra ũgĩ wa ma ndendete irimũ nĩ twerwo nĩ Mũtara na kwanja kĩũru nĩ kĩrĩa gĩa gwĩtua tondũ nĩ ũraigua nĩ ũrona no ũkenda gũthondeka wĩ mwara mũno wewe ũrutaga athĩni ciara-inĩ cia mahuti ũkamambararia nĩguo marĩ kanĩre na nene we wikai andũ ana mũndũ ũka Jesu kanĩngwetereire ũka Jesu ũyokirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe Mr. Githenji akeregwo tũraigua na mũndũ gwĩtwo Jane geithĩka mũno mũno wĩ kũrĩa mwena wa Njororoka Mama Itegi oguo nĩguo tũraigua nani wa mũgo nĩ akĩiguĩre oro hau kwarĩ mũndũ warĩ mũtumumu rĩtwa rĩake agwo Batimayo aigua Jesu nĩ arahĩtũka akĩmwĩra Jesu njiguĩra ũka Jesu kanĩngwetereire ũka Jesu ũyokirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe ma Samia zwĩkũra mwena wa 45 ũraiga hatirĩ ũndũ ta nganja ũguo nĩguo kũrĩ Kariuki wa Rusia ona Bro Timeline how are you this morning narĩko no twĩtĩkĩre ũgĩ wa na igũrũ na nĩguo aragũtũkama na nĩguo rĩtarĩ handũ atarĩ ĩtaga Mwathani rĩtwa rĩake ikirite mothe akonire rĩrĩa twerigĩtwo agĩtũiga mũbango-inĩ wake ũka Jesu ũkanĩngwetereire ũka Jesu ũyokirĩrĩria ngoro yakwa nĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe ma itĩrĩra ũguo mũndũ gwĩtwo John Mateta nĩ ithaa rĩa thaa 5 na ithaa rĩa kwamũkĩra mohoro Inoro Oroshine Inoro Oroshine
Itha ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arutwo University ya Nairobi nĩ marokire gũtabania mũrũrũngano magĩtetea gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama yao ya mathomo kĩa HELB. Arutwo acio mahũrĩte kambĩ nja ya wabici cia rũhonge rũu nyũmba-inĩ ya University Tower makiuga marĩhorera wona kĩgĩna kĩu kĩarekererio. Moigĩte matirĩ na mbeca cia kũgũra irio hamwe na kũhingia mabata mangĩ ma kĩmũthingi ma kũmateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ yao ya mathomo. We want the government to come out. This transaction. Yes, because you're having a difficult time to survive. You can't study on an empty stomach. Most of our parents are from Egypt background and are very poor. We just need this cash to sustain ourselves. Iwapatie kazi. Wamesema they have released 3.7 billion over the weekend through M-Pesa. That is what not all of them have received that money. That is what and then they're saying, kama huna pesa, nimeona that number. Lakini whose role is it to give you the batch number? It is their job. Sisi hatuna hiyo kazi. So it is them to give us the batch numbers. Have we wronged the government? So watuambie when they give us our money. We are now entering the week of Valentine's. Yes. We can't take money out for dates. We can't skip. We are also calling to the private sector, now well-wishers, to give us part-time jobs. Na kiamukira makaya ma arutwo acio abitha munene wa kwambithania wa kĩgĩna kĩu Kĩng'ori Ndegwa oigĩte nĩ maroka kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 3.7. Oigĩte mbeca icio iracereirwo kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandĩtwo igoti-inĩ gũtetia mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university na ũrĩa wĩrĩga kũrũgamio nĩ igoti. Orĩte arutwo acio magĩe na ũkirĩrĩria, akiuga mbere ya mũthia wa mĩhang'o ũmũthĩ nĩ megũkorwo mamũkĩrĩte kĩgĩna kĩu. Guga mũthĩ nĩ harĩ arutwo megũkĩte gũkũ gwitũ wabici makĩnegena nĩ ũndũ wa mbeca cia gũikara, na nĩ twama explainĩra mbeca icio ciambĩte kũrũgamio nĩ igoti, no na ciarũgamio nĩ igoti nĩ twahotire kũbanga ũrĩa tũkũmarĩha na mũbango ũrĩa warĩ wa tene, na mbeca icio irarigizwo kuma last week na wiki ĩno. Akĩrĩ kĩroko gĩkĩ kĩndũ 3.7 billion ciatũmwo, na icio nĩ igũcwo kila mwanafunzi. Is about nĩandũ kĩndũ 200,000 ũguo, tondũ marĩ mahingũre othe January no matiarĩhirwo, na kũrĩ amwe anini mbeca ciarũgamio nĩ igoti last year pia nĩ ũndũ wa igoti cira ũcio warĩ igoti-inĩ na arurĩrwo mweri 20 na jaji akiuga model ĩyo ndĩgathiĩ na mbere. Rĩu twaikara ũguo twana nĩ ũndũ wa ciana ĩrĩa thĩna, tũracoka kũrĩ model ĩngĩ ya mbere tũramarĩha nayo. Ekwĩrwo atano arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma kũraga mũteteri wa ihoto cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Moro Richard Otieno marakinya igoti-inĩ rĩa Naikuru ũmũthĩ. Atano acio merĩkanĩte kũnyita itemi harĩ gũthugunda na kũbanga njũragano ĩyo ĩrĩa yahanĩkire tarĩki 18 mweri-inĩ mũthiru wa Januari kũrĩa mwena wa Warubaga, na ikundi ngũrani cia mũingĩ ikoretwo igĩtindĩka honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra arĩa othe makuruhanĩte na njũragano ĩyo nĩ maherithio kũringana na watho. Mwandĩki Robert Wamaina arĩ igoti-inĩ rĩa Naikuru tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie ũrĩa maũndũ maikarĩte. Geithĩka Robert. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ngatho rũcinĩ rũrũ na hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa igoti rĩa Naikuru, na kũrĩa ekwĩrwo atano arĩa mekũĩirwo gũkorwo makuruhanire na gĩkuũ kĩa Moro president ũĩkaine ta Richard Otieno marakinywo igoti-inĩ rĩrĩ ũmũthĩ kuma kũrĩa mwena wa Moro gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Na thĩinĩ wa cira ũyũ nĩ cira ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria woni ngũrani kuma kũrĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, ũndũ ũmwe na atongoria ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, kuona mũthenya wa iyo nĩ tuonire batoni kana mbũtũ ya atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee matongoretio nĩ Jeremiah Kioni maumagarĩte gũthiĩ mwena wa Moro gũthiĩ gũkũmithia ndeto ĩno. No oho nĩ tuonete ikundi ngũrani ta Imulu Kenya, ũndũ ũmwe na Voco Africa rungu rwa Hussein Khalid cigĩrũmanĩra na gĩkuũ gĩkĩ na njĩra ya hakuhĩ mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwamenyeka kĩrĩa kĩathire na mbere na gĩgĩcũngĩrĩria kũragwo kwa mwanake ũyũ na ũrĩa ũkoretwo agĩteũngia thirikari mbũkĩrĩra kumana na ũtingiaru harĩ mwathanĩre wa thirikari ya Kenya Kwanza
Kwanza Odumwe no tingeru hari mwathanire wa utongoria wa gicigo bunge kia Moro na kuona ni agikirio mikana eiganona kuma kuri andu moekaine nikio aya atano makirikitie guikio ngono na ni ndeto igikoretwo igitungio na mbukirira atongoria a Moro kumana na gikuo giki na koguo ng'ang'a Odumwe na muthikiriria wa ceceni ya Inoro FM ni tugukorwo tukirumanira na ndeto ici Odumwe na gutigirira ni twamenyithia aikari a Moro Odumwe na muikari wa Kenya ndeto igie ciro uria ugukorwo ugithie na mbere na kwiyumiria kuona ciiko cio nyitani wa migwate Odumwe na kuragwo kwa mbeu njithi makiria ria matungia thirikari mbukirira ni ciiko ikoretwo ikiongerereka na njira nene muno makiria guku Naikuru na giko giki gia kuragwo kwa Richard Otieno kana Molo president gia korirwo gikihanika hakuhio kiumia kimwe na kura Odumwe na kunyitwo kwa Brian Odhiambo uria nake waorire ari moko-ini ma maabitha a thirikari o guku mucino wa Naikuru koguo mohoro-ini maria mekurumirira no tuguthie na mbere na kumenyithia muthikiriria uria guguthie na mbere na guikara kuma guku igoti-ini ria Naikuru no maciondire na Ng'ang'a wa Njoroge Moro ni waku mwena wa studio ritwa riakwa ni Robert wa Maina ni ngatho cia mwanya ucio ni mwandiki witũ Robert wa Maina ari kuria igoti-ini ria Naikuru thaa 5 irahitukia ndagika 8 ni ngũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Safi karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige Kaka Musa kirabu kia muthako wa volleyball kia arume a Kenya Prisons kiracũngĩrĩirwo kũruta gathithino karia gaceke na kwandĩkithia ũhotani wa seti 3-2 magĩthaka na kirabu gĩa Kenya Airports Authority Police Unit muthenya wa ira. Ngucanio ĩno ĩrathakirwo ndukũ ĩmwe tu thutha wa Prisons gũtũngio igũtha nĩ kirabu kia GSU riri aligudharia mbere thĩinĩ wa kimera gĩkĩ kũrĩ njorua ici cia Kenya Prisons. Kwangu mimi nasema tu tunashukuru Mungu tumeshinda. Leo imekuwa mchezo kali sana. Ya kila mtu anajikakamua kushinda hili, especially ya wanaume, hakuna timu rahisi. Na vile nilisema tu jana, we are still learning na bado tutashindi kujifunza mengi. Kati ya hizi timu za wanaume hakuna timu rahisi. Hata coach vile huwa anatuambia hakuna timu. Mathako gũkũ bũrũri-inĩ Salim Mvurya akorwo akinyitanĩra na anyiti itemi a mathako ngathĩ-inĩ cia matũũra-inĩ nĩgetha gũkũria mathako kuma ngathĩ cia thĩ. Mvurya orĩtio kũnyitanĩra na kũnyitĩrĩra arũgamĩrĩri a mĩthako ĩtiganĩte guothe bũrũri-inĩ amu sekta ya mathako nĩ yandĩkĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ mawĩra na he bata wa gũkũria mathako. Tungependelea kupata ushirikiano kutoka wizara husika ambayo ni ya michezo na vijana, manake vijana ndio wanatengeneza asilimia kubwa ya nchi ambao ni wengi. Tunatarajia kwamba ataweka mikakati na misingi bora ya kuinua vipawa katika fani mbalimbali za sanaa. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini nie njĩtagwo Moses Ngige. Netuva wa mathako na Inoro FM. We mwega mbona tawe niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro Joseph Karanja we mwena ũrĩkũ? Ndandora Facebook nĩwe handũ hetagwo stage kwa ngũkũ ndekuonde harĩ mũthuri ũrahotanĩte milioni 3 wa kũrĩa mũkũrwa-inĩ mũciri ndende iba yakwa rĩu we nĩ wahotana ciringi milioni 3. Asante sana, Mungu abariki. Kwanyu nĩkũ? Nĩ wakandara raicajiro ĩgatũra getagwo Mahuria. Ingĩũka hau Mahuria rĩ ngoria kwao kwa mũndũ nĩ wa Kabano ũkenda tũgacemania phase 4 kana Kandara anga phase 4 nĩ kwega waririkana rĩrĩ mũtumia ara wendagia nyeni kũ mũtumia wanjĩrire etagwo Mũkũrũs nĩ ũcio nĩ mũtumia wakwa atĩa my wife reke njarie na Mũkũrũs. Alo mũcwe wĩ mwega nĩ kwaga one Mũkũrũsi nĩ ndona kĩama na maitho no
wa muthuri wakwa etagwo Karanja Ngai nĩ Ngai mũcio Ngai Mungu ambariki tũreke gethe kaburi gagũthĩnjĩra mũcwe aca ndũkambe gũthĩnja amba mwarie nake nĩ ndakena mũno reke tũcemanie rũciũ. Asante sana. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako kusign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. James, uhoro waku? Ni mwega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo. Wambui wa Gĩthongo wa kũrĩa kwa Inoro. Ui, ameni. Rĩu we wĩtagwo James yu? Wĩtagwo James Kabuthia. Ya wĩkũ? Haha ndirĩ kũnene hakuhĩ kĩno ya Mũhũri road. Nĩguo. Kaĩ ũrutaga wĩra kũu kana wĩkaga atĩa kana no mũciĩ kũu? Aca gũkũ no mũciĩ. Ndutagĩra Westland wĩra. Ici 10 ngũgwetaga ũhoro wacio rĩ. Ciaigua mũciĩ nĩ harĩ we. 10. Oi, Ngai arogocwo. Ameni. Kwamũkĩra rwĩmbo aratamataria vitamin wa Rebecca wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 337 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo aratamataria vitamin wa Rebecca wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star. Iki wanakula mado serious mbaya. Wacha niingie. Mimi sasa ni wa Magic Fight. Inaitwa Win big in seconds. Aviateshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLP license number 587. Hello. Wĩ mwega? Mũno. Ndĩracaria mũndũ ũgwĩtwo Fita. Fita wĩtagwo Fita ũ? Fita Njũgũna Kamau. Umĩte mwena ũrĩkũ? Mwena wake wa Ngenye. Mũrang'a. O nĩ Mũrang'a? Gĩthumu. Gĩthumu. Rĩu rĩ twĩ haha na Nyoks wa Kata. Fita. Oi. Na githĩ tũtiuga Ngai nĩ okaga. Akarora arĩa marĩ ake. Mũthenya ũgakĩa. Waku wakĩo gĩka atĩa? Ngũtua macani. Rĩu ithuĩ na ithuĩ tuoka nĩgetha tũimbĩrĩrie kondo kau. Wĩna ciana thukuru? Nuthu mirioni nĩgetha baba witũ maũndũ maku magĩre. Nĩ Ngai. Ameni. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ ũrĩmi-inĩ waku. Cagũra Vito Maziwa wĩgwatĩre faida makĩria. Johnny. Wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno. Tagwo Johnny. Njĩtagwo John Kĩhara wa Maina. John Kĩhara wa Maina wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwĩki Kasarani. Wĩkaga atĩa hau? Ndĩ mũthuri we wa mĩaka igana ũna. Ndĩragĩrĩria ritaya. Rĩu rĩ tũkwenda karitaya kau gakwagĩrĩre. Nĩguo. Na gekwagĩra na mbeca ci haha 500,000. Amen. Githĩ ti njega ici? Njega nĩ njega icio nĩ kũnjĩka kaũndũ. Gĩcagi nĩ nakũ? Nĩ Mũrang'a. Wĩ wa Mũrang'a handũ hegwĩtwo atĩa? Icicĩ. No rĩu ndĩrĩ wa gũkũ Nairobi. Tondũ ndĩ gũkũ Mwĩki handũ hetagwo Maji Mazuri. Maji Mazuri nĩ ndahona. Asante. Na nĩngũkũhũrĩra ngwĩrora mbeca ici ũgũcinyita moja kwa moja. Nĩ ndakena mũno Jeff. Ikara ũcanjamũrĩtwo na yogati ya Delamere ĩrĩa nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, ĩna mũcamo mwega, vitamins na nutrients iria mwĩrĩ waku ũrabatara. Winnie, habari ya kuma kwa Inoro. Wewe kwa irimũ gitu? Gĩtũrai? Gĩtũrai gĩa 45. Gĩa 45? Mwĩhoko. O Mwĩhoko? Rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ hasa? Ndutaga wĩra wa rĩrĩ.
marketing ĩtagwo business development na nĩ ngiri 10 itige kũhure thigino tondũ nĩ ũrakĩhang'o ũgĩtungumanagia ũkĩenda kũmenya kũrĩa agĩrĩra kũ. Amen. Na nĩ ũgũciona thimũ-inĩ yaku ciaima kũrĩa kwa Mpesa Maisha. Tũyagayo rũgoco. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, home of discount. Winnie, habari ya leo? Wetagwo Winnie o? Wairimu Mũrĩithi. Wairimu wa Mũrĩithi niĩ njĩtagwo Wambũi wa Gĩthongo. Yes. Ndahũra thimũ yo kuma kwa Inoro. Wewe kwa Wairimu witũ? Gĩtũrai? Gĩtũrai gĩa 45. Gĩa 45? Mwĩhoko. O Mwĩhoko? Rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ hasa? Ndutaga wĩra wa rĩrĩ. Iria heo goci tondũ we ndũrararĩra na ndũraga. Amen. Rĩu rĩ, ngiri 10 itige kũhure thigino tondũ nĩ ũrakĩha. Mogene mutare Inoro FM. Haya, weka. Umuthi nĩ Jumatatu na tutingĩkĩa bondi gũikara atĩ tũkĩte kahora twerwo twĩke kaũndũ tũgageka kahora nĩ ithuĩ tũgũ-set pace na toni ũrĩa kiumia gĩkĩ gũkorwo kĩhana tondũ twĩna ũhoti wa gwĩka guo na njĩra ya kũguthũka kũrĩa gwa paybill number 525241 tũgũre voucher ya ciringi 100 tũgĩtanya atĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩgwatĩra mbeca. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ciabuda ũkĩnjĩra ha we mũthenya no ũgakĩa na no ũkonana na mbeca ici na niĩ ngaiga ũguo nĩguo kũrĩ ũngĩtĩkia na wĩkĩre gĩko rĩ maũndũ macio nĩ makinyanagira. Mundu yahora njĩra gwĩtwo atiai nĩ ingĩ mũno aratakwa ndĩrona mathiĩte magĩũkaga no ngakĩmera nĩ tũroka kahora mũno mũndũ wĩtwo Andrew Macharia ona Joseph Ndung'u no nĩ ndenda tũgeragerie tũhiũhiũhie gũkĩra ũguo nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩona mbia tau twĩtanire andũ 10 rĩu mokĩte kahora. Just imagine no mũndũ wĩtwo Esther Custom ũngenagĩrio ũndũ ũmwe tu atĩ tũngĩrĩkia kuga rĩu mwena ũcio nĩguo ningĩ tuerera twĩkĩrĩre nĩruo rwĩmbo rũrĩa twaringithia niĩ nĩ njũĩ nĩ mũmenyaga ikinya ona ihenya na mũkahota gũkorwo mũgĩtuĩka andũ marahota gũkorwo makĩgĩra ũhotani wanyu na ihenya tũrĩa kũngĩhotekeka eni hatirĩ mũndũ ũngĩ reke ngĩkwĩre ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ mweterere nĩ wokũmenya ũrĩa gwĩta Ngai waku na ũhote gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ gacĩra kau arakwerekereria rĩ 10 na twambĩrĩrie kũheana ciringi 50,000 ũrĩhe bithio ĩrĩke yothe na twambĩrĩrie gũkorwo tũkĩrorana na maitho mangĩ atĩrĩrĩ nũ ũcio ũtarĩ Is it possible ureka uruta wira waku ukihithanagia nigetha ndugagituike ni waikio ndo ni wira wake na ni thithino yake arakorwo akiria nie rucine ruo muthi ni we ndihariirie gutuga na ciringi ngiri ciaku 10 ni njo icio ni ikuriha kanjo na ndo ikuongerera stock nigetha wira utuike ni warutika hau githe ti hega no ucio tari urarihira kimenyithia kiu kina hau uguo nja hake na nikiramwagagia atirire ndikwenda wagage ringi ndenda utuike mundu uragira mbia ciaku imenyithio thi urihire utukanie na tubeca turia wina tuo na wone muturire ni wamberia ukorwo ukihutha tutirenda andu maikare makirutaga wira takire guthagathagio takire tata matarendwo marute wira mekwaga kuruta wira marie kwao no we no hoti wa kuhonia andu aya gia kuria na gia kunyua angihota gukorwo agiguteithĩria andu aingi nginya arĩa me thĩinĩ wa mabiacara ciringi milioni 5 na kwire ukariha wenda tafadhali no riri wa Ngai ari naguo koguo mahinda-inĩ maya nĩ marabatara mũndũ arutanĩrie make that extra effort ona ngo nĩ wĩrutanagĩria rĩrĩa rĩngĩ ũmũthĩ niĩ nĩ ngwenda wĩrutanĩrie ona makĩria nĩgetha ngĩtandwa atandatũ ũkoya ngiri ta icio 10 ciahota gũtuĩka ũteithio harĩ we na ithiĩ hingũrĩra mũndũ handũ hangĩ tondũ tũtirakĩaga gũkorwo twĩna rĩrĩ tũmageca haha harĩ ũguo twagũkomba haha na nĩ tũrageria gũthinga marima tuone ũrĩa kũrĩko kuhana mũhecimu wanyu ike wa Nango ndũgeithĩke rũcinĩ rũnjĩre andũ arĩa mekũra mwena wa Naivasha tũrenda andũ maikare marĩega na magakorwo ngoro kahĩa na tiguo tũrenda gũikare tũrenda andũ makorwo makenete hĩndĩ ĩrĩa ihothe megũkorwo makĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo Inoro FM ũkũ nĩ kuna gĩthimi gĩa kwenda kũmenya kana kweli nĩ ũrerutanĩria kana ndũrerutanĩria Esther wa Ngurumani nĩ ũraigua ũhoro ũcio aya ndakena nĩ kũigua ũhoro ũcio
ekaire tukarĩa gĩkĩ ogetagwo Mĩrĩ Mũthoga ugaga tũtigũthiĩ twĩyanĩkĩte ta makongo ngari-inĩ agatwĩkĩrĩra tintirĩ ũhana atĩa thutha wa matukũ maingĩ mũno no ũrekĩrĩra andũ ngari tint ndũkanaikare mũciĩ mami witũ itirĩ ndĩ cionagwo nĩ ithayo. John Gere Philip ũrorio kana waigua ũcio nĩ mwarimũ Nduro wa Njogu andũ arĩa matongoretio nĩ Ngai gũtirĩ gĩa kũhotwo. Karupesi ũigue ũhoro ũcio nĩgetha maũndũ makorwo mahana atĩa na mũtuĩke ta mabuku megũthomeka. Mũrĩithi Progressive Plumbers geithĩka mũno ndĩrakuona rũcinĩ. Dani wa Wandu geithĩke mũno rũcinĩ ona mũndũ gwĩtwo Mwangi Tũkara wĩ kũrĩa mwena wa Gatundu North ndona mwa hatandatũ mekũndutithia wĩra reke ndĩmete nginya kũrĩa ndũnjĩre kana nĩ mama Ignatius wa gũtiga tone aranjĩra tũna mũndũ gwĩtwo Reverend Steve Kĩrago na mũndũ gwĩtwo Guka PC Tabe Peter Kimotho Lefty Maina wa Cherish Computers Jogwa Trench Coats nayo hatirĩ mũndũ tangĩhota na ngiri ciake 10 kana 50 koguo tũgũre voucher 525241 Darling K na mũndũ gwĩtwo Kitwa Kagweti Esther Karanja wa gwa Kairũ mũndũ gwĩtwo Mzee Lining Max Mushiri Shikoka Hadasa Simon Maina wa Gĩcerũ Mary Michael na mũndũ gwĩtwo Anyuike the Mechanic Gideon Wanyuike mwene rwa Kamasle Njoroge edaku na mũndũ gwĩtwo Mwari wa Gĩcuke Mama Ketes na mũndũ gwĩtwo Nancy Nanzi Su Mwaura na Su wa kuria kwa Mugeithĩka na mũndũ gwĩtwo John G wa Vagaria Mwangi wa Gacue Mũnunga Kate Kagai na mũndũ gwĩtwo Kahunya Joyce edaku na mũndũ gwĩtwo John wa Kĩrĩainĩ nĩ ndona Joyce Kim na Boya Burwa Pipeline na mũndũ gwĩtwo Baba Njao Gacira Francis na Kĩrĩma wa Thũgũndũ Machinery na mũndũ gwĩtwo George Mwangi wa Rice Traders edaku na Ndiragwa Farm na mũndũ gwĩtwo Samuel Karua Kamunyaka wa Gĩcika Mpesa Zack Masters kama wa Gereki Mwadawe Marigiti Mwangi wa Gaisha Njiro na Jawa Mathagana wa Jawa Kongo John Murani ene ndauga namba nĩ cigana tũragũra voucher 525241 na nĩ ciringi igana rĩmwe voucher John Murani mũndũ gwĩtwo Lea wa Kari Daniel Fudi wa Dakainĩ Karanja Blacki mũndũ gwĩtwo Mary Full Force nĩ ndakuona na ndona mũndũ gwĩtwo Panel Wainaina mũthuri Germany wa Gaitho wa Dakainĩ wa Ben wa Matara Mwaniki wa Hana Steve Touch mũndũ gwĩtwo Betty wa Kĩrĩnyaga na Wanjiru Muina wa Boy Mary Doka Zirongo Kim wa Kim Tech na mũndũ gwĩtwo Helen Mama Ignatius mugeithĩke mũno tena sana yarata yakwa Ngere mupo angĩkorwo maraiga mekuo rĩ na mũndũ gwĩtwo Esther Rastagal wa Gĩcika View the Cow Girl Engineer Robert Ware Mwaki no thia Engineer Macadams Nyaga wa Gĩcovi Jackie Mahmud the Operator Leshi wa Ihenya Joan Shike gwa Shirwa CCTV mũndũ gwĩtwo Maina Nyanuthu na mũndũ gwĩtwo John Tesuzi Boy Bena wa Juja Road mũndũ gwĩtwo John Murani Gĩthenya wa Kamune na mũndũ gwĩtwo 104 nĩ ndakuona wao John Tigai witũ muhe thayũ mũingĩ mũno na mam ahuruke uhoro. Thank you so much Thika Diva reke itugerie mũno tũrĩa tũngĩhota gũkorwo tukinyitanirira o mundu no agagwika guo ihinda ringĩkinyanĩra tani korwo ndorio ingiuga tutindege tugĩkĩrĩa kenu tutindege twina maundu maitu mothe maigananĩirie andu othe no wega monete mundu gwĩtwo Stella witũ mani ũguo no gwĩngĩhota gũkorwo ngĩka atĩa ruta nĩ wega ngwĩrage ma niĩ ndirĩrĩ wĩkũrĩa mwena wa Limuru Stella witũ ũgokĩra rũcinĩ ũgathiĩ ũkaruta kawĩra gaku harĩa ũhetwo nĩ Ngai na gĩkũndũ rĩ ũragĩa na wĩra wa kwandĩkwo rĩ ruta ũcio ũrona hau hanyunja you never know nĩkĩ ũngĩhota gũkorwo gĩa mwana wĩkĩo rĩ ndagaga mũthambia ũkĩra ũrute kaũndũ kau kanini karoneka kana ge kanene o kahuthio mũno nĩ maitho na gĩthomo kĩrĩa wĩna kĩo na maũndũ marĩa nawe ũregererio ũbatie gũkorwo gĩka maũndũ macio no moneta matarakinyanĩra kana ũigue tarĩ magũkũhũthia kana tarĩ magũkũnyararithia no ĩtĩkĩra kwa ihinda rĩrĩ gwĩkĩra nguo ihana tarĩ kũnyararwo na kũhũthio rũciũ nĩwe ũgekĩra ĩyo wĩriragĩria no ndũngiuma handũ ũikarage ũcokanĩirie moko na thutha ũcoke ũthondeke maũndũ nĩ marĩagĩrĩra nĩ maheni maku ũkĩra wĩke kaũndũ ona ge kanini atĩa ndũtagaka ngũtũma nĩ kawĩra kahũthũ mũno okuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha paybill number nĩ kanua karenda gũkaria indathi piu na nĩko karakũringĩrĩria ũkaigua rĩrĩ rĩngĩ kanua kau gaku karaigua mũgĩrwo what have you nĩ ndũ ingĩ wĩkĩra kũu thĩinĩ ũrona ndũnjĩre ĩrĩtwo omuleti nĩ kanua karaigua guo na Ngai tio rĩ nĩguo kairenda mana nĩ ũrĩire rũcinĩ we uma na thani ng'ima ya ndũma wacoka wanyua ikombe kĩa ndubia ona wĩ mũnyu maĩ na ndimũ we na rĩu nĩ thainya na rĩu ũrarĩire ta ũrathama mũndũ wako we rũcinĩ ũrokĩra ũronduthũra tothi nuthu nĩ ũrarĩire wĩ wika ũracoka ũranyua cai ikombe 3 atĩ tondũ kũndũ ũrathiĩ haya ũracoka ũroima hau ũrathiĩ rĩu kanitha tondũ ti kũndũ ũtegũthiaga nĩ gũthiĩ ũtegũthiaga tene ũrathiĩ kanitha mwarĩkia rĩ hau mũroimĩire rĩ we ũcio harendagĩrio keki si ni wewe ulikula hivyo jana na ũrarĩa igana rĩgima rĩa keki tondũ cai ũraheo burika mwena wa kũina ciana o 3 turi nĩ mũrarĩire kilo ya nyama na mũracoka mũretia waru mũraiga cia ciana no mũretirie njo ndũranjara itanaganda 3 ciana tondũ nĩ tũtũ nini nĩ tanga rĩ mararĩire ĩmwe kũgayana chipu ĩmwe no ũrarĩire mwena wa kũi mũrarĩe wengi o inyuĩ
muracoka muraiga sapari mwana ni agukirorerwa kirarire ona to mwana we ona no cio gwati urari nacio riu ningi rona ngimere uraire urite mundu wakwa ona uraire ku kigarura ugikagia mateke na ti kuhuta ni honi irakugia sasa nakuuliza umuthi no gwe mwana kujita igana rimwe ugereke ndiraige haha nyone kana uri tuike 10,000 ona njoka cokie mahia maira iraririka urarire cigana riu thizo na kuga ati uhutete tondu urarire muno ira abotigane na maundu macio abothi hau ndagutuma 525241 aboike igana riu rimwe hau wone kana igutuika bia sawa si unajiona na ndo maana ngwashe venye umefanya asubuhi Dina kiuga muthoni wa Kanyoro wa mandathi ndakagurirwo ni Fred Kinyozi ni no kadaiga oguo ndaiga tha ici tu save no ni tukuria tha ici Aya taruta nenyo ni andu atatu one uria ngwika just 3 people Amari ariria andu amwe orue makiuga no nari korwo waigua mundu wakwa utige kwimena tondu to nginya ukare ruhi akiri o muhaka ugikiuga igana riu ni warihonokia Stella witu ona mundu gwitwo Karanja wage kuma uge ni wona ici ndaiga haria kabangue na andu agwikia kabangue ya muhuto ri abotigane na muhuto we tondu muhuto ucio ata kuhurwo kariganirire kagana gaku wabiririe kuina rwa mukuria ka waikirie muo no menye no turacaya ma tobe turire mwana wa kahe na rũrũ rũgĩthira tondũ nĩ rwa ndagĩka 6 rĩ mandirehoka nĩ ũgũkorwo wakinya harĩa he 525241 nyambe ngũkanda indo ciaku mtu akae na zake musayo ngaigwa kiangalingo na ilingi rerera mwana wa kae uiya mwana wa kae mwaita tavaliga ya wero enyararane agera kene aingira joine cia kwenina ereirwo tairia renekenyo aria matanyuaga tiega meciria me iguru ngai oneketwo kemikore ponia kunina sokia igiteo gia kae mbeu ya rucio rwitũ thundo ya koti ya mũrigono ya kaĩri ũguni gũciari mwana wa kaĩ arerwo wega menyereirwo ta iria rĩriko enyũkia Ngai
cia kahe rosamba no tonga no thamaki rothenjerio gouge mwahotomia mwana wa kahe mwatugiria mwana wa kairetu nguona rumeta mare tharano kũnyiĩte anake akũhikania mwana wa kahĩ arerwo wega nenyereirwo ta iria rĩriko itumbĩka na kĩũma kĩa ritho mũndũrũme nĩ kĩenyũ kĩa Ngai. Na wĩna ndagĩka 3 na sekondi 37 kũgũra vota yaku harĩ 525241. Aya Yerwa cia mũthuri nĩ kahĩ kĩhĩ mwanake jamba nyoko takangerewani kamatimu mũthuri ngamini na matathi ciana ici hatirio toĩ wendo mwana wa kahĩ ona kairetu mũtino kairetu kangĩohanda kahĩ kohagwo mũirĩtu athome Ngai itumbĩkana kĩhoma kĩa ritho mũndũrũme nĩ kĩenyũ kĩa Ngai kana nioreri-inĩ mwana wa kahĩ ona kairetu gũtirĩ wandana wa mũgongo nĩ maheo to ciganaine taitĩrai mwana wa kahĩ kũrĩ mogwati mamũng'etheire ndonaga wa kwĩitũrũrĩra macũngĩrĩro akeruta muoyo akuakĩ mwana wa kahĩ arerwo wega nenyereirwo ta iria rĩriko itumbĩka na kĩũma kĩa ritho mũndũrũme nĩ kĩenyũ kĩa Ngai. Mũndũrũme nĩabataire kwendwo gũtĩo gwathĩkĩrwo gũthaithwo kwĩnyihĩrio na gũthikĩrĩrio akire kũmba mũndũ rĩngĩ egaire mũndũrũme ũmia kĩhokerwo njerwa no gongoni mwana wa kahĩ arerwo mũndũrũme nĩ kĩenyũ kĩa Ngai. Ngai mwana wa kahĩ athiroma cokereria ikahĩ rũrĩrĩ haya thengio mũno guka wa Inoro Moses Wairũ wa mũhoro rwĩmbo rũgetwo mwana wa kahĩ rwĩmbo rũratũkinyeria wega thaa thita ĩtigarĩtie ndagĩka 20 peke yake na twaigana no nginyanagia tũkorwo tũkĩmũririkana mwana wa kahĩ nĩgetha maũndũ makorwo magĩka atĩa magĩũka wega gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi no Tana Inoro FM na hatirĩ ũndũ ũrangiria rĩu ngorwo ngĩtuga mũndũ ũngĩ na mbeca baribari ciringi 10,000 karuheni waichwa na kage tucoke tubikire marurume no ucio turarurumiria riu hindi iyo ni uyu urakorwa kinengerwo 10,000 Kenya shillings uyu waiga hatiri udonge nie ona wangorwo ndire mwana wa kahĩ nie ne njũĩ mwana wa kahĩ ni wakurorwo wega na ni njũĩ no ngorwo ndinake gwakwa ari muthuri na nĩ njũĩ no ngĩtanahĩrwo na twana twa kahĩ na nĩ njũĩ nĩ ndĩ ariũ a maitũ na no ndĩ baba haya let me show you the one in service then maũndũ magaikara me sawa uga sawa wana thimũ nĩ yune ũrĩ o kũrĩa ũrĩ ndia kwĩra no ĩgwĩtana
Mundu gwitwo Karanja ari wagikuma ari arakiire omwe Subuki Jude tagwo nyina agikuma maitu aririkanwo rucini yune uhoro mwega njitagwo Mbui wa Githongo ndahura kuma kwa Inoro we witagwo Yunesio njitagwo Yunesu wa Mbui haya wa Mbui tanie we ku wa Mbui witu pole sana nire giturite matuko maingi aca nä kiumia gä kä rä u ndoiga thiä ngakå rwo nä hä ndä ndä raini-inä nä å gå kå rwo na nä å kå inå ka wä mwega ndakena rä u naniä ndagå kora raini-inä ä kä mende wa njä ra wä kaga atä a no ngoragwo må ciä ngä ndä na kagombe nä gagä kå heaga iria rä a kå igana mami nä ndwaraga ta kiro 5 hau kä rä ita we wä gä tonga nä ndaigua wä gä tonga rä u tå bå ri githä to å kä ongerere tå ngä kå he 10,000 kana å ngä gå ra gacaå gatatuä te thimå yaku nä å kuona 10,000 nä ciaku nä we wahotana kå rä a kware mbeca karibu na igego rä å ke wegai na Inoro rä tå rä na må rathimwo nä Ngai amina amen aya å guo nä guo hathiaga atigire make mothe nginya kagombe karite seti kuria kimende tondu igego na rio riugire kila kitu lazima isimame sheni wakirugamwo okurugamwo agithie nginya kuria Kijabi tukwihoka maundu make ni mekwagira riu weri utigire maku maigana nigetho nawe uthioro uguo mihangu-ini yaku uguo na ithweri one uria gukurikorwo ugiikara hwaini gira 50 riu twambiririe riu ndenda andu 15 peke yake na mundu arathi hau na ciringi 100 na akahota gukorwa agika atia akiinuka na tuindo twake riu ni 50 Peter Muiruri turarire ka mundu akona uria ungiaikarire atia Edward Mwangi geithika ona akorwo warutaga visa kau tukuonage ari weri anga ni wega muno ni wagithia wa mietago Lucy Nyambura Mwenji na mzee Mark na iyo sana etagwo Trovis no amageithia muno Peter Muiruri ona reke twire andu mahawa marorwo na ritho ria tha tondu noguo wakiuga guthie ocia Muiruri ahurate tioro muthenya warathitho ya Ngai amunda tokera niene amoya mariro rimia gukumia kaimagara nditha mwihoko munene ikeo giakwa ui Ngai baba ikeo giakwa ikingĩtũmake ikwirutanĩria ũtare na rĩtwa rĩa tha Ngai tondũ we nĩwe ũheaga mũndũ ũtararĩ igweta gatuĩka wa kũgĩa ũkamũrathima andũ makeonera ahĩtũka makoigane ũnjararanĩrie mĩhakeno yakwa tũhanane na rĩa nyonaga menacio ĩrirĩria rĩa ngoro rĩkĩngĩtũmake ikoitho rĩa tha ikio rĩakwa niĩ Ngai ũndũ rĩna ritho rĩa tha wĩra wĩ maũgwati maingĩ itagĩra ndikana tahwo nĩ ciathĩno ameni nĩingĩ gũkĩra ũiarata ũrĩkagĩra harĩa ĩharĩ nduma ndikanagwe magerio-inĩ ihoya rĩakwa rĩngĩgũrĩre ngari yakwa ndĩkuage na njake nyũmba ta iria ciĩ mburuburu ikĩo gĩakwa ui Ngai baba ikĩo gĩakwa ĩkĩngĩtũmake ikwirutanĩria ui kũu kũnene no Ngai ũndorire na ritho rĩa tha ndaigua nyina wa Njatha twanjĩrire tikio kĩa mũndũ gĩtũmaga agĩe no Ngai amũrorire na maciku aya gĩtumumu nĩ wakĩheire thamĩri ĩtarĩ njoya ũkamĩhe gĩa kũrĩa ũngĩka ndathima na ũtonga wa thĩ ndeithia ndikana kiume wega-inĩ waku ihoya rĩakwa rĩngĩe na kĩndũ gĩakwa igage kwĩhoka
karĩa mena indo ciao igũrĩre ngai yakwa ndĩkuage na njake nyũmba ta iria ciĩ ngurunguru ikĩo gĩakwa ũi ngai baba ikĩo gĩakwa ĩkĩngĩtũma ikwĩrutanĩria ũi kũu kũnene no ngai ũndorire na ritho rĩa tha. Ni baba na ngeithario unena ithe wa maitho hoya rorwo na rĩo mũthĩ iko tamu ndani ya kodi ane njũĩ nĩ ũkũhota kũhiũha ona niĩ no nyende kũrathimwo mũirũrĩ witũ na by the way nĩ kwĩ mũndũ ũkoragwo arĩ busy no warũthĩrĩria na akarakara mũno mwĩkĩhũthanio kĩũru mũno no rĩrĩ gĩkĩrĩ ha gĩthimi gĩa kũmenya kana mũndũ nĩ araruta wĩra mũndũ gwĩtwo MC Chapo aigua mongi wa njeri aĩrutanĩria gũtuĩkaga rĩrĩa twarutaga mawĩra maritũ ma kũrĩa mĩgũnda na kũrĩa kũngĩ nĩ wahotaga kũmenya thimire mbere ndaiga ndĩrĩkinyia harĩa no rĩu wĩra wa mũndũ kĩũmbe gũkorwo ũkĩũthima ũguo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrigagwo nĩ wĩke atĩa no kũrĩ tũndũ twĩrĩ tũtatũ hau ũngĩona twagwĩka tũngĩhota gũthondeka wĩra ũrĩa ũraruta nĩgetha rũciũ rũgatuĩka rũgakorwo rwĩ rũhũthahũthũ na mawĩra maku magakorwo me mega ta rĩu gũkorwo ũkĩoya thimũ yaku thiĩ harĩa ha 525241 nĩ kuga nĩ wenda 50,000 iria ingĩgũteithia either wongerere stoko kana wĩke ũndũ ũngĩgũteithia thĩinĩ wa wĩra waku nĩ kĩoneki gĩaku ũrageria gũkorwo ũkĩboost no ningĩ nĩ tũhũthagĩra mahinda maingĩ mũno atũkaga gũkorwo nĩ twekĩra kĩndũ gĩkĩ ene thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkwambĩrĩria na ikinya rĩu rĩa mbere twĩra nĩ atĩrĩrĩ ona korwo no gũthima rĩ kuga atĩ ndatinda mũthenya mũgima ngĩcaria kĩna na ndinona tambo twĩre atĩrĩrĩ ũgũthiĩte gũcaria ku nĩ ũkũinvestĩte na ũhoro wa kwenda gũthuthuria ũkamenya kĩu ũretha kĩonekanaga mwena ũrĩkũ nĩ ũgũkoretwo nĩgetha tũtige kũhũthĩra atĩ mũthenya mũgima gwĩka maũndũ ũkorũra kuma rũgongo nginya kĩanda ũgathiĩ itherero na mwena wa rũgũrũ ũkiugaga atĩ no wĩra ũraruta kũngĩkorwo nĩ ũngĩkwambĩte gũthuthuria ũkamenya na indo mũthemba ũrĩa ndĩracaria cionekanaga kũrĩa kĩanda kĩrĩa kĩa nyama kĩma ndũngĩkĩrokire marigiti wagĩra kithi ndũngĩthire nyama kĩma direct no nĩ wona wambire gũthiĩ marigiti wacoka erwo nĩ mũndũ wa bacha abothiĩ toĩ wathiĩ toĩ waima toĩ rĩu ningĩ werwo atĩrĩrĩ ta thiũgeria harĩa mũthurwa warigwo marigiti na nyumo hau hakuhĩ na mũthurwa rĩ kaĩ nderera ngwatia-inĩ andũ aya ũgacoka erwo ona kĩrĩa ũracaria kĩnyama kĩma kũu guothe ũrathiĩ rĩ hatirĩ ũndũ ũreka rĩu no ũtinde ũkiuga ndatinda ngĩhang'ĩra kĩna nĩ ũndũ wa ũndũ ndĩrenda gwĩka nacio watinda ũkĩhang'a yes nũkũrũ nĩ ũhũthĩrire ndagĩka ciaku nini kwenda kũmenya nĩ kũwĩke ka research tuokani ndũngĩthiĩte thabarĩ icio ciothe na nĩ ũngĩhota gũkorwo ũkĩona kĩrĩa ũkwenda na njĩra ya raithi na hihi ũthiĩ na mbere na kũruta twĩra tũrĩa tũngĩ ũkwendaga ugacoka enda kũmenya atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ngwenda gwĩthima nyone kana ndĩ wĩra kana no kũriũnga ndĩrariũnga rĩ nĩ ũkũbatara ũkorwo ũkĩkĩrĩ na goals ciaku na hau no tweranire we wandĩke tondũ nĩ wega mũndũ gũkorwo akĩandĩka angĩkorwo nĩ harĩ ona ĩmwe ũrona nĩ wathiĩ wekĩra tiki ũguo rĩ ti gũkiuga mũndũ wa Ngai wĩke barũa ũrĩa kaũndũ ũreka ona ngo nĩ karekururia kana ũrĩa karakorwo gagĩthiĩ rĩ kaũndũ kau ũreka nĩ weka na hihi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo garĩkĩte rĩ no korwo ndũnakinyanĩria nĩ ũkũhota kũrora ũmenye nĩkĩ hau mathaa maku marorĩra ũcoka ũkorwo ũkĩrora rĩrĩ process abotige kũrora harĩa maumĩrĩra ũrĩa mathiĩ process na nĩkĩo ndĩrakwĩra hau nĩ ũkũbatara gũthiĩ ũkĩmenyaga ndathiĩ no ingĩthire ũũ nĩgetha nginyĩre kĩrĩa ndĩrenda hau ũgathiĩ ũkĩroraga nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya productivity yaku ta mũndũ kĩũmbe rĩ ĩragũtwara atĩa hihi nĩ ũgũthiĩ ũrore kana nĩ thĩinĩ wa ũrĩa ũrarirĩti na andũ kana nĩ ũhoro waku wa meciria maku kana nĩ ũhoro waku wa kwĩroria tondũ andũ twamenyerire kũroria maũndũ marĩa mangĩ mothe no tũkĩrigwo nĩ kwĩrora ithuĩ enyewe wahota gũkorwo nĩmo maũndũ marĩa ũrathiĩ ũkĩroraga process abotige kwenda kuona maumĩrĩra tondũ ũkorwo nĩ ũgeretie no ũndũ ũcio ũrenda kũhingia ndũngĩhinga na mweri ũcio ũmwe kana mĩeri 2 kana 3 ũguo ũreciria nĩ gũkorwo ũkĩhingia sawa na nĩ wega ũkaroraga rĩrĩ thĩinĩ waku rĩ kwĩna mbara kwĩna ngucanio tondũ angĩkorwo kwĩna ngucanio thayũ nĩ ũkĩeherire nĩkĩ kĩu gĩatũma thayũ ũcio tuĩke nĩ wehera harĩ kaũndũ ũbataire gwĩka na ndũne
ureka na hihi uma na ihinda ria gwika na nikio raigwa thiini waku nikugeire ngui ni irakuria kiuria mbona hivi niki tukinyire haha atia thayo cio ndungihota gukorwo kiwona na kono uthii handu igwe na riu agenda na stress maingi muno riu ni mathiete mahuite hindi yo ni kuga atiriri ni turaima point A na tugathie point B no ni wega ngwire tita tene rira wathimaga ibuti ukaiga ni nginya haria riu turathima uhoro wa wira uria mundu arakorwo akiruta na njira ya gukorwo akienda kuona maumirira mwena uria ungi no maumirira maria mangigakinya gitagati-ini kiu niki kithiete na mbere ihinda riria wehete nirio kana tirio ungika atia nigetha huthire mahinda manini kuhingio ndu na ihenya utoria kungihotekeka urakuhingio na ihenya hatari undu uragararwo umuthe wenda guthie gwithima hwaini ri tathie we urie ciuria ici nigetha umenye uthiete atia so far ni undu wa rugendo rwaku rwa kuria uthiaga tondu rwaku ti ruo rwakwa my friend no tuigue tukiaraniria hana tukirana no rwaku ti rwakwa ona kwahotekeka kuri maundu tungiguanira na ithe wa ciana no ti mothe mundu arathie njira yake tondu wi handu ukoragwo ugithie o mundu na muturire wake wainuka mucii wiuria atiriri iyo muthi uyu korwo mundu ni ekunumirire ogwo atekunjaririo na atekwenda amenye ni aranumirira ri angiuga ni maundu mariku matatu nguigite mbere ati ni mongwenda gukorwo ngihingia uthie hwaini wiuria ciuria ici nigetha umenye fiu kana wi productive kana waruta wira wa muriungo nduri undu watinda ugika no urenda urorwo na ritho ria tha sawa mundu angikunumirire ri muthenya mugima ri angiuga maundu maria nguhete mbere muno gwika ri ni mariku top 3 namba 2 umuthi korwo nderora we ngiuga ndatinda ngika na mathaa maria maima maingi muno na ni wega umenye atiriri thiini wa mathaa macio ndahuthira maingi uguo ri ere ni megutumaga ngi na energy matume njigwe ndina mayo ma gwika undu ka me kumenyuaga uguo tari kindu kiranyuo kuma na thiini wakwa mathaa macio maingi huthirire muno nikundeithia mekundeithagia kunyongerera energy kana ku drain energy ria nini nyuma nayo namba 3 tondu ni ndina goals ciakwa ni twarikanire tukirwo ha tuthomete muno short term medium term na long term goals hari ici cia nini ri cia o muthenya ri ni iriku ici njugire na ndahutia na ndarikia kana cia ngundwa itheteithia gukuhiriria iria ndenda gukorwo ngihingia muthenya wa muthi ona indi ndacieciririe goals icio ndinacio ndo ni ukumenya kana we mundu productive or no tondu angikondora work towards your goals ndikiura waki nigetha utuike kika nigetha uthie ku no nginya ungiko wina handu urathi na gathabari gaka ni kabange na ni karonerwo haria karenda guthie angikora thabari-ini yo nduri undu no mona nduri ureciria thabari yaku ya muturire umuthi wi wothe ri you can ndungituiguithio na ndungibatie kwihenia ati wi productive thiini wa maundu mari ureka kiri uracaria nduri ona umuthi ri hwaini uthi wiuria atiriri hari maundu maria ndunganire namo umuthi ri niguhiuhaga kumahingia mbere ya mahanike kana niguhiuhaga gwika giko mbere ya undu tuike ni wahingicana kana ni wagira kana ngwetagirira undu hane nigetha nanie njoke njike giko umuthi uthi wiurie ciuria icio ugacoke uria atiriri tondu ningirutithanagia wira na anduri umuthi njikire atia nigetha tukorwo twina ngwataniro numanumu na andu acio tutithanagia wira nao na mwendo wakwa mucii na ciana ona aria mari aituri ni atanjikite umuthi nigetha improve relationship yakwa na andu acio ta mundu kiumbe ri ndikuririe na njira iriku ndirorire na njira iriku ndiroririe makwa na njira iriku umuthi ri ni atia ndeka nigetha uthurucio tigana kona stress teria yuma ho umuthi turathima ka turi andu productive kana acha ni atia njikire kana ate itaneka ungituma rucio ngakona stress nyingi muno makiria umuthi to ni ugutinda wega ri no gukena tondu ni njemanirie na Wambui kiu no kiuria kiega gia guthi kwiyuria muthenya wa umuthi ona inuka uhorerie meciria maku wega uthie withime umenye atiriri ndi undu ngoretwo ngika kana ngoretwo njikarite oro uguo itari undu munene ingitarirwo ndireka iwe uria ciuria icio no kimenyo ngiinuka na mbia ri tuthanduko tuingi ni nguona ta tungiko twi tik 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 no nyite above average kigere ngiri 50 harehe 525241 no igana rimwe
Ando ya kenda jetereire ne mauge maondo manene kore mariani ndũngĩgĩeterera ũcoketie moko na thutha ndikwa gũcokerera rĩngĩ teng'era harĩa he 525241 njetereire andũ kenda vote ĩmwe no igana thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Macibu atano nĩ manyitirwo mĩgwate nĩ andũ marekwĩrwo nĩ itoi cia Al-Shabab kũrĩa kaunti-inĩ ya Mandera rũgongo rwa bũrũri. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ kĩu kĩa rũgongo rwa bũrũri John Otieno oigĩte atano acio mekumĩte mwena wa Elwak na manyitĩirwo mĩgwate itũũra-inĩ rĩa Ires-Soki, na abitha ũcio oigĩte nĩ marĩkĩtie gũtũma maabitha honge cia ũgitĩri nĩguo kũhonokia maabitha acio atano a wathani wa matũũra. Ũhoro makĩria ugĩte macibu acio megũthiaga mũcemanio wa kũbanga icera rĩa President William Ruto ũrĩa ũtanyĩtwo gĩcigo-inĩ kĩu kiumia-inĩ gĩkĩ. Minister wa ũrangĩri wa mbirarũ Saipan Tuya nĩ orĩtie Kenya manyite mbaru tabarĩra iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari icigo-inĩ ciao. Endekithĩtie harĩa mũingĩ waga kũiganĩra na tabarĩra icio ũkaheana mawoni ma tabarĩra iria mangĩenda handũ-inĩ ha gũthonjera thirikari. Akĩaria kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa ũkabi-inĩ oigĩte kũrĩ na mũtugo ũrethegea gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria amwe wa gũtetia tabarĩra ciothe cia thirikari. Oho nĩ ateteire President William Ruto akiuga arĩ na matanya na methugunda mega ma kũgacĩrithia mũikarĩre wa Kenya. Rais wetu William Ruto amekusudia na ametoa mipangilio tofauti tofauti ya kuweza kuendelesha uongozi wa nchi yetu, tuweze kusupport miradi ya serikali. Yule ambaye ako na nia tofauti, yule ambaye ako na ono tofauti, tungependa kuwasihi, in case anybody has a different opinion, let it be an alternative policy opinion that then will come to enhance that which the national government is doing. Taka kuwa rais, usianze don't poke holes, provide alternative solutions ambazo zitaonyesha njia ambayo tunataka kwenda. Ahũthĩri a barabara ya Blue Valley gũtuĩkanĩria wĩtemere kũrĩa taũni-inĩ ya Nyeri nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makĩenda barabara ĩyo ĩthondekwo, na marĩ na marakara maingĩ. Aikari acio marokire kũhanda mathĩgĩ barabara-inĩ ĩyo makĩorota atongoria ao nĩ kũmahe irĩko itahingaga. Moigĩte makoretwo magĩthiĩ hathara nene magĩcaria njĩra cia riunĩro kuona barabara ĩyo ndĩgerekaga. Nĩ rakirwo ithuĩ rĩ tũkoragwo tũrĩ ao wĩtamena kĩa wara tukoragwo tũrĩ ao tũtikomaga nĩo magĩũka gwetha kura tũtikomaga nĩ mambĩrĩirie gũka gwetha kura rĩu nĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ ciaigana reke twanjie mũtaro wa kũhanda marigũ no rĩndĩ marigũ nĩ mahande tondũ atongoria aya twathura ndiemwe iguaga nĩ tũkuoya kĩondo tũke tũhothithie tuone cia kagoto kana mahiga macio maitagwo agoka ihenya. Rĩu tũtirenda oke ihenya nĩ oke na mahiga na rori atũitĩre ndagoke ihenya tondũ okira harĩa ndaraca-inĩ igua nĩ tũgwetha kĩondo tũhothithie. Barabara na yakirwo gĩkinyio nuthu mwena wake warekinyĩtio nuthu mwena wa Ministry of Works nginya harĩa gĩthĩnjĩro gĩkinyĩte mwena wa Blue Valley gakinyio nuthu haha gatagatĩ rĩ kaithuĩ tũtathuranaga Heco ũragũire haha maria-inĩ maya ciana ciĩrĩgĩte kũgũa tibe njĩrĩ kuma mũtaro ũkagega kwa mabara tũgũtũra tũgeragĩra igũrũ-inĩ rĩa gĩko nginya na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho 00 kũrĩ ahũri a biacara nini, aruti wĩra thirikari, arĩmi, atwarithia boda boda, ene matatũ, ahũri biacara, ikundi na angĩ aingĩ. Mena amemba makĩria ma 260 gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora. Nĩ maheanaga ngombo ciĩna njaherera ya marĩhi ma thĩ na ihinda rĩiganu rĩa kũrĩha ngombo ĩyo. No amũkĩre motungata mao kũgerera mobile banking, ATM na agency banking. Tower Sacco nĩ maheanaga scholarship kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Mena honge mwena wa Marira
Nyarĩ, Wamba, Narok, Mutwapa, Thika, Makongeni, Kamakis, Naikuru, Girigiri, Naivasha, Mai Mahiũ na Kariobangi. Muthenya wa Jumamothi tariki 8 uyu wa February ni makagenera aikari a Nyĩrĩ makĩrugũria rũhonge rwa rwerũ thutha wa Mathari Endarasha stage kũng'ethera Maru building barabara-inĩ ya Gakere. Aranĩria nao kũgerera namba ĩno 0792 333 0792 333 111 kana 0731 639 0731 638930. Tower Sacco maramatagwo ni Sasra. Tower Sacco, a basket for all your financial needs. Na tukiuma hau ngikuhecia Tower Sacco no gugutwara kuria gwa pata kou niko twathie Wambui wa Githongo. Kundu andu mathiete na mbere kwigwatira bonathi mubango-ini wa Patapata Referral. Ndugetikire gutigwo na thutha, tumira arataku link ya Patapata umere meyandikithie maigirire na mathake. Uri ratumanira links nyingi no gurakona mieke miingi ya kwihotanira bonathi ya ciringi 100 hario link ria watuma. Kiumia hehende mundu gwitwo Jimmy arehotanire kimanjika gia ciringi 700 na ciringi 800 thutha wa guthaka thiete kuria gwa patapata.com na arahuthite ciringi 100 ria 40. Muthako ti mwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18. Patapata.com nejetekiri na gaterevode BCLB license number ni 447. Giuma hau negukwehcie gie Shabiki goririkanie kuria gwa Shabiki na kwenda no marathi na mbere na kwihotanira magathi magathaka kindu gigwetwo virtual games ta thiete oguo no kahota ukoro kiinuka na bia ciaku no inuke nacio na njira nyingi either hotane kana uthie na highest multiplier cia o muthenya kuutiraga ngiri na riu ningi ungihota ukoro mugituika niwe wa gitongoria ri kana ni mwatuika muri eri mutongoretie ri o mundu akainuka na nuthu milioni ciake cia gukorwa akiinuka nacio kuma kuria gwa Shabiki. Shabiki na give ni mundu ukinyetie miaka 18 na guthie na iguru. BCLB license number ni 448. No ni Valentine hahaja iraheha kuheha kurathia atiriri no ugure indo cia gukenia mwendo waku na Valentine no kuria gwa kindu gwitwo Citizen Duka na megutwara haria Quickmart ya hakuhi na hanyu na uinuke na kindu gwitwo Valentine's gift pack. 100 grams ni ciringi 199 handu 235 na uinuke na kindu gwitwo Twin Pack sanitary towels na ciringi 99 handu 130 na no kuinuka na bagiti imwe ya pocket tissues wendirio na ciringi 15 handu ha kibau. Hihinya *487*5# nigetha ucagure Valentine's package ucoke ukiinuka ri ni ukugerera duka-ini ya Quickmart ucagurire uthio kioya mirigo yaku counter-ini ya Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Simiani uhoro niä njä tagwo Wambui wa Githongo Wambui wa Githongo akoragwo kwa Inoro na aracaria Simoni rä u wä tagwo Simoni wä tagwo må ciri wa kuma kå komo ä kå mwena wa Makongeni okay mwatå kä ria kä thä ka no ko no mahiga tu turutaga ukoragwo kware oho riu kuria kware magwitaga atia ate weche ni weche wa komo kana ithe wau wa Nungari aya kanungari riu kanga kinyite na kia mahiga kou ri 10,000 ni uthukumite 10,000 ni uthukumite ni riaku baba akire ngai ethi na ino rituge amina. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. Hello, good morning. Morning. Niä njä tagwo Wambui wa Githongo gå kå nä kwa Inoro. Mangireti witå aranjigua mwena å rä kå? Andå etagwo Laikipia Makutano. Mwatå kä ria kä kwanyu rä u rä å rutaga å rä kå kå rä a Laikipia Makutano? Gathoko ha andå hetagwo Makutano gathoko-inĩ. Wendagia kä tũtũngũrũ magwĩtaga atĩa rĩu hau thoko-inĩ? Anjĩtaga Muthoni. Nyina Muthoni
Mũrigainie na ũnyina wa Muthoni. Mũthuri wetagwo Kamau. Rĩu tondũ nĩ njũĩ maũndũ maku nĩ ũrokire karũcinĩ kega gwĩtheria kũhoya Ngai nĩ ũndũ wa mabataro maku rĩ. We nĩwe watũhingũrĩra tabarĩra itũ rũcinĩ. Twaiga tũkũririkane na 10,000 cia mbere. Ameni na ithimo-inĩ yaku. Ndiakena mũno. Thengio mami witũ. Na mũrathimwo mũno. Ameni. Tondũ nĩ mũhutagia mũno ngoro cia andũ biũ. Amen. Ndakena mũno. Thengio. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako kusign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Kwamũkĩra rwĩmbo ũtugirwa Big G thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. Gũwacangai wakwa nĩ ũtugi, gũkoma na gũkĩra nĩ ũtugi, hivyo no gima wa mwĩrĩ nĩ ũtugi, kwĩna roro ndĩmũkinyĩri ũtugi, ĩniĩ nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ ũtugi wake ũnjaragĩrĩria, ndigwĩrĩirwo thange gũkona ũtugi, ngĩrĩikaraga ta mũndũ mũtuge. Kwamũkĩra rwĩmbo ũtugirwa Big G thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. Kuhana atia? Nikuwega no ucio. Njitagwo Jeff Kuria. Na ndiraigweka mũndũ itonga wĩ handũ thimũ ĩraga pata marebe. Mũndũ wetwa James niĩ nĩ ũranjigua. Ndĩraigua mũndũ ũngĩ hau thĩinĩ. Mwanga wewe handũ hena inegene papa witũ. Acha ona harĩa ndĩ hatirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere nĩ kũrũgama ndũgamĩte no ucio. Nĩ nyoksi wakata kuma kwa Inoro. Wĩtagwo James yo. Jenga Jethe. Rĩu ciringi 500 rĩ. Nĩwe twamba gwĩkĩrĩra. Nĩgetha igũbange. Githĩ ti njega icio? Nĩ njega biũ na nyingĩ Frethekio mũno. James Gĩthendũ kwanyu nĩkũ? Witũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Komothai Gĩthũngũri. Wĩ wa Komothai Gĩthũngũri? Thaa ici ũrũgamĩte handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo Gindũri. Asante sana. Ũgĩtinde wega? Thengio nĩ ndakena. Asante sana. Tinda wega. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, rĩrĩa ng'ombe ciaku ciaga minerals cia kũigana nĩ gũcũngagĩrĩria ũnyihu wa iria na kuongerereka kwa ngarama ya ũrigiti. Cumbĩ wa Vito Maziwa nĩguo ũkoragwo na minerals iria ciothe ng'ombe yaku ĩrabatara. James, ũhoro waku? Nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo. Wambui wa Gĩthongo wa kũrĩa kwa Inoro. Ameni. Rĩu we wĩtagwo James yo. Wĩtagwo James Kabuthia. Ya wĩkũ? Haha ndirĩ kũnene hakuhĩ kĩno ya Mũhũri Road. Nĩguo kaĩ ũrutaga wĩra kũu kana nĩ harĩ we? 10. Mĩa ĩrĩa thondeketwo no bacĩrĩri mũnene nĩguo kũhe mwĩrĩ waku mayũ mũthenya wothe. Wĩ mwega? Mbona tawe? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro Joseph Karanja wĩ mwena ũrĩkũ? Ndandora Facebook. Nĩwe handũ hetagwo stage kwa ngũkũ. Ndekuonde. Harĩ mũthuri ũrahotanĩte milioni 3 wa kũrĩa mũkũrwe-inĩ. Mũciri. Ndende imba yakwa. Rĩu we nĩ wahotana ciringi milioni 3. Asante sana. Mungu abariki. Kwanyu nĩkũ? Nĩ wakandara. Gaicajiro. Gatũra getagwo Mahuria. Ingĩũka hau Mahuria rĩ, ngoria kwao. Kwa mũndũ wa Kabano. Ũkenda tũgacemania phase 4 kana Kandara. Anga phase 4 nĩ kwega. Waririkana rĩrĩ? Mũtumia arawendagia nyeni. Kũ? Mũtumia wanjĩrire etagwo Mũkũrũs. Nĩ ũcio nĩ mũtumia wakwa. Atĩa? My wife. Reke njarie na Mũkũrũs. Alo, Mũcwe. Wĩ mwega? Nĩ kwaga ũnĩ Mũkũrũsi. Nĩ ndona kĩama na maitho. Rũga mũthuri wakwa etagwo Karanja. Ngai nĩ Ngai mũcio. Ngai Mungu ambariki. Tũreke gethe kabũri ka gũthĩnjĩra Mũcwe. Aca ndũkambe gũthĩnja amba mwarie nake. Nĩ ndakena mũno, reke tũcemanie rũciũ. Asante sana. Min shabiki na nade kuplestena
Mapilot a Avieta mathiete na mbere na kwihotanira mamilioni ma mbeca o sekodi kwa Avieta ya Shabiki.com. Kwa majina naitwa Shelton Lumumba, kazi wa Lakisama. Nilikuwa napitia Facebook, nikaona betting site inajiita Shabiki.com. Sasa huwa naicheza, kaiona iko na promotion. Hiyo promotion niliona ilikuwa kwa Shabiki Avieta. So venye niliangalia hiyo promotion, nikaifungua, nikacheza hiyo Shabiki Avieta. Mistake ilikuwa 50 bob, so nili-emerge kwa position 1, alafu nimezawadiwa 500,000. Hiyo pesa najua itanisaidia mahali pakubwa sana. Nilikuwa na majukumu pia ilikuwa imenishikilia, lakini naona sasa inaenda kumalizika vizuri kabisa. So kwa wale mnaweza endelea kucheza, karibuni Shabiki.com. Tucheze Avieta pamoja. Ndugetikire gutigwo na thutha. Wihotane na mamilioni ma mbeca o sekodi. Thaka Avieta ya Shabiki.com. Gĩuthi gĩkĩ gĩtiĩtĩkĩrĩtio kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ ĩjĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Ai, Johnny. Mwathani akumio. Mwathani akumio muno. Amen. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Okay. Na rĩu naniĩ ndwara ũkaĩra nĩ hegwo 20,000 rũcinĩ. Na nĩngeragwo nĩgetha mũndũ ũrĩa woka thĩinĩ wa 525241 ciringi igana rĩmwe kiugo Inoro ngamũnengera 10,000 cia mbere tawe. Nĩguo. Na nĩndĩrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ ũgũkĩtie nĩkĩo thimũ-inĩ yaku ndagwĩkĩrĩra 10,000 Kenya shillings. Thengio Mwathani agocwo. Nĩguo. Rĩu Johnny ũkoragwo kũ? Ndĩ Nyĩrĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mũkũrũ-inĩ. Mwena wa Mũkũrũ-inĩ handũ Naitwa wa Kevin. I'm a principal in a secondary school. You're a principal in a secondary school? Yeah. Na secondary school ino ĩtagwo atĩa mwarimu Johnny Mũgai? Ĩtagwo Mĩhũtĩ Secondary. Kire nacio mwarimu? Asanti mwalimu, ushinde salama. Asanti sana. Karibu. Nĩguo na Inoro rĩtũre. Ameni. Citu no twende kuigua mateta ona mawoni maku moria tungiagĩrithia tabarĩra citu ona mangĩ o mothe makonainie na Inoro 732169000 twarĩrie nĩ tũgũthikĩrĩirie. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Uhoro wani? Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo kuma kwa Inoro na ndahũra na thimũ yakwa personal. Kairĩtwo arĩa Ngai rĩrogocwo. Ameni. Baire ruo rũingĩ Wambui witũ. Tondũ kũrathiĩ atĩa? Mũtumia wa ndigwa Mwathani Ngai. Baba witũ. Nĩ 50,000 niĩ nguga igũteithie biũ. Nĩguo. Mawĩra-inĩ maku mothe na harĩa hothe ũgũthiĩ ũthereme. Thengiũ mũno. Magwĩtaga nyina wau kana magwĩtaga atĩa? Manjũĩ nyina kũi. Ũi na tamenya ngugĩte atĩrĩrĩ. Ngai niĩ nĩngeririe Mwathani. Nĩtuo nĩ wĩruo rũrĩa rwothe ndĩragera Ngai rĩ. Woi no goya tu Mwathani. Gũthiĩ na magũrũ kana nĩ kũmbũka mbeca ici mũrĩ akwa. Period. No hote gũkorwo gĩka gĩko kĩronania ũguo nĩguo ũrenda. Rĩu rĩ ithaa nĩ rĩa kũrĩkĩrĩria tayari nĩ tũrĩte ndagĩka 21. Rĩu tũtigarĩtie ndagĩka ingĩ 39 ithaa rĩtirihwo tabarĩra ya ũmũthĩ tuge nĩ twarĩkie no megarĩke kĩwanja nĩ kĩao niĩ ndũgũre tigiti harĩa 525241 niĩ nĩ njũĩ nĩ twainũka nacio reke nguone ũgĩũka etagwo DK wa Maria.
Wĩtagwo DK wa Maria. Thati na dakika 26 nĩ mũciĩ wa Tuginota na ino Kenya Shillings mũndũ wetwo Catherine wa Njuguna nĩ tũraiguana na gĩtonga wa Mujuga tũrathiĩ harĩa 525241 mũndũ wetwo wa Marĩ wa Iria-inĩ kama Wangerewe kũrĩa mwena wa Londiani na mũndũ wetwo Mĩthamo wa Ndũndũ nĩ ndĩrakuona mũndũ wetwo Mbũrũ wa Pipeline Shikuka Hadasa na Wafidho wa Matara Benjamin wĩ kũrĩa mwena wa Nairobi Tetra Pak na wife etwo Peace Linet na Sunny Gleason mũndũ wetwo Nyambu Kinyanju igaithĩka mũno Kibet Bull waiga ona wewe hamwe na ithuĩ mũno ndona mũndũ wetwo Karanja wa Kawaruce na mũndũ wetwo Monica Kelly wa Sunrise Man Future geithika muno ikondo gwetwo Bungoma ndakwena Buda wa Mae Nancy na mundu gwetwo Bishop Thuku na mundu gwetwo Miki wa Njoki Hana wa Githuku Franco wa Kadutura na mundu gwetwo David wa Boimani ne bia turetanira leu ici ne guthie irathie ici ne hurire ngengere ya mbere inaenda kwenda Inoro Bushi watu ndonyiwe kwa haraka nduhiuhe muno na mundu gwetwo David wa Boimani na mundu gwetwo Kevin Bush Nick Boy na mundu gwetwo Monikex wa Nganga wikondo gwetwo Roiro Green Ridge na ngona mundu gwetwo Irogo ria witu ni akigeithikio ria witu haya he mundu yaho gwetwo Naomi wa Mwangi emwe na wandu tigithumu enda kuna Jeff Muna Promise na mundu gwetwo Boy wa Kahugo-ine Joyce Kuria mundu gwetwo Mary Full Force Johnny Munyi enda kuna mundu yaho gwetwo Alexander Murimi enda na Kezia Josephat na ndona mundu yaho gwetwo Stephen Githenya wa Kamune Mato Mwash na mundu gwetwo Samido wa Reli na Nyuki mundu gwetwo wa Shira Desmond na Mary Jowagi na mundu gwetwo Joyce Kuria enda kuna Sunset wa Matara Samuel Munene Karanja we kundu gwetwo Kagisa Shiga turaiga tuwe indo citu metha igoro ne 50 igethie guthie turacigura hare he voucher 525241 voucher mwene igana rimwe Rob geithika mno PK wa Msone John Rajiwe mwana huruma kwa chief edona mundu wetwo Peter Kamuz na mundu wetwo Joyce Kuria ndakuona mwenda Kenywa adona Martin Jobiori na mundu wetwo Ashera Ani na mundu wetwo Shiko Nice edakuna gitawa Tarbona dona mundu wetwo Simon Wilson mundu wetwo Mashawa boda Roja Wanyama kama Msenangu edakuna Rose wa Gitoga na Jane wa Jikwe wa Jegi na mundu wetwo Resi edakuna mundu wetwo Alexander Muremi Moshovi geithika mundu wetwo Joyce Kaburo na mundu ya Kaburo na mundu wetwo David Duta David na mundu wetwo Eva Shazi ekondo wetwo Muranga ndona mundu ya Horajira egwetwo Kihoye Elizabeth mundu wetwo Francis Mureithi Magishi ndona mundu wetwo Zipora Mpole mundu wetwo Mwale wa Biri Nancy mundu wetwo Julius Kanjiro na mundu ya gwetwo wa Beni wa Matara Nyabu na geithika muno ringi na Mushagi Jeff na Stanley Joroge na ari mundu wetwo Julius Murega na mundu wetwo Kiero Caesar na ngona mundu wetwo Githejwa Thumani wa Masa wa Kamwa Gireji na Waruguru Joseph Gagi na mundu gwetwo Mugai Check Time edakuna mundu wetwo Stephen Githenya mundu wetwo Joseph Maige Man Future kuorege edakuona Roja Wanyama Peter wa Goigwa mundu wetwo George Mureithi edona Francis Karaja Beatrice wa Jikonda kuna mundu wetwo Melsa Karemi anona Gishuke Maina GM Kamejo Harrison mundu wetwo Alexander Muremi mundu wetwo Paul Mureithi edakuona Boniface Kuria wa Joroge Joyce na mundu wetwo Beatrice wa Wera edakuona Wajiro wa Maina na ndona mundu wetwo Wafula Wanjala edakuona mundu wetwo David wa Boimani Kamjoro wikura mwena wa Nanyuki na Julie Wanyeki ari mundu wetwo Maina Kibogoyo muiruri wa Komothaina Paul kule Rehabu Kaguta ni gutigwo ni muthuri wake Patrick poleni sana ndona mundu gwetwo Githae Jeremy ndona mundu gwetwo John Tesuzi Boy ne dako na Francis Mureithi Albert Buru wake lito Ephraim One kama furniture ndona Mdi Brown ndona mundu gwetwo Josephat Kimani aliko hora wa moya na mundu gwetwo Ben Rotich ne dako na mundu gwetwo Joanna Mushuno David Kialiwe Subuki na Diko Thiambo na mundu gwetwo Taita Zirogo ndona mundu haho gwetwo Julian Ndwati dako na onawe mundu gwetwo Jamlik Githaka ndona mundu gwetwo Vita wa Gashosho Kigumo Tuthan John geithika muno ndona Kariuki wa Mutha ndona Shege Kanene ona Simon Masharia na mundu wetwo Ruze wa Hore geithika muno Simon Wangai Trizanoni mtu amnzule geithika muno hari na Bena wa Utawara Simon 68 Mary Hector Shiko Chantel mundu wetwo Ruth Karani Mwagi Guarantee geithika muno na mundu wetwo David Keri wa Subukia ndona Peter wa Gashosho na ngona George Kivaru ndona mundu yaho gwetwo Gishuke ndakuna George Kivaru rege Isaya Nyongesa
Wekesa geithika mundu gwetwa Anthony Mwangi Ndegwa wa Nyandarua geithika muno kundu gwetwa Nyamatamu Masto ndakuna mundu gwetwa Mary Ndumia hari mundu yaho gwetwa Mary Hector ndakuna Blessed P Akavusho andona mundu gwetwa Devi wa Timboroa ndakuna mutu wata Eric mundu gwetwa Shine Pato shosho watu wana mwalimu Kemboi Justus ndona mundu nginake we ahora njire gwetwa Franco Akaibaga Jonji wa Vagaria ndakuna wa mare wa iria-ini na Bote Movea na mundu gwetwa Mwale wa Wiri ndona Joyce Kim na mundu gwetwa Hiram Kanabo Masha wa boda boda hari mundu yahora njira egwetwa shosho watu wana wa Jane Maina geithika muno kijana msafi geithika muno Harrison Kenyua geithika muno sana mundu gwetwa Kenny Caesars na mundu gwetwa Teresia Mwangi agona Saidi Mira ya ndege ni ageithike muno sana hari mundu gwetwa Pato hari Jonji wa Fagaria na rata kwa geige muno aria magereire kuria kwa kindu gwetwa Inoro FM Facebook page ndirashokia ngatho ni undu wanyu no nyitaniri wanyu mwega ma riu ri ici bia nicio ndirenda gukorwo ngikineana riu tondu ni ihinda riega ria gukorwo ngineana 50,000 Kenya shillings iharirie we urajigua Ndagika riu ni 3 na sekondi 37 ngiri 50 cigie thimo-ini yaku ni uragura vote yo wahetukwo gika atia 525241 vote no igana
tareke mwone 50,000 mbe acio nigetha akamenya haria kuhiuriria kigera giake kia uthii wa na mbere atari na hahua ngani na kuanga guthiri atia gatia na we Lucy we mwega yetagwa mbui wa githongo ni kwa inoro guku ii we witagwo Lucy una wina ku Lucy muthoni eku Kangari ni kikiega kuo Ai ano mere na mururi ni mokire wega riu kana matutindago haria amwe Saina Karara no nginya tupambane mwana witu riu ri ni ndireciria nyambe ngukande 50 ihaha ya ngiri tondu niwe wakihotana Lucy ndiguo niguo riu we ni kumatua kana ni kumendia kana ni atia i koguo riu ni wiyumiriire riu mathaa mau maraiga ni mumirire sawa sawa Lucy witu gina muthenya mwega na ungeithiria aria murigitwarira haria kiria-ini haria murigithie githimiro umageithie muno riu ngumera ni Lucy muthoni kana nyina wao kana Mama Jane sawa thengiu muno Mama Jane ugi na ihinda riega no thereme muno thutha uyu na mwaka uyu aya chonjo sana mama aya twaina ni tukaneana no hena ndagika 20 tugerie 10 tuigirira 10 no tuigirira 10 andu 10 haraka 525241 digo guthimira na 50 guthimira na 10 yoha Echa jenga Muto wakwa waikagia thandeta kiboya gia guthuya ukiriria ndakuririkana eciria ingiguikia moko ingikumeria ta ndawa kana korwo nie ndeiti ngukarie nginya mahindi na ngukuoera Ngai aguturie ta thanamu nie ndiganirwo ciugo iria nderagwo nĩ guka gĩthiĩ mũriũ no menyage mũkamwerũ nĩ magambo agĩcoka kĩnjĩra mũrĩo nĩkuo ninaga magego ukanjohera niĩ nĩ kũriganĩrwo nĩ mataro maku ĩrĩ kũrĩa ciringi bata ciakwa thũkũmĩte kwa ndoro thĩ ũbĩtaga na ico yaku mũyaniwa wa njeneti nĩ mũira wa ndeto ĩyo tonirio mũkururĩtio mũgereirie gwa gĩthere mũrĩe nyama njomaga tũnyũ mũcoke mũthiĩ rũnji karuta visa yakwa na ya Wanyamburo gatana mũcemanio kambĩrĩria gũtũruma gĩtwĩtaga maruti mathabu makuongerera nĩmo we wathomeire ũragaga nyoni igĩrĩ na iga rĩmwe mũthoni kũu nĩkuo kwega rũmeno ta mũgagaca taũni-inĩ kuoya ta matatũ cia Rĩmuru na wethe ndicaini ya kũmoya ndũkemunyithie magego on ndicaini ĩyo moe kũmoya
aha twarekanira ni iria cia kuhituka hatiri handu tureka mathabu ma kugwa sawa sawa o hale he 525241 huyo heho maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Twatigario ndagĩka 15 na nĩgetha tũtirihe ithaa rĩrĩ rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya gũthĩrĩrĩka ya tarĩki 3 mweri wa February na mamwe ma marĩa ũkũigua thaa mũgwanja. Macibu 5 kũnyitwo mĩgwate nĩ itoi kaunti-inĩ ya Mandera, andũ 5 gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale, na ekuĩrwo 5 a njũragano ya Richard Otieno gũkinywo igoti-inĩ rĩa Naikuru. Ng'ang'a wa Njoroge harĩirie mũno nĩgetha ũkĩa gũtambũrũkĩria macio thutha wa ndagĩka 15 tu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Ndũkareke customers aku moke nduka ya Cooperative nĩ ĩrakũhe ngombo cia kũgũra stoko ya nginyagia ciringi mirioni 10 na ũraheo rungu rwa mathaa merĩ. Nĩ tũrakũhe ihinda rĩiganu rĩa kũrĩha ngombo ciaku na no ũheo ngombo cia nginyagia order itiganĩte. Cerera rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie rwa Cooperative Bank o apply. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Cooperative Bank. Uirore thengio ndakuona na ndũmĩrĩri yaku ngwĩciria nĩ ũgũtũmĩte na by the way no atũmandirikane Pastor Kamau arĩ kũrĩa mwena wako Muthai aranjĩte nĩ maratigĩtwo nĩ anko yake. Poleni sana hamwe na family yanyu Pastor Kamau o tukiuge anko ahurũke ũhoro. Samido haha nĩgetha tũringithĩrie rũrũ nawe ũkorwo ũkĩgata tigiti waku rĩu tũrĩkĩrĩrie in style. Wĩna mbia hatarĩ ũndũ ũngĩ wa gũikara ũgĩcokaga na thutha. Samido ithe wa Irimũ kuja hapa. Samido rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa kwĩ Ngai oe wambire thĩno na igũrũ ona ũngĩkanyimwo tonga mũingĩ harĩ indo itangĩenda ikaga gwakwa ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo Ngai ndũkanareke ngariganĩrwo ũngĩkandathima Ngai ndũkanareke ngariganĩrwo nĩ ndahoya gũtaũkwo nĩwe ikanane mwanake uza wanyitĩrĩire ithandũkũ rĩaku oyereka wega ũkĩmũnina ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo ndũkanareke ngariganĩrwo ikanane mwanake ũrĩa wetagwo Uza ndũkanaherithie ciana ciakwa nĩ mahĩtia kana hĩtia ndĩmonagio njĩra nũkĩrĩru ndikanagwe na gĩtĩ ta heri ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo ndũkanareke ngariganĩrwo ndahoya kwĩbao ta Daudi mĩaka yakwa mama waramie ũtongoria umaga kũrĩ we ndahoya gwakwa ure ta mbura ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo ndũkanareke ngariganĩrwo mĩhaka yakwa Ngai njaramĩria ta Jabezu mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩwe wombire nyima merirĩria makũnina ndeithia kwĩithĩra ndĩna wĩthĩ ikanehoke ciana ikandeithia ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai
ndakwĩ